maria mahetũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya mĩcara SRC nĩ mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa makinyanĩirie na thirikari marendekithia mongererwo nginyagia marĩhi ma njoherera cia nyũmba hamwe na cia gũthiĩ thabarĩ nĩguo gũtwarana na ngarama ya mũtũrĩre mahinda-inĩ maya. Jathani Kamau mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi arĩ na ũhoro ũyũ. Ngucanio nĩ ĩratũtungĩria gatagatĩ ka thirikari na aruti wĩra ake. Ũũ nĩ thutha wa ikundi cia gũtetera aruti wĩra a thirikari kũregana na itua rĩa thirikari kũhetũkĩra SRC kũmongerera mũcara kwambĩrĩria mweri ũkĩte wenana. Mwandĩki wa ikundi kĩa aruti a wĩra a thirikari nĩwe Lawrence Ochieng augĩte maregana na nyongerera ĩyo kuona ĩkinyanĩirio nja wa mũbango ũrĩa menaguo wa CBA wa gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na 2029. We take issue with SRC and the PS because what has been published and what is purported as salary incrementals are mere annual incrementals that is already guaranteed. Ochieng augĩte ministry ya ũtungata wa mũingĩ yakinyanirie mũbango ũcio ta gũkuruhania ikundi cia aruti a wĩra a mũingĩ na gũcoka gũtwara mendekithia macio gwĩ kamĩtĩ ya SRC. Rĩu marutĩte mũkana nginya mũthia wa kiumia gĩkĩ nyongerera ya mĩcara ĩkorwo ĩrũgamĩtio nĩgetha kũhe mweke kũithanĩrio kwa nyongerera ya mũcara nginya mwaka wa 2029 kwaga ũguo megũthiĩ igoti-inĩ. The only point of negotiation was that was not adequate. And therefore we did our counter proposal and we said that money, instead of spreading it to 2028, it is an opportunity for public service to have harmonized salaries. That is the opportunity that the PS and SRC has denied civil servants. Ningĩ nĩmendekithĩtie mongererwo mbeca cia njoherera cia nyũmba o hamwe na thabarĩ kũrĩa maugĩte cia mũico mongereirwo mĩaka 15 mĩhĩtũku. Civil servants earn house allowance of 2,500. There is no house in this country. There is no landlord in this country who can house someone for 2,500 per month. In the review, it has remained the lowest. It has remained 2,500. Nakĩo kĩama gĩa gũtetera arutani a secondary KUPPET nĩmetanĩirie nyongerera ya mũcara nĩ kĩrĩa maugĩte thiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arutani makĩringithania na aruti aingĩ a wĩra a mũingĩ. Aya nĩ Akelo Misori na Omboko Milemba. We don't know whether this one is a bribe to the public servants and this bribe cannot relate to teachers. We must harmonize these salaries. We come back to demand for harmonization of salaries. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu rĩu na aikaria kũrĩa mwena wa Ng'etho gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ maiyũkĩtie wĩigĩrĩrĩki wa gwĩthondekera barabara cia itũra rĩao. Maroiga nĩ matirikirwo nĩ atongoria arĩa methurĩire mĩaka ĩna ĩrathiĩ gũthira na gũcũngĩrĩra mĩgendere yao kũritũha kumana na gũthũka gwa barabara cia kwao. Wero wa Mwangi nĩ athikĩrĩirie makaya mao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Itũra-inĩ rĩa Kĩanjũgũ Ng'etho Gatũndũ ya rũgongo turakora aikari na etĩkia a kanitha wa AIPCK marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩthondekera bara ĩrĩa maugĩte ĩtũmĩte manyuĩre gĩkombe kĩa ruo nĩ ũndũ wayo gũthũka na gũtuĩka gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra itũra-inĩ rĩu kwaura. Marĩtwa makwa nĩ Joa Ithira Mũirũrĩ na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, na thĩna ũrĩa twĩnaguo tũgĩthiĩ kanitha wa barabara, na rĩu kwĩ mũthenya wa kiumia nĩ kwarĩ na harambĩ kũrĩa kanitha-inĩ na hagĩũka mũthuri ũgwĩtwo Gathirũ, na ti mũthure handũ, no rĩrĩa okire ngari yake akĩremerera akĩremwo nĩ kũingĩra harĩa kanitha-inĩ, no agĩũka narigirwo nĩ tha agĩtiga atwĩra twethe andũ mekwenja barabara no andũ a kanitha-inĩ makiuga nĩ mekwĩrutĩra. Makwa njĩtagwo Dominic wa rũri wa Mwaũra to kabara gaka kuma mĩgũnda ĩgayo hĩndĩ ya menjentire ikiga ya mbere gũkũrũkĩte mũndũ etagwo Ũhoro mara ya mbere kuona nĩ MC ũgwĩtwo Mwangi wa Nduati matarĩirie atĩ mathaithana mao mathondekerwo mũbutĩti ũcio ũrĩa nĩ wa kilomita 1.5 makoretwo marĩ o wĩra wa manana guo kuona no meteithirie o ene. Tagwo Reverend Francis Mũkururi wa Wangũrũ etio mũno nĩ ũtongoria ũcio tondũ rĩu gũtiratũkĩrwo atĩ anga wabici ya MCA atĩ ndĩrĩ biarĩ mawĩra twakĩrutĩrwo nĩa na andũ nĩ tũragĩthura. Aikari maugĩte kumĩria magetha mao kana mũrwaru kuma itũra-inĩ rĩrĩ ũkoragwo arĩ mũrigo na njoherera makiuga atĩ nĩ mathomete na rĩao angĩkorwo marĩkayagĩra andũ kĩũmbe kũrĩ na atongoria. Rĩu nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ na nĩ twarĩtie na mũheshimiwa ũgwĩtwo Mũrĩma oke atũthondekere gacĩra gaka akoretwo o akirĩte na nĩ tũrĩ na ngatho nene mũno tũngĩcokeria mũthuri ũgwĩtwo Gathirũ. Gwĩta ngari haha hakoragwo he thĩna gũka kũingĩra ĩgĩkwambatia haha kurĩte nĩ thĩna nĩ
hataga taruo na riu tukienja hengarie kuhatite haria kone mutumia ukuheagwo mwana angithukirio maya mere aherwo mwana haria gukiri uguo merumite kini ati gutire mundu ungi meguthii na mbere na kurora iguru amateithie makiuga ni maraigua mahenekete ni kuona uria makoretwo matiganiirio kwa ihinda inene hakuona ati ta riu nie nyumire gwakwa rucini ndoka nigetha njeje barabara kuona ati kuri ona atongoria mangiuka guturugamira uhoro uyu na ni matutiganiirie to turi o thirikari-ini na no turaruta magoti tandu aria angi Ishesheni hakwina Inoro FM kuma itura ria Njogu-ini ngethu Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ĩrĩa ĩrahĩtũkio ro ndagĩka ithathatũ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngithici kwa muthikiriria na ni ihinda ringi twambe tuhiuke thoko-ini kuria tukwanjiriria thoko-ini ya Rwathia tukinyitana na mwandiki witu Victor Kinothia. Thoko-ini ya Rwathia gicigo-ini kia ubunge gia Kangima njahi kilo imwe ni ciringi 100, kamande kilo imwe ni ciringi 280, mboco mukebe ni 300, mboco iria cioikaine ta yellow beans mukebe ni 350, waru gacuku 200, nyanya kilo 70, mboga imwe ciringi 50, minji gacuku 150, tunguru kilo imwe 80, muhia mukebe 200 na marigo methi meri marauma 10. Ngikurehera mathogora ma indo ngurani kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tuingire thoko-ini ya Boimani mwena wa Oljororok kuria tugukorwo tukinyitana na mwandiki witu Patrice Simbili. Tukimurika mathogora ma indo mwanya mwanya thiini wa thoko citu ndekinyite thiini wa thoko ya Boimani thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok kaunti ni ya Nyandarua na mathogora mahana to mbembe cirendio o kilo ciringi 75, guku mboco na cirendio o kilo ciringi 85, minji cirendio ciringi 70 o kilo, irenge ikendio o rimwe ciringi 150, guku gitunguru kia ngwaci ikendio o kilo ciringi 60, avocado irendio o imwe gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 30 o imwe, waru irebe cirendio gatagati ga ciringi 450 nginya ciringi 550, guku nyanya na cikendio o kilo gatagati ga ciringi 65 nginya ciringi 70. Kuma thoko ya taoni nini ya Boimani thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok, njitagwo Patrice Simbili. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini na ni njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora ma indo ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Bali aliona hambusini kuma Kenton guthie o nginya Karamton guku ni Nyandarua County na umwigaga kuga na gwika no athikiriria guku guothe no ngenisha Inoro FM shesheni hakuhe nawe rere ni ithaa ria hagaria. Njitagwo ndagĩtarĩ Kinothia wa Njenga kuma St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Ihinda rĩrĩ session ya Inoro ira celebrate miaka 23. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ona kũrĩ chairman Dr. SK Macharia na vice chairman Mrs Macharia nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa session ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgĩthomithia andũ aitũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ũrĩmi ona maũndũ mangĩ maingĩ. Ihoya rĩakwa nĩ session ĩno ya Inoro FM ĩthiĩ na mbere gũtherema, kũhotana ona gũtungata mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Happy 23rd birthday na kukorwo na nyingĩ ciĩ mbere itũ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Rere ni ithaa
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Tumwitaga Hezedongo rwimbo rwitagwo etererai muone uria Ngai egwika na rwimbo rwatukinyiria wega thinashara ihitukitie ndagika 15 ukiri mwega muthikiriria ni ngatho ni tondu wa gututhikiriria na riu tuguthoma thiini wa ibuku ria thimo 10 muhari wa 11 na ekugo kanua ka mundu muthingu ni githima kia muoyo ende kanua ka mundu mwaganu kahumbagwo ni bara njokera ringi kanua ka mundu muthingu ni githima kia muoyo ende kanua ka mundu mwaganu kahumbagwo ni bara ne thinashara na ndagika 16 ukiri mwega ni warahukire rucine rwega. Nice choice animal feeds kuma nice mwea twina dairy meal, maize jam, soen winner, pig finisher, chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. View Health Service ya Toyota yaku Simfao Mobility na hota gukorwo uri customer 10 wihotanire a service itari na marihi ya muigana wa shiringi 24,000 na magana kenda. Igithia mwaka waku muthi hora thimu 0719 029 000 wigithia mwaka waku.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Gatiria, mũciari wa mwana wena wathe, na nĩ ngatho cia ndĩracokia nyingĩ kũrĩ Inooro nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ na njĩra ĩtiganĩte. Hakwa ndĩ mũira wa ũhoro ũcio tondũ ti itherũ nĩ manyitĩrĩire hĩndĩ ndarĩ nduma-inĩ ndarigĩtwo nĩ ũrĩa ngwĩka, na ngĩandĩka message na kũhĩtũkĩra message ĩgĩthiĩ kwĩ mũturi wa mũirũ. Mũturi wa mũirũ ona atanjũĩ akĩigua ahutio nĩ rũgano rwa mwana wakwa na akĩnjethera cukuru ya mwana, na mwana wakwa kuma 2012 nginya ũmũthĩ akoragwo cukuru wa Maria Magdalene Special School. Ũguo nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia kũhĩtũkĩra Inooro na mũno makĩria he mũturi wa mũirũ. Mũturi wa mũirũ ndũkananoge nĩ gwĩka wega, ndũkananoge kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa Ngai arĩgũtũmagĩra, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra ũguo atuĩkire mwana witũ nĩ agarũrũkĩte, nĩ acenjetie na nĩ tuonete Ngai akĩmwĩka wega. Ona akorwo arĩ na wathe wa autism, cukuru nĩ hotete kũmũmanage na gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega. Onake ara celebrate mĩaka 23, koguo nĩ ngenagĩra Inooro tondũ Inooro rĩgĩciarwo na niĩ ngĩciara kahũni kau gakwa na nĩko kanjenjeirie rĩtwa ngĩtwo nyina wa mwana. Koguo nĩ ngatho ngũcokia na Inooro rĩtũre, Ngai wa muoya rĩrathime na ndĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũno makĩria acio mahinyĩrĩrĩkĩire, acio marona ta mũico wao ũkinyĩte, nĩmanyitĩrĩre na nĩgetha makorwo na rwĩmbo rwerũ ta rũrũ ndĩraina mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho na nĩ ngenete. Muciĩ watu ginotana. Na rĩu kuma hau mũthikĩrĩria nĩ kwamba kwarahũra andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka: Mũgoka Njoro, Kagira Kandara nĩ thayũ, Dani wa Wandu, Michael Jogu, Mama Ken, Jamba wa Makutano Masagana, Mwarimũ Kemiti, Dimila wa Kĩng'ori nĩ arahũrwo na njĩra njega, Faũrũ Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ, Mwaniki Fundi, asante sana. Meri Reverend Joroge Gwandaru, Joseph Gathu, Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress, asante sana. MC Gathi wa Eliza, Patron Mũrĩithi, Maela Fanex, Mwagigi, Steven Gamba, mitambo nĩ ina scratch. Gũkũ nĩ mwena wa Nyĩrĩ, nĩ tũgũkũrorera ũhoro ũcio. Sun City, Su wa Kuria, John Muthoga, Mũgo wa Bidani, wa Kamano, MCA Maina wa Magũrũ, Gĩtawal Magogo na Kĩgoci wa Imeri, athiĩ kũrĩa Kĩmũrĩ, Panuel Wainaina, Mũkũrima wa Mũrũngarũ, wa Mũthoni, Helen Mama Ignatius wa Shira na mũndũ gwĩtwo Jathiman Kumarubis. Rũhiũ wakwa White, Mũnjĩrĩte original, Mwarimũ Pia na Ndũro wa Njogu, Teturio wa Netu wa Tito White Tomuthe, Count Me In, Penina Mũthoni kuma kũrĩa gwĩtagwo Ndũgamano. Good morning. Acio nĩ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ na tũkĩmageithia na tũmere nĩ gĩa kũgũrũ kũu mĩaka nĩ 23 kuma rĩrĩa Inooro rĩambĩrĩirie, na harĩ na ũndũ ũratũrehera gĩthĩna kĩnene mũno. Andũ arĩa marutire kana andũ arĩa marũgamĩrĩire kĩgeranio gĩa KCSE nginya mũthenya wa ũmũthĩ no matũmaga ndũmĩrĩri. Mũthuri ti David Jeng'ere, ndũmĩrĩri icio no iroka gũkũ: invigilators, security personnel, andũ arĩa othe marũgamĩrĩire kĩgeranio gĩa KCSE nginya thaa ici marauga matirĩ marĩhwo. Moragia no ũkaũrio ciũria ici tondũ matimenyaga kũrĩa makũria ciũria ici. Ũguo nĩ wega marũmbũiyo na njĩra njega nĩgetha marorwo ũrĩa maikaire. Mũthikĩrĩria, mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ no wende kuongerera iria gwaku mũciĩ, nĩ ũyũ ũhoro wa molasses ĩrĩa origi kuma kũrĩa Nice Choice Animal Feeds. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hau hakwanyu. Wathiĩ Kĩrĩnyaga nĩ ũgũkora Nice Choice Animal Feeds, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua nĩ ũgũkora Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ ona ta ũguo tu ũkore mena molasses. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. We nawe ũkoragwo na mũkawa wendaga kũrugĩra andũ cabaci, ũrorio kũruga cabaci irĩkũ? Cabaci nĩ cia mũtu wa Nice Extra Premium. Andũ arĩa mokaga
kuria ngima na mahu, makaria ngima na nyeni, makaria ngima na nyama, marugire ngima ya mutu wa Nice Extra Premium. Wewendaga kumarugira kamucere ni Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kuria Mwea, na maundu mothe tugaga siri ni Nice. Na ndukariganirwo ni petrol stations kuria Nice Digital City, mikawa kana ni accommodation kana gwa kuria kana gwa conference, na ningine kuri na supermarkets orodo mena kodo getuma na uige besha. We muthikiriria waigira tugaga maundu mothe siri ni Nice, no gakorwo ukinyukite ikinya riu ringi na maundu maku magakorwo memega. Weciria horo wa ng'ombe ciaku, ngoko ciaku, oro ndomwe na ngurwe ciaku, wecirie maundu mothe siri ni Nice. Nĩ thinacara na ndagĩka 22. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikedo othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Bas, nĩndacokereria muthikiriria na nĩtukoretwo tũgĩkũririkania atĩ wona wathiĩ kũrĩa matuka-inĩ wathiĩ hatirĩ ũndũ ta nganja we nĩ gũkorwo ũkĩrora mawega marĩa makĩrĩ kuo. Rũcinĩ irio cia bata tuikaraga tukĩragwo nĩ cia bata mũno. Irio cia rũcinĩ nĩ cia bata kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa energy ro gukorwo gifatara gukorwo kiruta wira ona gwiciria ona mwikire wa maundu ona gutuma mwiri waku ukorwo ugiikara uria kwagiriire. Na nikio turakuririkania horo wigie mugate fresh. Mugate uyu ni muororo na quality. Turaria horo wigie Asili bread, na Asili bread ni mugate wa buffalo uroka na sliced kana ugoka na buffalo ino ya kawaida. Na ningi toguo tumuthikiriria uroka we maita meri hari na uria twitaga wa white na hari ungi twitaga wholemeal ukoragwo na fiber ya kuigana. Na nikio muthikiriria tungienda gukurubuya na njira njega waguthuka nduka-ini uroka na gramu 200 na gramu 400. Muthikiriria wetereire kiangikorwo ndugurite mugate uria twitaga mugate wa Asili bread, na Asili bread ni weno tukwenda muthikiriria uhote gukorwo ukimiria rucini na wigue uria maundu mekwagera. Kana muciari urahe ciana ciake kindu cingiria rucini, kana wira-ini kwanyu, kana hari otindaga muthikiriria wenda mugate ni wa Asili bread. Na Asili bread twakwira uroka na 400 grams 200 grams. Kuwa mjanja chagua Asili, chagua afya bora, gacumbi kwa umbali, gacukari kwa umbali, ni tondu wa kurora ugima waku wa mwiri. Waguthuka kuria matuka-ini wigurire mugate uyu tugaga ni mugate wa Asili bread. Na Asili bread atiri undu tanganja muthikiriria we mundu ugukorwo urumbuitio na njira njega. Na nikio turakwira oro ringi ati mugate ni wa Asili bread, na niguo tungienda gukunengereria uhote gukorwo kiria mugate uyu wa Asili bread. Na Asili bread turauga niguo cio. Ni umenyete uhoro wigie mafati maria twinamo ni makuma kuria kwa Mabati Rollings, na Mabati Rolling Mills ni marakuhe mweke wa gukorwo ukithie kugita nyumba yaku, na nyumba yaku uramegita na mafati maya twitaga mafati ma MRM, na turameta Covermax. Ukiweka umeweka. Covermax ikoragwo ikara muno, na ikaraga ihinda iraya, ne thaka, na ikoragwo ona wagita ni wagita. Ikoragwo ithondeketwo na technology itagwo double coated paint technology. Ikoragwo ikurehera mweke wa gukorwo igikara utekuona ikionoka, utekuona ikibaiba, utekuona karangi ukiuma. Covermax ne koragwo ithondeketwo no fashiri munene, ne rakuhe guarantee ya miaka 7 muthikiriria. Na nikio turakwira mafati maya ma Covermax kuma kwa MRM ni ukomona matuka-ini makwenda indo cia miaka double K Karatina, Kasturi Nyeri, MRM Service Nyeri, Hit Kerogo ya Tirupati Baricho, na New Palea kuria Mwea. Muthikiriria horo makire ne 0788
2020. No twende gukuririkania horo cio uwike na ugite nyumba yaku we contractor na hatiri undu ungi muthikiriria maundu maku ni mekwagira. Nice Choice Animal Feeds, murimi murithia wa mahiũ. Eni umenyete kambuni ino ya Nice Mwea ni guthondekagira irio cia mahiũ ta Dairy Meal na Maize Jam na Soya Nwina na Pig Finisher na Chick Mash, Layers Mash na Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu na gũtigĩra ni quality na irĩ na standard ya igũrũ, itigaga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mahiũ maku magatendera, magakuhe faita njega, mahiũ maku ũkona merĩ na umithio. Cia Grovetine na nduka ciĩrũ hakuhĩ na hau hakwanyu. Ona wenda kuongerera iria mũgũnda gwaku nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Molasses Original, kũrĩa andũ mathiaga magatukania na ũguo nĩ ũru, na nĩkĩo tũrakũririkania Molasses ya Nice Choice Animal Feeds. Twĩkĩrĩ Nyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. We ũraruga mũkawa mũtu wa Chavashi wa Nice Extra Premium, we ũraruga ngima mũtu wa Nice Extra Premium na Nice Pure Pishori o nĩ mũcere wa kuma Nice Rice Millers Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice, na ningĩ wenda kũndũ ngĩrũgama, kũndũ ngĩrĩa ranji kana wĩke maũndũ maku mũthikĩrĩria, tugaga siri ni Nice na guthuka kou gundu gwitagwo Nice Digital City Accommodation Petrol Station, kundu kwina supermarket, kundu kwega muthikiriria, na wona warugama kou ni ugukokenjiraga uria wona. Guku nikuo twitaga Nice na tugaga maundu mothe siri ni Nice. Kitwambe tuikiria hanini, wona twacokereria ri tuke turikiriria ndumiriri ino moja kwa moja. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Thinashara na ndagĩka 28. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Nice Choice Animal Feeds. Ririkana, rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Jura ĩno tungatĩra Toyota yaku na thogora mũbacĩrĩre. Amũkĩra discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% wagũra spare parts rũhonge-inĩ rwa Sifao Mobility. Hũra thimũ 0719 029 000. Hihi ni uri wathie monanio maya ma ng'ombe ugacemania na ndume eigana kurema kana ugacemania na ng'ombe iraruta iria ukarigwo niki ikaga? Tinyeki yo thiaga gutua, timirambe yo thiaga gutua, ne irio iria ikoragwo ikinyanĩirie ikiro, na no nginya uhe ng'ombe ciaku kana ngũrwe ciaku kana ngũkũ ciaku irio ikinyanĩirie ikiro iroretwo na njĩra njega. Tũraria horo wĩgiĩ irio ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩra nĩ quality na na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Na kambuni ĩyo ĩtagwo kana irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Irio nĩ Dairy Meal, Maize Jam, Soya Nwina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ikoragwo kũrĩa Agrovetine na nduka cia irio hakuhĩ na hau hakwanyu, no kahota gũkorwo ona ũkĩenderio kĩndũ gĩtagwo Molasses. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, kana nĩ mũtu wa ngano kana nĩ mũtu wa ngima wa mũtu wa Nice Extra Premium, na no ũcere kĩganda gitu
tuone muture urathio na njira njega na ningi wenda muchere nice piwa pishori kuma Nice Rice Millers kore Mwea na tugaga maundu mothe siri ni nice guthuka nduka-ini muthikiriria na ni kuhota gukorwo ugiteithika na njira iria njega we muthikiriria wa Inoro FM rucine rwa umuthi no gukuririkania irio cia rucine ni cia bata cai ucio wa rucine ucoro ucio wa rucine urarianiria na ki ni umenyete ciegie mugate ugwitwo Asili bread. Asili bread ni mugate wa wholemeal na hari ungi wa white slice na ungi wa bofuro ya kawaida gramu 200 na gramu 400. Mugate ucio ni mugate mwega, mugate soft, mugate fresh, mugate quality. Uronekana duka-ini oro ndumo na supermarket-ini guthuka duka-ini ni makoretwo magithie kuria Mount Kenya region nigetha makwaririe cumbi kwa umbali gacukari kwa umbali. We muthikiriria chagua asili, chagua afya bora. Ni mugate wa asili ugakuhe mweke ucio. We nawe contractor mwaki wa nyumba, we mwene nyumba no wende gukorwo wina thayo tegutinda ugicenjia mabati o thutha wa mwaka. Mabati ni mambiririe kunuka, rangi ni wambiririe kwehera, ni mambiririe kuimba uguo kona magitari gututhuka maratuthuka, ni maturaturikire marima. Tacarania na mabati kuma kuria kwa MRM metagwo Covermax tondu turauga ukiweka umeweka. Marangi maria mothe ungiririria na to uguo tu muthikiriria mabati ma mabati rolling mills megwitwo Covermax ni makoroboirie muhuko waku na njira njega. Ukuguthuka o kuria duka-ini cia kwendia indo cia miako muthikiriria na wigurire mabati maya ma tumetaga ma Covermax kuma kuria kwa MRM mena warranty ya miaka 7. we niki weterere angikorwo ndugurite mabati ma Covermax ndukiguthuke wigurire oro riu ugite nyumba na tugaga hingo ciothe ukiweka umeweka, wekira ni wekira, hatiri horo wa gucoka na thutha ni gukorwo o githie na mbere. Nikio tugukuririkania oro ringi kuria kwa MRM ni makorobwetie na njira iria njega no gaikara we mundu ukoretwo urutite wira uria tugaga ni wira mwega. Riu ni thinashara na hetukitie ndagika 33 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa 1 rucine aruti a wira kuregana na nyongerera mishahara yendekithĩtio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya SRC. Atongoria mwena wa Kajiado gũthingata thirikari ĩtiga gũcerithĩria mbeca cia kũramata mathukuru na ekwirwo atagũtuĩrwo kĩoho kĩa maisha njera thutha wa gwĩtĩkĩra mahĩtia ma kũnyita ciana mĩgwate bũrũri-inĩ wa Nigeria. Macio na mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa 1 rucine. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere. Rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ kahinda kega ga gũthoma marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM na hingo ciothe tũrakwĩra wĩbange ugithii na mbere na kuruta wira. Karibu sana Muhia wa Maina. Asante sana Dedhayo Muno Jeff. Wakili wa Home Gikonyo anasalimia wewe. Nimesalimika sana. Na nejira atiriri. Mitambo itwere ya 98.8. 97.8. Hile problem no ni dada hura mudhurio gwetwo riri. Yes. Mudhurio gwetwo Kimeu. Yes. Ndamuhurira. Radhi goka na scratch. Na no ikuria kirinyaga murithia ranjire radhi na wegi ukaga. Ona Nyandarua noguo kuhana. Ona Nyahuru tuna thina wa mitambo ndĩreciria nĩ bũrũri wothe. Ona kũndũ kũingĩ andũ makinegena. Aha, nĩ gũthondekwo technicians ya itũ ri. Nĩ megũtigĩrĩra twĩ loud and clear. Rĩu rĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ etagwo Murkomen Kipchumba. Na nĩ wakiri. Araugire atĩrĩrĩ
ati horo wigie guns ri ni ithuĩ tũrekĩrĩra ũhoro ũcio gũtirĩ na arauga atĩrĩrĩ mĩhũni ĩyo ĩkoragwo yoetwo nĩ ma-governors, ambunge, woman representatives, ma-senators, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa angĩ othe ateti na njĩra nguhĩ, in short ateti. Na araugire ateti mena ũhinga ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ design ya ithaga rĩa ngoma. Augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩoĩ kũrĩa nĩoĩ magĩkoma na magĩũkĩra na harĩa mũndũ akomaga. Ndio rĩu rĩ angĩkorwo nĩoĩ nĩo mara finance na niwe ohetwo wĩra rĩ ndio si afanye ile kitu tondũ president ndaiguire uga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi atĩrĩrĩ mĩkora ũrĩa mahũranire na bandits mĩici ya mahiũ rĩ nĩ gũthira kaimana nĩ mekũmenina kaimana. Ũguo rĩu harĩ mwanake wothe ũrahũthĩrwo nĩ ateti gũthi gũthoga thayũ rĩ wĩkũigua mĩario yambia kwaria ũguo rĩ wĩhũge mũno ndũkaie gũkorwo nĩ ũrongoreirio ndũkaie gũkorwo nĩ ũrongoreirio ũgĩciria no wega ũreka. Rĩu mũthenya wa ira mũnene nĩ ararĩ na ageni nĩ ararĩ na mabundi mothe ma Nyairobi, nĩ andũ wa Jua Kali, nĩ kũrarĩ na mabundi ma nguo, ona mũgogoteni ũrarĩ symbolic mũgogoteni ũrarehirwo thingira. Haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrarĩ na mabundi ma gũtuma na mbaũ, nĩ kũrarĩ na makanika, na ndĩronire mũbunge ũgwĩtwo KJ ũyũ wa haha Dagoretti South Kiarie John, na mũndũ ũrĩa ũngĩ wa Nĩrang'ata na Karen Nyamo ndĩramuonire na Jalang'o Jalas nĩ maratwarĩte andũ. Tũcinĩ tũgĩũka rĩ ndĩracemania na nyanake cikuanĩte na nduthi, na ga traffic kauti ka kawaida, na iranjũria atĩrĩrĩ State House na kuanga wapi ndĩrakĩmonereria harĩa koragwo. Nĩ ndĩretigagĩra tondũ mararĩ aingĩ no rĩu mũcio mona ngari makona tarĩ ya mĩbirithi ndĩramera ni pale. Rĩu rĩ ageni maragĩũka na maraheo hotuba na ihenya hotuba nĩ maraheirwo hotuba njega. Ngiumĩra rĩ tũtanathiĩ hotuba-inĩ rĩ ngiumĩra ndacemanirie nao harĩa rĩu thingira rĩu haha thingira gate D kana C rĩu marũmĩte gate D ona kũrĩa kĩanda aingĩ by the way acio nĩ hustler kawaida tondũ marathiaga magũrũ he amwe aya erĩ ndorire mena kabahasha mararutaga mĩkware na ciuba cia maĩ ala nĩ magi ciuba tũrĩa maragĩkundĩte maĩ kũu thingira nĩ magĩtinda wega. No mũnene nĩ araugire kaũndũ kamwe na kana ni surprise ka university funding no university hena mwareta Linda Jamii ya arauga nĩ aninire Linda mama rĩu araugire nĩ ararehire Linda Jamii ndĩramĩiguire ira ati mutumia ohanda kwaja rahũthire kiuga akipata ball akishika ball ciugo ciake ati rĩu nginya muthuri nĩ arĩroragwo nĩ thirikari kuma hau nginya mwana agaciarwo na mutumia aro na mama na mzee Linda Jamii Linda Jamii na toguo tu arauga atĩrĩrĩ ciana rĩu mũgĩe biũ no ndanakĩmwĩra atĩ mũthiĩ mũtuĩke irresponsible. Ndiũ kana ni ndathikĩrĩria ndiũ kana nĩ cia njamba roadside declaration roadside hiyo sawa tu sawa hiyo okay haya no rĩu nĩ tũrĩkĩrora gwa thuri rĩu mũndũ no mũnene nĩ eranĩire diaper cia mĩeri 3 cia free no anyita ndikana nĩ mĩario ĩho na arĩirie Nyayo na atongoria atumia makĩmũhũrĩra makobi na Jane Kĩhara tondũ nĩ egũka rĩ nĩ egũtwĩra kana nĩ ahũrire makobi ariko hapo diaper itirĩ ati mama atakuwa anapiga simu sadika ka video kau mama atakupiga simu hivi airtime yathira ikira muthikiririe turario horo ucio tondu riri kihinda ta giki miaka ina mithiru ri niguo president ya sainanithagia chata na ikundi cia tongoria atumia mbeũ njithi akiranagira ciiraniro na riu anga nĩ iroka ingĩ njeru ndathikagĩrĩria. Haya, familia ya mwanafunzi wa chuo kikuu turaria horo wĩgiĩ family ya mũirĩtu wetagwo Sharon Otieno ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ rĩu nĩ kinyĩte handũ ĩkona kĩhoto kĩao ta kĩrũmĩrĩirwo thutha wa igoti gũkorwo rĩthikĩrĩirie cira gwa kahinda karaya. Rĩu governor ũrĩa warĩ wa Migori Zakaria Okoth Obado na ateithĩrĩria ake erĩ nĩo mekoragwo makĩrĩkana mabangire mĩbango ya kũmũnyita mĩgwate, kũmũnyita kĩahinya kana kũmũhahama, na thutha ũcio mũirĩtu ũcio wetagwo Sharon akĩũragwo nĩguo agirĩrĩrie ndũgũ gatagatĩ gake na Okoth Obado.
ona uria kwirikanaga ati niohete nda na Okoth bado agiragiriria uhoro uyu gukorwo gikinyira mutumia wake oro ndumwe na gukorwo gikinyira muingi ni tondu ari abitha wa kurutira muingi wira. Riu ni marohirwo na igoti na maraukorwo makiumwo bodi na igoti ria mucirithania Gaceru. Ici cie karatathi-ini ga keri no ungithie ngatheti-ini ya Daily Nation irameta cold blooded killers ni oragani. Nayo ngatheti ya The Standard ihuthiritio kiugo kimwe nayo ni aragani irameta murderers. Murderers ni moragani kane oragani na bicha cia othe atatu hau na bicha Sharon. Bas ungithie karatathi-ini ga gatatu Valeria Kulola. Valeria Kulola. Na wamurora ri. Yes. Oi. Ni uhoro wa tukora haruci. Muthuri ure tagwo Mbogo wa Maina de twaranjirire ndiguciaria. Ndugacire hande rucire munene. Yokunjira tumba haha. Aya. Page 9 irauga atiriri ati mundurume umwe ri ni aririte kiria kingituma agure thimu ya raithi kana agure thimu ihuthiritwo ni mundu ungi niki mutumia wake aroire thimu ino arakora ina ndumiriri cia wendo. Akora ina ndumiriri cia wendo ri githi murume agura thimu ino kuri mundu uria wamwendeire ndatharirie ndumiriri cia wendo ni mutumia wake atiriri nawe ko tari thoni na rukobe yani nie twi nawe na wandikagira andu angi ndumiriri arageria gwitetera ni mundu wanyendeirie ni mundu wanyendeirie na nginya mutumia ucio mwisho aramutiga riu araugire ndakana iguru ria ndumiriri SMS peke yake SMS aramukorire SMS. Haya tathikiriria guku gwitagwo Kapsoit Kericho. Andu a kiama kimwe ri ni matiganeirio ni murugamiriri wao kana muikariri giti wao amatiganiria niki tondu aragurire gathuti kero marambiriria kuga ati ni mbeca cia kiama arahuthira. Arauga atiri nie na ndiretikagia ati andu acio a kiama no manjariririe oru uguo ngoretwo ndi mwihokeku muno kiama-ini giki gitu ndiri ndaria ona ndururu ya mundu ona kanini no riu toni ndagura thuti na turatu tweru oro ndumwe na tuthogithire kuratuika ati ni ndai ya mbeca cia kiama nani ri ndeheria with immediate effect na reheria. Haya ngatheti ya Business Daily muthikiriria karatathi ka mbere na rugano ruru tamburukitio nginya karatathi-ini ga keri ni uhoro wigie kambuni iria cia ukui cia taxi iria andu magikoragwo magicioya kuhetukira njira cia thimu nicio Uber na Bolt ne matereba managoma ihinda thutha wa ringi makiuga ene app icio ni makoretwo makimahatiriria kambuni ici nyingi ni cia nja ya bururi na kurakirikana mathogora maria matereba aya makoragwo makirihia ta fare kana tigiti wa guthie na ngari icio makakirihia muthii oro hamwe na commission mbeca iria makoragwo makiheo ni cia thi muno. Thutha wa makaya mao riu thirikari ya Kenya ni maiguite na ni roka na watho mweru uria ugutigirira matereba Uber na Bolt ni marikoragwo na uge hari marihi maria megukorwo makirihia muthii aingira thiini wa taxi yake. Mendekithia maya mariho marehetwo ndereti-ini ya mwaka uyu turi wa 2026 iretwo Competition Amendment Bill 2026 na ni merigiriirwo gukimahe hinya na uge wa gukorwo magikiuga uria muthii aririhagia. Ni twiriga guthoma rugano rungi rwandikitwo ni ngatheti ino gugakirikana marihi maya ni megukorwo magikiongerereka na maita meri kuma haria marihi maria manini riu mundu agithie na taxi cia ngiriha makoretwo me kindu ciringi 200 mbeca irio na kange kuruta haga gutware makinya meri ni ukuriha 200 no ciahota kwambatira maita meri cikinyio ciringi 500. Karatathi ka mbere na karatathi ga keri ka ngatheti ino ya Business Daily na cia gavana Obado wa tene wa kuria Migori no muhure mbica karatathi-ini ga kari igoti-ini ria kuria Milimani araire rumande kuria njera-ini ya industrial area metereire gutwirwo na Michael Oyamo na Caspar Obiero ni maranyitikanire na mahitia ma kuraga Sharon Otieno na niohete nda ari na ciumia 28 cia muiretu cia mwana uria kwirikanaga ari wa gavana uyu wa tene no makimuruta muoyo na tamenya tokurutwo muoyo nginya ni ambite kunyitwo kia hinya agicoka agitheca ngoda niguo ndagaciare na ari na twana tu tutatu twake. Tariki 3 mweri wa kenda mwaka wa 2018 Sharon Otieno ari murito na ari murutwo wa university kundu gwitagwo Rongo ni aikirio ngono kana ni akorirwo akinyitwo migwate agicoka akihahamwo kimwiri na kiuragirwo mutito-ini umwe kuria Homa Bay
mwĩrĩ wake warĩ na kana ka thikũ kana karĩ ka wiki 28 macokire kuonekana mũthenya ũcio warũmĩrĩire. Mũthenya wa ira thutha wa mĩaka 7 na thutha wa cira ũyũ gũkorwo ũrũmĩrĩirwo na njĩra nene mũno, mũndũ ũrĩa marĩ ndogo, mũndũ ũrĩa warĩ hinya mũno hĩndĩ ĩmwe arĩ governor tamu 2 marĩ na arangĩri ake Michael Oyamo na ũrĩa warĩrutaga wĩra kũrĩa kaunti-inĩ yake wĩtagwo Caspar Obiero. Nĩ maronekanire marĩ na mehia kana hihi nĩ marĩ na mahĩtia ma gũkorwo nĩ moragire mũirĩtu ũyũ Sharon Otieno na kana gake ka wiki 28 na nĩ makorirwo makĩonekana atĩ marĩ na mahĩtia. Ũngĩthi karatathi-inĩ kau ga 4 ga 5 oro ũndũ ũmwe na ga 6 nĩ ũgũkora igoti rĩa mũcirithania Cecilia Gĩthua niwe ũrakorirwo agĩthoma cira ũyũ, na kũrerĩkana wa mbere mũthuri ũyũ arambĩte gũkorwo agĩcererwo gũkinya thĩinĩ wa igoti rĩrĩ, na wona akinya arakinyire na ngari ya riri ĩrĩa ĩtagwo Lexus, na akinya na Lexus aracoka araikara thĩ, aronekanaga mũndũ wĩkĩrĩte thuti na akeoha tai, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mararĩ nake otiga we na arangĩri ake erĩ na gathimo gake. Na kũringana na ũrĩa jaji wĩtagwo Cecilia Gĩthua araugire arũmĩrĩra cira ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũgũtaũra haha. Araugire atĩrĩrĩ, I am satisfied that the circumstances form a chain. Atĩ ndirĩ na nganja atĩ maũndũ marĩa matarĩrio haha nĩ maronania nĩ harĩ na ũnyitanĩri. So, complete that there is no escape, that the accused persons jointly with others not before court committed the offense. Arauga nĩ kuonanĩtio wĩira atĩ athitangwo acio atatũ na angĩ matararĩ igoti-inĩ nĩo matabanirie njũragano ĩyo ya Sharon. Tathikĩrĩria atĩ harĩ hĩndĩ Sharon athire Nairobi thutha wa Oyamo gũkorwo abangĩte ũrĩa ekuma kũrĩa Migori akinye gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, atĩ nĩ atũmĩirwo ciringi 22,000 iria cianengerwo mũndũ wa mũkawa, na mũndũ ũcio nĩ rĩtwa rĩake rĩtiheanĩtwo haha, aumire Gĩthumo agĩkinya gũkũ. Thutha ũcio nĩ acemanirie na Oyamo handũ hetagwo Gracia Hotel, agĩcoka makĩingĩra taxi yatwarithagio nĩ mũndũ wĩtagwo Jackson Otieno Gombe, na marĩ o rũgendo-inĩ athuri erĩ makĩingĩra ngari ĩno na makĩiga Sharon gatagatĩ na thabarĩ ĩgĩgĩthiĩ na mbere. Na Sharon nĩ oririo ciũria igũrũ rĩgiĩ ndogo yake na Okoth Obado, na thutha ũcio nĩ makorirwo makĩrwo mahorie thimũ, na o ngari ĩgĩthiaga na mbere atĩ ũmwe wao nĩ ambĩrĩirie gũita mwandĩki wa mohoro ũrĩa wahotire gũkorwo agĩteithũkia na agĩkiuma nja kana agĩikio na nja, agĩcoka akĩũrĩra mũciĩ warĩ hakuhĩ. Ici nĩ ndeto iria irakorwo ikĩheanwo ũira kũrĩa magoti-inĩ, na mũndũ ũrĩa ũthũrimaga mĩĩrĩ nĩ atarĩirie ũrĩa mũirĩtu ũcio athecangirwo nda na kahiũ, na agagĩtarĩria nginya ũrĩa kana gake gakorirwo gagĩkua, na harĩ kĩndũ gĩtagwo hemorrhage nĩyo yakorirwo nĩ kura thakame, na manual strangulation nĩ kuga nĩ gũitwo aitirwo na moko ũguo nginya agĩkua. Ciĩ hau karatathi-inĩ ga 4 ga 5 na karatathi ga 5 rĩ na ihenya rĩ. Yes. Nĩ ũrĩa kũrarĩ igoti-inĩ, igoti rĩrĩa ihũrĩte ki, igoti rĩa Milimani hĩndĩ ya ituĩro rĩa gavana ũcio wa Migori wa tene Zakaria Okoth Obado na ateithĩrĩria ake Michael Oyamo na Caspar Obiero. Ngathĩti nĩ ratũtarĩria rũgendo rwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Okoth Obado ũrĩa mũthenya wa ira igoti-inĩ na mũcirithania Gĩthua aronekanire na mahĩtia ma kũraga mũirĩtu ũcio wa mĩaka 26. Gavana ũcio wa tene, ngathĩti ĩroiga nĩ mũndũ waragia na mĩario mĩhoreru mũno, na mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia, na ningĩ mũndũ ũkoretwo arĩ mũndũ ũrabangaga ndama ciake cia kĩũteti na njĩra cia mwanya mũno. Ndambĩrĩirie arĩ mũteti, ambĩrĩirie kũrũgamĩrĩra arĩmi a igwa kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa South Nyanza atanacoka gũtuĩka gavana wa mbere kũrĩa mwena wa Migori. Ngathĩti nĩ roiga thutha wake andũ gũkorwo thutha wa kũingĩra wathani-inĩ andũ nĩ monire nĩ agĩa na mahinya mũno, ĩndĩ
macira mathutha iguru ria gikuo kia kana kuragwo kwa muiritu ucio ugwitwo Sharon, na thutha-ini wa kuingira utongori-ini kuria mwena wa Migori akirumirirwo ni macira maria ni megie ungumania. Ni anyitikanire kana agithitangirwo mahitia ma kungumia makiria ma ciringi milioni 600 ni kamiti ya kuhurana na ungumania kwari mwaka-ini wa 2015, na erikanaga ni mwakorirwo cira ni urakorirwo kieherio mwaka ucio urathirire ni ruhonge rwa thitango cia muingi. Obado akirikanaga ni egukorwo akiriha makiria ma maita matatu ma indo iria makoretwo moete cia muingi ciringi milioni 73, na ni undu wa kindu gitagwo plea bargaining. Mawakiri ni moe plea bargaining ni mundu angitikira mahitia akahuthika ta muira na indo ciake iria akiwete na njira cia ungumania igacoka oete milioni 73 arariha milioni 235, na agicoka indo iria ciakioirwo ni thirikari ni hamwe na icunje cia migunda, mitaka ya Ririta Land Cruiser, oro hamwe na nyumba cia gorofa iria kete cia gukomborithia. Riu thengia ya gukionekana ari na mahitia macio ma uici wa indo cia muingi ni awarumirirwo ni cira ucio wa njuragano ya Sharon Otieno, na eguikara rumande etereire ituiro riria rigakorwo rikiheanwo athitangitwo hamwe na ciana ciake, oro hamwe na andu angi 12 kumana na mahitia macio ma uici wa indo cia karatathi ga gatandatũ. Ati arathire kũrĩa igoti-inĩ na Lexus ngari ya riri, no akiuma igoti-inĩ rĩa Milimani araingĩrio kĩmariamu kĩa njera, aratwarwo kũrĩa industrial area. Tondũ ũrĩa maũndũ maikaire reke hiũke kũrĩa mwena wa page 16 gũkũ kũrĩ na mũgithi ũroka haha ni mutukanire na njira nene muno uretwo higher education wakinya handu reri yathira no hena reri ingi yambiriirie ona ti mugithi giki gitereni bas ni gitereni giki ni mwagitagwo uguo gitereni gitagwo gitereni riu ri kiathie ni horo wigie mbeca cia university higher education yes funding na nikironekana reri ni gukinya muthie no ni tere ananyukie he handu irahingicana ni yathira yes imekuishia mahapo jiani haya cia Obado kuria ngatheti-ini ya The Standard cia karatathi-ini kau ka mbere mena rangiria kia tatu Wetangula mena Kingi ni mambite gukorwo makihuhia thutha wa igoti nene gukorwo rikiuga ati no nginya mambe mundu ucio uranegena ambe aguthuke kuria kwa EACC akorwo agikiaria kana agikiuga kiria kingituma matigakorwo magika campaign tondu hena gikundi gitagwo Voco Africa ni giathitangite Wetana Kingi ati ni mareka campaign mugaru na uria wabici ciao ciathiriire ati magirirwo gukorwo me neutral kana matekwegemera mwena ona uriku no igoti ria mucirithanio uretwo David Bururi ni rirateaneirie cira ucio riroigire gikundi giki kia Voco Africa mathie kwa EACC tondu ni uhoro wa wagarari wa mitugo ateti cira wagirirwo guthie kuria igoti-ini ni magiritio kuhura uteti no maronekana magika campaign riu ni megwicoka kuina cia two-term. Karatathi ga gatatu andu akuria Nanyuki ni mekurwo ni mawira muno tondu jeshi cia kuria Ngeretha ciria cietagwo Batuk Kenya ni raregire kumeruhiria kandarathi ya gukorwo magika mehariria mao kuria mwena wa Nanyuki. Kurerikana Ngeretha ni rehaga makiria ma ciringi bilioni o 10 o mwaka na ni mbeca iria ihuthikaga kuria mwena wa Nanyuki. Biraro icio kwi andu makomboraga nyumba, kuri andu marutaga wira kou kambe-ini iyo, na kuri na ona thibitari aikaria kou mwena wa Nanyuki mathiaga kurigitirwo. No Kenya ni raregire kweruhia kandarathi iyo na riu ni irerwo ni iguthama cithie bururi ungi. Ni kwiriga gutumwo kamiti ya bunge ya maundu ma urangiri guthuthuria migendere ya biraro ici ni ciirikanaga ni ciarite ciana nyingi muno na atumia a Kenya na makora na kwirikanaga Ngeretha mubiraro agika mahitia ndangethitangirwo igoti ria guku bururi-ini witu wa Kenya. Tuhingira hau muthuri katuhingira hau ni tondu wa mugambo wa murimi na gicunji kigana kwa igana ni Inoro FM tugithi na mbere na gukungwira miaka 23 mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kwa urio
gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthi twi guku Thika na ndirenda kwaraniria na chairman wa aguri aria maguraga macadamia tondu ni twaiguire na tukimenya mwako ni gukoretwo na thina muno hari murimi wa macadamia. Muthuri uria twi nake ni agututariria ikai makoretwo matakugura macadamia ni itumiriko. Jetagwa Johnson Kihara, chairman wa Nut Traders Association of Kenya. Ndiraga na macadamia niyo biashara ya dutite makiria ya miaka 25. Johnson, Kenya ri kuri ciama cigana cia macadamia? Tukoragwo turi ciama ithatu. Tukoragwo twina Makinat, Nut Traders Association na Macadamia Growers Association. Kiama kia Nut Traders Association of Kenya twafomire kiama kiu nigetha tuikarie na tugie na hinya na nigetha ona thauti itu ikaiguikana kuria turathie bicamanio kuri thirikari tukiona ni wega kugia na kiama kia Nut Traders Association of Kenya. Ni kuri kiama kingi kiria twagicindanaga nakio getagwo Nut Processors Association of Kenya ni miregarurire 2025 riu mareta Makinat. Na kio kiama kia arimi ni kiama kia arimi magacoka makifoma mafomaga nigetha magia na cooperative societies ikiri orokuo kuma Taita Taveta, Murang'a, Nyeri na Meru na kija Rift Valley ni makorwo mena chairman wao na nikorwo mena kija officials ao. Johnson, mwako uyu macadamia ni makoretwo na thina kuringana na mucamanio na twacamanie mweri 27 February 2025 ni twikarire thina minister na minister akiuga ati akwenda indo cia Kenya ithiage cire value added. Tutiareganire nake maundu magarurukire oro rimwe. Nie ndita chairman ni ndoigite tugayanie uhoro urimi wa macadamia 60% igathie kuri acio meitaga Makinat processors na 40% igakinengerwo andu initial nigetha kaninira murimi macadamia make maria me mugunda. Johnson, ikorwo hihi uguo rauga ringi macadamia ni magurirwo 60-40 ri ni urona ta kungiari kwegega? Igo ciothe riria biashara iri na competition kungikorwo kwina thoko cia nanja mahetwo 60% noguo nao maguthi kwendia macadamia ma goro na noguo nake murimi guku nake akurihwo goro na nikio twendaga gukorwo kwina competition tutige kuhuriria matumbe maitu hari gikafu kimwe kuga ati processors no magire gutuma macadamia ja. Ni wega kuga ona to murimi wa macadamia ona aguri gutiri undu matonete. Andu amatengerire kugura ona ainge ao matire media macadamia mao kuri na andu mena kija makiria ma container 10 njurage gutire thoko nayo initial tu nake mucaira ni akuire ngoro ni aumagarire na agithie na andu amena macadamia mao makinyitwo ona mangi maturaga poti aikorwo matakire machine kurigana hindi ria ngirigite Mombatha. Riu thoko ya macadamia 2026 ne thoko egwite ni collapsed completely mwena-ini wa initial na mwena-ini wa kana. Hindi macadamia mahingurirwo tondu ni kuri matengerire muno makigura macadamia na makihana ta maigania tugikinya mweri wa gatatu. Murimi uria wae na munyakani ucio wendirie ciringi 120 na 130 no umuthi uyu turaria nawe macadamia maingi ni maria morire thi tondu macadamia ni kogwa magwaga. Macadamia riu ndagika-ini ino na ni kuri kundu ngithii ukore makiba ciringi 20 na mo macio uraigua mararogotwo thi ni macadamia marathie kuororo kuorite gakoro quality ni 50%. Uguo macio gutindira ungitwara thi wa nanja no ukarangire uthii ukendia taje gukaranga. Imagine kuma February riu ni gukinyite handu ati kwina andu mahetwo marua nigetha mateithie kugura makorofia na nigetha manine thina uyu no marua maria menamo ni makugura tu macadamia kwa ihinda ria mieri 3. Thutha wa kunegena muno ri na kwaria na minister finally ni aretikiria gutuhe marua maheanirwo Saturday. Marua macio ni ma mieri 3 mweri 10 wa 10 ndwagire gutwara murigo nanja. Riu thina uria munene ukiriho ni atiriri sheria ya gugwicenjagia na one then na ni kwagire gukorwo kwina undu constant akone murimi akamenyaga magetha maya ndiragetha nigetha ni ngamedia na ngamedio na kuringana na uria market ikihana. Riu kinya marua maya mena guoya andu mena guoya ati ona nie no njigue hinya gwita investor kuma China tondu gutiri mundu gwoka ku invest na investment ya thiko naite. Johnson, riu aria na thirikari ari undu ingenda kuria thirikari ino itu ndibire ni tige kurwa muhuri biashara tani tondu nie tani ngiaria ngionekaga ndi mundu ga insel na ni kuri angi nao makionekaga mari andu akana meciria maria magire kwikirirwo muno na kio ni thirikari ni murimi tondu murimi ni twa mwananga 2026 na ni tukamfatara 2027 na mwaka ucio ungi ugoka gwakorwo kuhana atia. No nyende kuririkania thirikari ati macadamia ni matemegirwo 1977 ni undu wa macadamia gukombagwo makaga kurehwo. Riu ningi no ho twacoka thutha wa kwanda macadamia maingi muno tondu riboti onere koragwo ri kwa Agriculture Food Authority ni ya 40,000 metric tons na twira makiria ma 65,000 metric tons na kiama giki gitagwo Makinat kiugire mbere ya waziri ni makuhota kudira macadamia maria mothe me bururi no giconoko riu ni kuri thirikari tondu riu murimi ona ni kuri ugukua ngoro ona ni kuri gutemenga miti tondu ndirakimuteithia. Jurie na rikorwo thirikari yathikiriria murimi
na njokere narĩ korwo thirikari nwethikĩrĩrie mũrĩmi ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Thĩka njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũtua ceceni yaku na gũtũthikagĩrĩria ona maũndũ marĩa mothe wĩkaga tugucokerie ngatho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mkate asili. Shine. Aruti wĩra wa mũingĩ kũregana na nyongerera ya mĩcara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thirikari kũhetũkĩra kũrĩ kamĩtĩ ya SRC. Atongoria kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ morĩtie thirikari ĩtige gũcerithagĩria mbeca cia kũramata mathukuru. Na nja ya bũrũri kwĩrwo atatũ gũtuĩrwo kĩoho kĩa maica njera thutha wa gwĩtĩkĩra mahĩtia ma kũnyita mĩgwate ciana cia thukuru bũrũri-inĩ wa Nigeria. Mimi nataka niambie vijana wetu hapa nyumbani, tafadhali msikubali kutumiwa kupiga ndugu yako. Ni watu wetu. Ni makosa kubwa sana sisi watu ya jamii moja tukiumizana kwa sababu ya pesa kidogo. Weta ngari haha hakoragwo he thĩna. Woka kũingĩra ĩgĩkwambatia haha kurĩte nĩ thĩna. Nĩ ihataga. Tarua na rĩu tũkĩenja he ngari ĩkwatĩte harĩa. Korwo nĩ mũtumia ũkũheagwo mwana, angĩthukirio maya merĩa aherwo mwana harĩa. Atĩ kĩng'oto gĩethagwo na kĩ? Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa ndĩrenda tũthome. Nĩgetha tũtige kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ mbeca ici irarengwo iratwarwo kũrĩa kwa ministry nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo wakagwe agũre shati njerũ. Acha. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũkwambĩrĩria na ndeto ciĩgiĩ aruti a wĩra kũrĩa ngwatanĩro cia aruti a wĩra wa mũingĩ rĩu nĩ ciĩyumĩrĩtie ikĩregana na nyongerera ya mĩcara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thirikari kwambĩrĩria mweri ũngĩ ũroka wa kanana kũhetũkĩra kũrĩ kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ SRC. Aruti wĩra honge ngũrani maugĩte mendekithia macio nĩ mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa mekeranĩire na thirikari. Marendekithia ithenya-inĩ rĩu mongererwo marĩhi ma njoherera cia kũrĩha nyũmba hamwe na cia gũthiĩ thabarĩ nĩguo itwarane na ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre thiĩte na mbere kĩambatagĩra. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ngucanio ĩratũtungĩria gatagatĩ ka thirikari na aruti wĩra ake. Ũũ nĩ thutha wa ikundi cia gũtetera aruti wĩra a thirikari kũregana na itua rĩa thirikari kũhetũkĩra SRC kũmongera mũcara kwambĩrĩria mweri ũkĩte wenana. Mwandĩki wa ikundi kĩa aruti a wĩra a thirikari nĩwe Lawrence Ochieng augĩte maregana na nyongerera ĩyo kuona ĩkinyanĩirio nja wa mũbango ũrĩa menaguo wa CBA wa gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na 2029. We take issue with SRC and the PS because what has been published and what is purported as salary incrementals are mere annual incrementals.
that is already guaranteed. Ochinga ugete minister ya utungata wa muingi yakinyanirie mubango cita kuhurania ikundi cia aruti a wira wa muingi na gucoka gutora mendekithia macio gwika kamiti ya SRC. Riu marutite mukana nginya muthia wa kiumia giki nyongerera ya mishahara ko irugamitio nigetha kuhe mweke kuithanirio kwa nyongerera ya mushahara nginya mwaka wa 2029 kwaga uguo meguthia igoti-ini. The only point of negotiation was that was not adequate. And therefore we did our counter proposal and we said that money, instead of spreading it to 2028, it is an opportunity for public service to have harmonized salaries. That is the opportunity that the PS and SRC has denied civil servants. Ningine mendekithĩtie mongererwo mbeca cia njoherera cia nyũmba o hamwe na thabarĩ kũrĩa maugĩte cia mũico mongereirwo mĩaka 15 mĩhĩtũku. Civil servants earn house allowance of 2,500. There is no house in this country. There is no landlord in this country who can house someone for 2,500 per month. In the review, it has remained the lowest. It has remained 2,500. Nakio kiama gĩa gũtetera arutani ya secondary KUPPET nimetanĩirie nyongerero ya mũcara nĩ kĩrĩa maugĩte thiĩte na mbere kũhinyĩrĩria arutani makĩringithania na aruti aingĩ a wĩra a mũingĩ. Aya nĩ Akelo Misori na Omboko Milemba. We don't know whether this one is a bribe to the public servants, and this bribe cannot relate to teachers. We must harmonize these salaries. We come back to demand for harmonization of salaries. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan itũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Gathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere kũng'ethera thirikari akiuga nĩ yagĩte kũigĩrĩrĩka kumana na ciĩko iria ikundi cia mĩhũni ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa kwĩra nĩ maabitha nene thirikari-inĩ kwagagia atongoria arĩa mararuta thirikari mahĩtia. Aheanĩte ũhoro yarĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia agĩkuruhania thirikari na gũkorwo yagĩte kuoera makinya kwĩrwo arĩa nĩ marerĩkana nĩ thigari cioragire anake erĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ Nyandarua, akiuga ithenya-inĩ rĩa kuoerwo makinya nĩ gũthamio marathamirio na gũtwarwo ceceni-inĩ ingĩ. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arorota thirikari nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka na ũhũthĩri mũru wa ikundi cia nyanake kwagagia thayũ wa mũingĩ mĩcemanio-inĩ. Nataka nikwambie William Ruto, mambo ya kutuma goons kuumiza watu ya Mlima Kenya ukome. Wiki mbili iliyopita Kang'ata alikuja hapa Nyahururu, wakatuma vijana kupiga Irongo Kang'ata. Sisi hapa Mlimani, sisi ni watu ya amani na ni watu ya biashara. Hapa Olokalau walituma askari wanaitwa Sierra Squad, wameua watu wawili. Kuliko hiyo askari wapelekwe kotini, wamepigwa transfer. Wewe ndio unatumenya wewe. Watu wanajua tuko, tuboreketwa ni nduthi. Natoka twaraja beno settle. Torera ndo aliajiona hivyo tena jaba hizo. Rigathĩ na mbũtũ ya atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru maugĩte matigũtigithĩria kũhuha coro na kwanĩka maabitha anene a thirikari arĩa maragonderera wĩra-inĩ. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa morĩtie mũingĩ kũmũrĩka atongoria arĩa maugĩte nĩ athigani a rũrĩrĩ arĩa matakoretwo makĩhũranĩra mabataro ma mũingĩ. Mimi nataka niambie vijana wetu hapa nyumbani, tafadhali msikubali kutumiwa kupiga ndugu yako. Watu wetu ni makosa kubwa sana sisi watu ya jamii moja tukiumizana kwa sababu ya pesa kidogo. Hawa wasaliti, hawa Walaikipia wenye wametumiwa, lazima tuhakikishe wote wameenda wapi? Lazima tufanye nini? Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nayo kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ atongoria a kĩũteti igũrũ rĩa gũkorwo magĩtheremia kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ mĩario ĩngĩmenithania Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa NCIC Ndagĩtarĩ Kefa Omae
oigĩte atongoria magĩrĩirwo gũbacĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩroima tũnua-inĩ twao nĩguo ndĩkamenithania Kenya. Ndũmĩrĩri nĩ yũkĩte thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nake kũheana mwerekera kũrĩ honge cia ũgitĩri ikorwo iking'ethanĩra kaimana na ikundi cia ekinaĩ iria ikoretwo igĩhũthĩka gũthararia thayũ wa mũingĩ. Utaongoza nchi gani ambayo umegawwa, nchi ambayo imefanyiwa what we call ethnic polarization? Hatuwezi tukakubali hiyo kama NCAC. Kiongozi yote ambaye atapatikana breach the law na anybody ambaye anahubiri ethnic mobilization tutachukua hatua. So we really need to have a candid conversation about criminality, the rule of law, security of our nation. It cannot be the case. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law. Tuthiĩ rĩu kũrĩa gĩthomo-inĩ na nĩ atĩ atongoria mwena wa Kajiado nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya bũrũri ĩrekagĩrĩrie kĩgĩna gĩa kũramata gĩthomo etekũmaĩrĩria. Matongoretio nĩ Gavana Joseph Ole Lenku hamwe na mbunge gĩcigo-inĩ kĩu maugĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu nĩ kũracũngĩrĩra arutwo kũingatĩrwo mbeca cia bithi. Ndũmĩrĩri yao ĩroka rĩrĩ mathukuru merekeire kũhingwo kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana. Arutani anene a mathukuru ma sekondarĩ o makĩrandũraga mbeca cia tamu ya mbere iria itakinyire akaunti-inĩ cia mathukuru mao. Mwandĩki witũ kũrĩa Kabi-inĩ nĩ Wacuka wa Kĩarie. Atongoria acio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimba Parashina matũgĩrĩtie thirikari ya Kajiado nĩ kũigithia makĩria sekta-inĩ ya gĩthomo, akiuga tabarĩra teno ya waki wa nyũmba ya mahũthĩro matiganĩte thukuru-inĩ ũyũ wa imwana wa Ololaisa nĩ kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa mathomo o hamwe na ũkũria wa taranda. It's our duty as leaders to invest in education, and basically investing in education is investing to the future of our children. Ololaisa is known always in producing young men who have integrity and who serve this country in greater capacity. Mheshimiwa Gavana, tunakushukuru kwa sababu unafanya kazi na kazi yako inaonekana, na leo umekuja kuzindua hii mradi mkubwa hapa shuleni. Mũmbunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Gogoyo ahũthĩrĩte mweke ũyũ harĩ kũria thirikari nene kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa mathomo tene nĩguo kũhotithia arutwo gũthoma matarĩ na mĩhĩnga o yothe. I'm still appealing to the national government, national treasury, release capitation on time to enable especially those ones who are doing their final exams wasikuwe na shida ya kufukuzwa kwa mashule kwa sababu mwalimu hana pesa ya kuweka watoto kwa shule bila yeye kuambia waendee pesa kwa wazazi. And for the first time, National Assembly in terms of MOE has the largest budget, one for capitation and number two for funding of the new model that they are talking about. My pleas, let us implement, let us release funds on time, especially for education. Mwena-inĩ wake gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga thirikari yake nĩ thiĩte na mbere na kũigithia sekta-inĩ ya gĩthomo arĩ ni hamwe na kuongerera kĩgĩna kĩa bursary. We found our bursary kitty as a county government at about 40 million in 2017. Now is approaching 300 million to try as much as possible to accommodate as many students as possible so that we support those whose parents are disadvantaged, who are unable to support their education. We have also deliberately worked on our area of ECD, improving our teachers' numbers from about 380 to now 1,400, and therefore for us education is everything. Oho Lenku akiuga thirikari ya Kajiado nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mathukuru harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte. Gũkũ akiuga thukuru wa Ololaisa nĩ waingĩra mũbango-inĩ wa thukuru iria igunĩkĩte na tabarĩra cia thirikari ya kaunti. So I am happy today that our key school, Ololaisa High School, now has going to have a county government project, and the big four, Ololaisa, Moi Girls, Olkejodo, Oloitoktok, have been supported by my government, and that is something I am very, very proud of. Gerifotera Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa imwana wa Ololaisa Ngong'u Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kĩarie. Thirikari nĩ ĩteteire igoti rĩerũ rĩrĩa rĩendekithĩtio thogora-inĩ ya macani ĩkiuga nĩ rĩgũcangĩra harĩ kwagĩrithia magetha ma cai wa Kenya. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe haugĩte mbeca icio itirerengagwo kũrĩ mũrĩmi ĩmwe kwa ĩmwe ona kana matinga ma macani. Aroiga thirikari ĩrongoreirie gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru nĩguo kwagĩrithia macani marĩa marĩhandagwo nĩ arĩmi itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ marona magetha ma kũigana.
araheanĩire ũhoro yarĩ kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Wakiri Gĩcimo Gĩthĩnji. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi rĩu arĩ na ũhoro ũyũ. Na ile mambo ya tax ambayo iliingia ya majani chai 0.08 tunaomba kama wazee ikiwezekana iondolewe kwa wanachai ili mambo yawe sawa. Ni arĩmi a macani rĩa minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe aracerete thĩinĩ wa itinga rĩa Kangaita na itinga rĩa Thumaita, na kũrĩa arakorirwo akiuga igoti rĩa 0.08 rĩtigũkorwo rĩkĩrĩhwo nĩ mũrĩmi wa cai no rĩgũkorwo rĩkĩrĩhwo nĩ mũgũri wa cai gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ mothe ma bũrũri mendaga kwario andũ mahorerete. Akorwo kũrĩ na objection atĩ mbeca ici itikũrutwo, andũ mambe mamenye wa mbere we mũrĩmi tuorerwo rĩhe, we mũkũria tuorerwo rĩhe, we factory tuorerwo rĩhe, na twĩũria atĩrĩrĩ, twaga gwĩka ũũ rĩ, majani maitũ mendagio marĩ ma Pakistan rĩ, majani maitũ mendagio marĩ ma Sri Lanka rĩ, mũrĩmi aya nĩ akũgunĩka. Nĩgetha tũtige kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ mbeca ici irarengwo iratwarwo kũrĩa kwa ministry nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo wa Kagwe agũre shati njerũ. Acha yedi kwenda. Mwena wa Kangaita Mutahi Kagwe nĩ arakorirwo akĩvingũra itinga rĩrĩa rĩakĩtwo nĩ thirikari ya Japan na ciringi mirioni 360 gũkũ akiuga thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩria ũrĩmi wa macani o vamwe na kũwendia thĩinĩ wa mabũrũri ma nja. Mbeca ici mũraigua ũhoro wacio ikĩrwo Ngai gwa ikũrũkire ciambatire. Part of that money nĩ kũmenya atĩ majani marĩa tũrĩ na mono mwaka twerũhie na tũgwĩka research tũmenye mathiĩ ũũ na magũkũrio na majani marĩa merũ ma mĩaka 10 magũka rĩ kana mĩaka 20 ĩgũka rĩ nĩ majani marĩkũ magakorwo mahana atĩa magũkũra atĩa maya ma century no mo maya tũrahanda kana nĩ mangĩ tũkũhanda. Wĩra ũcio no mwaka scientists aitũ maikare thĩ. Mwena wa Gĩcũgũ minister nĩ arakorirwo akiuga thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũthondeka werũ matinga maya gũkũ nake mũmbunge wa Gĩcũgũ nĩwe Wakiri Gĩcimo Gĩthĩnji akiuga mbunge ya bũrũri nĩ gũthiĩ na mbere na kũhĩtũkia mawatho marĩa megũkorwo magĩteithia mũrĩmi wa macani. Mwende majani manyu mamaketwe mabũrũri-inĩ ma nyananja nĩgetha gũkorwo kwĩna agũri ingĩ na mbeca ciongerereke. No mwende good na nĩbo mũrekire ũguo mũratũ support tũbana ta mbunge tũrabetũkia watho tondũ majani mararĩ matukanĩtue nginya na mboco na mbembe. Tũrathondeka watho wa majani ũretwa Tea Act nĩgetha majani merũga ona kawa nĩ tũrathondekire watho nĩgetha nako kawa geke atĩa. Ngiriboti Noro FM kuma thĩinĩ wa itinga rĩa macani rĩa Thumaita gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na andũ arũme atatũ nĩ matuĩrĩirwo kĩoho kĩa maica njera thutha wa gwĩtĩkĩra mahĩtia ma kũnyita mĩgwate ciana cia mathukuru kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria. Athitangwo marerire igoti atĩ nĩ makuruhanĩte na ngero kĩhĩri iria itabanĩtio gĩtarũ-inĩ kĩa Oyo mũhuro wa bũrũri ũcio wa ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika. Ningĩ nĩ maretĩkĩrire mahĩtia mangĩ ma kũhithĩrĩra arũmĩrĩri a gĩkundi gĩa itoi cia Boko Haram na iria ikoretwo igĩtongoria gũtabania tharĩko icio mathukuru-inĩ. Ituĩro rĩa athitangwo acio rĩũkĩte ciumia igĩrĩ tu thutha thirikari ya Nigeria kwanĩrĩra atĩ nĩ rarĩkĩtie kũhonokia arutwo 48 hamwe na mũrutani na arĩa manyitĩtwo mĩgwate mweri-inĩ wa gatano gĩtarũ-inĩ oro kĩu kĩa Oyo. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, nĩ ihinda rĩu rĩa kũhiũka kũrĩa iharo-inĩ na waini-inĩ wa Kamũkwa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Karibu sana mwathikĩrĩria tũhungũre iharo-inĩ tũnarĩa athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa.
kamite ya ihinda ya Jube Mugwanja igitongoria mwekiriri gite wa kirabu kia Gor Mahia Ambrose Rachier niyumbeto kuhaririria mitaratara na mwerekera wa ligi nene bũrũri-inĩ FKF kurumirira mucemanio urahanikire wa kana guko Nairobi gatagati-inĩ ka maabitha a kiama kia mubira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF na arũgamĩrĩri a irabu itiganĩte. Mbere-inĩ irabu cia mubira wa magũrũ bũrũri-inĩ na irarutĩte mũkana wa kwaga kũnyita itemi ligi-inĩ nene ya bũrũri ya FKF kimera gĩũkĩte nginyagia FKF ikinyanĩria mabata mao na marĩa nĩ hamwe na gũtigĩrĩra atĩ ligi ĩyo nĩ yatwarithio na mbere nĩ kambuni kĩũmbe. President wa FKF Hussein Mohamed augĩte kamĩtĩ ĩyo ĩkwanjia wĩra wayo kiumia gĩũkĩte ikinyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte mũbira-inĩ wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na kũmba mendekithia ma kwagĩrithia ligi nene ya bũrũri. Well, we have very good deliberations today with league teams. In a short period of time, we'll have a good framework. It's a consultative meeting to discuss how we can professionalize the league, make it even better in terms of its governance structures. We have today 7-member transition team that give us some recommendations on how we can achieve our objectives. My vision, the league is clear and simple. We need to be the best league in the continent. Mwikiriri gite wa kirabu kia Mathare United Jackson Obure augite irabu cia bũrũri ire na mũrugamo ũmwe wa kũnyita mbaru kimera gĩũkĩte kuringana na mendekithia marĩa mariho. Kamĩtĩ ĩyo ya ihinda ĩgĩtanywo gũthugunda mĩtaratara ya kĩwatho ya gũkinyanĩria ligi ĩrĩ na wĩyathi makĩria. The league kicks off in late August, but again we've said that maybe that cannot be achieved because the time is too soon. All these things that we are working on, the legality and the work plan, we have agreed that those things can still be going on. There is the issue of officiating. If we agree on the things that we can do before even we agree that the league goes independently, there are things that I think we can still do. Na tugatigana na icuru tumureke cigie mahenya na kuria Sebastian Sawe ni aregetie gukindirwo ta munyitiriri wa rekodi ya thi ya mahenya ma marathon mwena wa arume thutha wa kiama kia mahenya thini wa thi kuhetũkia maumirira make ma London Marathon ma mwaka wa 2026 tariki 26 mweri wa kana niguo Sawe aandikithirie historia ya gukorwo mundurume wa mbere kuhiuka mahenya ma marathon thi wa mathaa meri akendikithia rekodi ithaa rimwe na ndagika 59 na sekondi 30. Sawe aunire rekodi ĩrĩa yaigĩtwo nĩ mũtigaire Kelvin Kiptum ya mathaa meri na sekondi 35 mahenya ma Chicago ma mwaka wa 2023 na rĩu rekodi ya Sawe ĩrĩ gatagati-inĩ kaingĩ mũgwanja cia thĩ na iria nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Rekodi yake ĩrĩ ya mũmwe mwaka ũyũ ya ateng'eri arĩa mareyũkĩrĩria rungu rwa mĩaka 20. Na thutha wa kufunja rekodi ya mita 1000 njorua ya mahenya ma mita 800 Emmanuel Wanyonyi no gutongoria ateng'eri a bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa mashindano ma Zurich Diamond League tariki 27 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Wanyonyi agakorwo aking'ethanĩra na njorua ya tene Marco Arop kuma Canada, Jamel Sejati wa Algeria na njorua ya Faraja Gabriel Tool. Ihenya rĩa mita 800 rĩgĩtanywo gũkorwo rĩrĩ ihiũ kimera gĩkĩ. Mashindano ma Zurich matanyĩtwo kũhe bũrũri wa Kenya kanya kage agakuonania ũhoti wake thutha wa kuonio rũkũngũ maita maigana ũna kimera gĩkĩ. Na muthia nja ya bũrũri nĩ atĩ kũrĩ na mwĩhoko mũnene wa kocha wa tene wa Liverpool Jurgen Klopp gũkorwo kocha mwerũ wa timu ya bũrũri wa Germany. Kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ ũcio DFB ĩgĩtia mũcemanio na andĩki a mohoro wa gatano. Klopp na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 59 nĩ ũmwe wa makocha a mũbira wa magũrũ na arĩa magathĩrĩirio gũkorwo magĩka wega mũbira-inĩ wa magũrũ. Klopp akĩruta kĩrabu kĩa Borussia Dortmund na Liverpool na akoretwo akĩgwĩtwo rĩo ũngĩhota gũcokia ngumo ya timu ya bũrũri wa Germany harĩ gabira ka magũrũ thĩinĩ wa thĩ, agĩtanywo kuheo kandarathi nginyagia mwaka wa 2030 arĩ mwaka ũrĩa mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa thĩ nĩkĩo World Cup itanyĩtwo gũcokereria. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. O muthenya nĩ tutuaga matua megiĩ maine na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no mũthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ sukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na sukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality.
Toyota yaku irabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifao Mobility mweri wa July ũthũrimirwo ngari yaku tekũrĩhio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hũra thimũ 0719029000 wĩgithie mweke waku. Murimu wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na ũkahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctor Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu nĩtũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 722 600. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya, ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa famĩlĩ yaku. Muthikiriria umuthe ni hindi turatiriha uhoro wige breastfeeding. Equity Afya aria maturugamirire ni makoragwo makurorete we na njira nene hamwe we na family yaku, na ni makuhega kindu tutaga personalized kana customized services. Uguo ni kugatira mundu wothe thiini wa family yaku ni ararorwo na njira igwete, na ni marakuhe motungata maria magugukinyira we o mundu kiumbe kuringana na hatika iria wina yo ũgima mwega wa mwiri. Tukwenda kurora kategori ya mwanya tondu kuri twana tuciara gukira muge kihinguku aria tugaga cleft lip palate na nginyagia ni gukora hitari gikana kage na spina bifida kana kena iguku mugongo na munyitira wako gakiogithio gukorwo wi tofauti. Ni kuri nginya hitari giciana ciaciaro na mathina matiganite kana na mawoje matiganite, na ciana ici ciothe tono cito na mwana muciare ndategwo no ciribatara kuonga. Ici nasmiri nikio tuka guku Santa Mo thibitari tukuria tiriri cikuogithio atia. Thengi wa Bui, na ucio ni undu wa bata muno hindi ria turariria muthikiriria witu to ni njui he mundu waneirwo kana ringi agikerorera uguo wandiga ni urona mutumia netwo mwana karigwo ni ngwe kana ndige ni kurigwo egwika atia nake. No muthikiriria ndubati kurigwo gwika atia na mwana ucio, na mwana o wothe ni kirathimo kuma kwi Ngai na gutikiri undu tathondekekaga. No agia kana kena cleft palate ni ho tuga kiromo kiana ta kige atukue na ni ubati kwambiriria kuongithia utoria tukugite hau mbere. Uguo na tondu ni he gukorwo he no riturikana kana gaka gatingihota kunyita nyondo ta kana gaka kangi gaka gatari na thina wa kiromwe. Uguo we ta mutumia ubatie gwika atia sana korwo no uhote gukanyita uria kwagiriire nigetha kongeri yo ni njira iria njega muno. No kungikire mari no tugithie ikinya riu ringi ria kuruta ke iria aya tareke turore ungikanyita atia. Ubatie kuoya nona motoko nona motoko hari yori and then hena mweno noyo ugeria gutindika kiromo kiu kingire thiini like nyondo ingire thiini muno kiromo nakio ndikanyura nyitore ndirenda kumanisha nigetha oko tondu ni kiromo kina thina tete kugucia guku kwina thina makai ni mekuhota kugucia uguo gerie utindike iromo icio nyondo ingire thiini ucoke woneke kanige kugucia. Ukinataka tarahota kugucia ri ni wega uhihinye nyondo iyo geria kumihihinya nigetha iria liume na gravity no ya kuhihinya na rithire ingirite thiini wa kanua. Sana ni harituhaga tondu ndio ngukwira atia no hagikinya hau ri ni to encourageaga mutumia ke kameiria uri kira thiini wa mufira na uheka na kau munyonyini ni koragwo ina raithi handu ha guthie struggle ino yothe. Undu ucio ngi no ugerie gukongithia ukanyite handu ha gukanyita utukunyitite gaka kangiri uhane ta karugamite none we wikarite thino kana uhane ta titaka ikarite thina titakarugamite nigetha ru ka murora mukuhana ta muroranete goke kanyite nyondo iyo utindike kiromo uria ngukwirite even iria ri kuhana ta riraikuruka na gravity iyo ni still uthie na mbere na gwikata na kuhihinya nyondo nigetha rithie rikurukite rithiete kanua. Okay, tondu karugamite gwo nona ni ta riroko gwo direct
Gaka kena thina wa mugongo nako. Gaka kena thina wa mugongo ri. Ona kana turi mwetwana ture tuceragwo twina mutwe munene gukira mwiri uri ungi. Ciana ciothe tugana ucitu. Ciana ciothe ni citu na no nginya tuciongithie nigetha ikure na ikure na njira iria yagiriire. Ni hari undu ufatie kunyita gaka kena thina wa mugongo. In such a way that kana ta ndugu gakunja muno uhana ta wakaregeria na nigetha gathie na urikana gaka riu kiromo giako gitire na thina no haha mu kiria mugongo-ini uguo uria tukuoyaga guoko guku gukanyita haha na thutha wa mwana ri uhana ta wa kuregeria nigetha utige kuhutia spinal cord iyo tondu menye ingĩ na ikoragwo ciĩkĩtwo surgery uguo etagwo dancing ball kana nĩ ta mũbira ũrekata wĩrĩera-inĩ uguo ndũga compressete kũrĩ ndũkahihinyĩte mũno. Hetwo na njigua mũgĩta lazy children like lazy infants kana nĩ ndanyita tondũ ndĩkĩrĩ o cukuru yani na njĩra nguhĩ muga nĩ ũgũkahe nyondo no bado gatironania gatirenda kuoka nĩ tũrĩ kuo ugakora rĩngĩ sana kiambĩrĩria twana twaciarwo ũguo ndikane kũnoga rĩngĩ tũkoragwo twĩ tũnogu mũno tũingĩ nĩ tũkoragwo tũhana ũguo nĩgetha kongerĩ nĩ ũgũtinda ũgĩgokeria ũkera mũndũ kaingĩ nĩ njĩraga atumia ta gathue makinya ũgathũathũe makinya nĩgetha ngetikira gukira konge no kumaga muno abito ni kuri uthwaga na gatingĩũkĩra kahingũragia maitho gakamahinga nikio mugeta lazy wasiko gagekĩra nyondo kanua gakagucia rita rĩmwe gakira kagakoma rumu tumia sene akoragwo na ihinda iritũ mũno tondũ rĩu makomaga na no ũcitukĩra mwana ũcio nĩ atuĩka dehydrated na mũico-inĩ agĩa kĩndũ ta jaundice moco agĩkorwo mũtumia ndaratuĩka bothered atĩ mwana nĩ akomire mũno nĩbatiĩ kũmũkĩria kĩatĩa onge ithuĩ tũtingĩongerera kana tũrutarute mĩri tũngĩmũkora kũ ũgũtũkora thĩinĩ wa thibitarĩ wa Santamo mwena wa Keno Town ũrorete Murang'a. Asante na nĩ njitagwo Wambui wa Mũturi. Kana maundu ta macio twarĩrĩria megemaini ũhoro wĩgiĩ kuongithia ciana no korwo ũgĩtarwo makĩria waingĩra thĩinĩ wa branch oro yothe gũkuhĩrĩirie ya Equity Afya Medical Center ũgĩcũthĩrĩria hakuhĩ nawe harĩa hakũrigicĩirie ndũngĩaga branch gũkuhĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo gũkũ nĩ ũgũkora pediatricians arĩa nĩ marĩgĩtarĩ marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana nĩ ũgũkora motungata ma kũheo dawa kana pharmacy nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ makĩria moguo kwĩna general physicians ona kana specialist othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora urologist kũrora mathugumo ona nginyagia gynecologist kũrora atumia ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ Equity Afya, your caring health partner. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Equity Afya. Rĩu Equity Afya nĩ gũkuhĩrĩirie nginyagia kũu kwanyu. Cerera thibitarĩ o yothe ya Equity Afya harĩ thibitarĩ citũ ciothe 140 guothe bũrũri-inĩ na wamũkĩra ũtungata wa ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wa thogora mũbacĩrĩre ta kuona ndagĩtarĩ, laboratory, nduka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oro ũndũ ũmwe na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. Nĩ ngatho thaa ĩmwe nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 33 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana we kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu aca nyumba iyo ti njeru iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita ta njĩra atĩrĩrĩ nyumba iyo njeru nĩ yaũ nĩ yathakara muno
nĩ yako yo. Atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro Bas, kamuira tuthiete mwena ucio ũngĩ, reke nyambe ngũmenyithie ndeto ciarĩkia kũingĩra gũkũ ati Jeff maũndũ macio mwahutia megiĩ invigilators arĩa marũgamĩrĩire kĩgeranio, supervisors, drivers, security personnel matirĩ marĩhwo kuma Oktoba ya mwaka wa 2025. Thirikari ndĩrĩ ũndũ yugaga nĩ yakirire pio tatũrĩrie ikae gwathire atĩa kae thirikari ĩciragia wĩra ũcio twarutire tũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩrĩhwo. Aya neki arĩ mũthuri wĩtagwo David Jeng'ere, na David Jeng'ere nĩ njũĩ nĩ mũthikĩrĩria wa Inoro, nĩ athikagĩrĩria mũno. Mũthuri ti David Jeng'ere, ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya kũrũcinĩ. Invigilators, supervisors, drivers na security personnel nĩ makoretwo magĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ gũkũ kwa Inoro FM kwĩtũkĩra 22989. Mona ndũmĩrĩri tiracokio nĩ makoretwo makĩhũra thimũ na nĩ mahũrĩte thimũ atĩ kuma mwaka mũthiru wa 2025 nginya rĩu mweri wa mũgwanja 2026 matirĩ mona marĩhi mao marĩa merĩirwo nĩ thirikari na wĩra nĩ marutire. Mona thimũ itirakinya nĩ mandĩkĩte marũa, makandĩka emails makĩũria tũmorerie horo wĩgiĩ mbeca ciao iria marutĩire wĩra mwaka wa 2025 na maroria atĩrĩrĩ, thirikari kengĩkorwo yagĩte thatia na ciana ciayo, thirikari kengĩkorwo yagĩte thatia na andũ arĩa marutire wĩra, thirikari ĩngĩkorwo yatwarire kũ mbeca citũ ithuĩ invigilators, supervisors, drivers, security personnel twarutire wĩra wa neki wa kũrũgamĩrĩra kĩgeranio mwaka mũthiru 2025 na nginya ihinda rĩrĩ tũtirĩ twaigua communication kana tũtirĩ twaigua mũgambo o wothe ũgĩtwĩra kũrĩa mbeca citũ irĩ, tũkarĩhwo rĩ kana igoka na interest kana no gweterera tũgweterera. Na tũkoretwo tũkĩigua minister wa maũndũ ma mbeca ũgwĩtwo John Mbadi akiuga thirikari ndĩkoretwo ĩna scandal o yothe. Angĩkorwo ĩno ti scandal nĩ kĩ? Tondũ tũtikĩrĩ twarĩhwo mbeca citũ ciĩkuo kana itirĩ kuo, mbeca citũ nĩ ciahũthĩrirwo kana nĩ tũkanengerwo mwisho. Jeff kumbusha gava haijatulipa pesa mpaka saa hii, tulifanyia kazi na hawajasema lolote. Jeff ni ndĩ mũrutani na arĩ mwe wa arĩa marũgamĩrĩire kĩgeranio nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona ona ciringi 10. Jeff ũria neki nĩ neki yagĩrĩire nĩ gũtũrĩha kana nĩ treasury kana thirikari nene, ta mere tũtirĩ tuona mbia citũ nginya ihinda ta rĩrĩ tũkoragwo tũrĩ o njaũru mũno. Okay, no tũthiĩte icio nĩ ndũmĩrĩri irathi na mbere igĩkinyaga moja kwa moja. Angĩkorwo nĩ waigua ndũmĩrĩri ĩno na andũ a thirikari nĩ mathikagĩrĩria, nĩ marore horo ũcio wĩgiĩ arutani na andũ arĩa marũgamĩrĩire kĩgeranio kĩa mwaka wa 2025 KCSE, Kenya National Examination Council. Ũhoro ũcio nĩ ũrorio na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ, nĩ marauga nĩ mekwenda kuona mbeca ciao moja kwa moja. Tareke nyambe gũtware kũrĩa kambuni-inĩ ya MRM. MRM ikoretwo thĩinĩ wa biacara ya gũthondeka steel wa kahinda ka mĩaka 35 na nĩ mathondekaga kana makoragwo makĩrũmbũiya mũndũ wothe wakaga. Nĩ marĩ indo cia gwaka nyũmba kuma raw material nginya kũrĩkĩrĩria. Tarĩu mabati kũringana na KEBS ĩkoragwo yendekithĩtie makinya 75%, no MRM ĩthondekaga magakinya 85%. Muthikĩrĩria, nĩkĩo tũrakwĩra ũkiweka umeweka. Tũraria horo wĩgiĩ mabati ma Covermax na ũngĩenda kũmona Nairobi twĩkuo, Kiambu twĩkuo, Kamakis, Thika, Nyeri, Chuka na Meru, na delivery ũrehagĩrwo within
100 kilometers free. Uririkana ni turakuririkania ati goko gwa Covermax muthikiriria ni ukoragwo we muhe guarantee ya miaka 7 ni tondu mafatima ya ma Covermax makoragwo methondeketwo na technology itagwo double coated paint technology. Netikagirira ati muthikiriria ifatiri uria kunire ikara wega marangi magagioka ngurani ndukona makionoka magifade kana makiuma rangi ndukona magikara ogwo ati ucenjagie thutha wa mwaka omwe. Asha mafatima ya ma Covermax ni mafati mega na nikio tungenda wona waguthuka dukaini ucarie mafatima ya ma Covermax. Marangi ni mariko: sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red, orodomwe na chako. Namba neriko 0788 2020. Nigino hinya star 789 star 99 hash. Hinya star 789 star 99 hash. Uhote gukorwo ugitungatirwo na njira njega ni kuma kuria gwa Covermax mafati mega. Warranty ya miaka 7, double coated igakorwo njega na nduri hindi ugakorwo wina thina oro wothe. We mwaki wa nyumba, we contractor, we shire mafati maya twitaga Covermax kuma kuria kwa MRM na ni gukorwo kiheo mweke ucio wa gukorwo ugiaka nyumba yaku wega na maundu makorwo magikwagirira. Muciari ni ukwenda mwana waku agaikaraga ari na energy, ni ukwenda muciari mwana waku agaikaraga ari alert. Ni irio cia rucine ni cia bata muno, umuheaga ki rucine? Ni mugate na chai, ni mugate na chai kana umuheaga ucuru na kindu gigwitwa mugate ni umwe wetagwo asili bread, na asili bread tugaga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Turari horo wigie mugate soft, mugate fresh, mugate quality. Kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora, chumvi na sukari kwa umbali. Nitwakuririkani horo wigie mugate wa white na mugate wa brown kana wholemeal. Ukoragwo na fiber yako igana, ukoragwo na slice na oyoge wa broko gramu 200 na gramu 400. Mugate wetagwo asili bread. Waguthuka dukaini wigorera mugate ucio wetagwo asili bread na ni kuhota gukorwo ugikinyukia ikinya riu ria kuga twi handu hega na hatiri undu ungi muthikiriria ni gukorwo ukihe ciana ciaku kindu mangiria na maikare maigue wega. Ririkana hatiri undu ungi muthikiriria ni ihinda ria gukorwo we ugifanga no gifanga family yaku. Ririkana ati muciari wothe mwana waku arafatara gukorwo akiria kindu kiega nigetha rucine akiguthuka haria araguthuka maundu make magakorwo maikarite wega. Tutikwenda muciari uikare ro uguo, tukwenda uikare ukimenyaga uria maundu maikaire na memega. Riu ni thaa 1 na hetukitie ndagika 42. Saya, ewe waigino gutura we survivor, ewe waigino gutura we survivor. Oye ya wakwa yokaga thuthaine, Jesi watigire, wame akiraro, okiria ngoko na mabuto ngwiroreire, okiria metura ihe niguo jambe, okiria metura ihe niguo jambe. Numirambia na mami vito okienda gutuma jage murata itura ondutete nguo giatherio aria arite ondutete nguo giatherio aria arite Indonesia kiora hengo ni thukio kiora nakuhete iga na theo thie mwere ugithia jengo coro kiaga kunywika agaciaire mwaneru onogite ciana agaciaire mwaneru onogite ciana
waiorete irema ta mukawa kweru no ndakwiraga kama umweru no aire timona kuine njoru gukira mwene timona kuine njoru gukira mwene arekiuga gukajerire na kenyita akejera kakavete ni asone maitho muranga kwi mwano akanimendete ogo ndagurana rware ndiraraga ikumbi ndagurana rware ndiraraga ikumbi gakurera wega ta mwana gitonio ithe mundu ni agwaga irimejeire muigwa na mahira ndiruo kwi mwene muigwa na mahira ndiruo kwi mwene wadigira ni undu wario waria Januari imerane igere gikuyu mbure kiura ukindiga tondu ndiari ibuku ria bengi ukinumokejeta muhari wa roa ukinumokejeta muhari wa roa era igenda harebe no bisa cia wendo nagicuhe giakwa tukendie kungi matigano ni morano ni ndaiganĩire no mũndithia rĩmwe ndakandithia rĩngĩ no mũndithia rĩmwe ndakandithia rĩngĩ ndĩra ingĩenda harĩwe no mbica cia wendo na gĩcũhĩ gĩakwa tũkendie kũngĩ matigano nĩ morano nĩ ndaiganĩire no mũndithia rĩmwe ndakandithia rĩngĩ no mũndithia rĩmwe ndakandithia rĩngĩ aitagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara nĩ ngatho rutagwo nĩ ndakwendete na harĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ yoka atĩ Jeff harĩ na discrimination ĩngĩ watiga ya invigilators na supervisors kũrĩa kwaneki ona thengia gũkorwo mbeca ciao nĩ ikoragwo itĩratĩrĩtio rĩ harĩ kaũndũ kangĩ watiga hĩndĩ ya promotions arutani a Teacher Service Commission andũ arĩa mamakaga igeranio nĩ maheagwo max 4 hĩndĩ ya invigilators na supervisors matiheagwo max oro ĩno ĩmwe tu ona ĩmwe ndĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa score sheet nĩguo mũndũ ũcio arandĩka haha njokere rĩngĩ Jeff thengia gũkorwo andũ acio matirarĩhwo ihinda rĩagĩrĩire hĩndĩ ya promotion arutani a Teacher Service Commission na arutani arĩa mamakaga igeranio nĩ maheagwo max 4 hĩndĩ ĩrĩa invigilators na supervisors mataheagwo max oro no ĩmwe rĩtekĩragwo thĩinĩ wa score sheet kana promotion score sheet tatũrĩrie nĩkĩ gũthiaga na mbere na ngwĩciria mũthuri ti Njeng'ere harĩa ndĩmuonera nĩ ndĩmũgucagucia na gũkũ oke atwĩre nĩ atĩa gũthiaga na mbere no maciaro mateta marĩa maikĩtio gũkũ rũcinĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcara ya andũ arĩa marũgamĩrĩire igeranio mwaka wa 2025 October marauga nginya ihinda rĩrĩ matirĩ mona mbeca ciao magakĩũria karĩ kũrĩ kana gũkoragwo na wanda na wa mũgongo ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wadiomo atiriri yes ndina mutumia kwa miaka 40 na miaka 40 na kindu akiri wega uguo either neta tune nero ritenena uguo ni wega na ndamuhikitie ndi wa miaka 20 congratulations no mwe congratulations rĩu rĩ agĩkorwo miaka 40 mutumia ndari ona ũndũ mwega njĩkĩte rĩ tũmĩaka tũtũ ndigĩtie rĩ twa kũhurũka rĩ nĩho ngũmwĩkĩra ũndũ mwega ani please wĩke wega rĩu arĩ we simple geithia mũruna guo Thiomo geithia mũruna yes miaka yakwa rĩu rĩ ndikarorerwo nĩ mũndũ niguo na ndigathimirwo nĩ mũndũ tondũ naniĩ he kanyamũ ndahithaga miaka-inĩ yo yothe rĩu nĩko ndĩramumunya tondu he rwĩmbo wainĩte rũragio gwatuka atĩa gwatuka atĩa tondu gwatuka rĩ gwatuka atĩa itaigĩte kanyamũ ngoywo
Hindi ningi tondu tuko nduthukumagwo gwatuka atia hai wataro niguo miaka no thurire ni wega kuko wigire kanyamo ndige kurio umako watinda ku ni ona nguga atiriri tondu turagirio kwendia tuburotire ino nginya mama hitukie ciana ihitukie cifo ahitukie muthuri wa nyumba kumia hitukie ngegora na mahitukie mutungatirio kia hitukie wendie buroti kinya mutungatiri ni hau okay hitukie te wendie buroti ni murute gicunje gia 10 Araro tuburi tugwira ndaigire imwana riwira na atiriri ati githuki kenyu ni kiaregeire mugunda na mya githuki kuregera mugunda ona ati muthe ari omuoyo he kimwana gia gwitu gitagwo gatungu kia wa mukami kirerire kimwana kingi atiriri ati urathia ta mundu takuithitie ithe ndaiguire mwanake oracokeria Ngai ngatho keni aramamunyeire githuki mugunda ni aramehereirie riu mendie mugunda nigetha ona makihota gwitoto ndirarorire ndirona mbirira cia thuri ni nyingi gukira cia tumia athuri tuthiaga tene na thuri ni tuthiaga tene ngagiuka gukwira ati kahiga-ini gaka nie ndiguthi tene mwaga ni kurega ndiguthie tene uranjiria atiri muthenya ungi rurimi rwina hinya wa gwathiriria mundu muoyo kana gikuo riu ngukwira giki itua ni riaku ndinukaga kuria ukoragwo rite nyinukaga kwihuniriria already urumite kanyamu nio akiri horo ndakuhe niguo ya wenda kuigua uigue na waigua ndukuigua ri uigue nie ndathi kuria muci thank you yukaria muci bata ni kuria wega thank you Adaro ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Inoro gene motare Inoro FM Inoro na thai igiri ni tugukorwo tukinyitanira na Mheshimiwa Jane Kihara kuma kuria Naivasha constituency atumia ni maranyitire itemi nene muno kuria mwena wa All Kalao ari githurano kiu kirathiaga na mbere na ni tugukorwo tugikimuigua ende mbere ndaya wa muira akinyete thiini wa studio cia Inoro FM Kenya begũririkania ati riu kambuni egwitwo kana kambuni iria roboyagia maundu ma ngari tumitaga kana tukoragwo tukiroboia andu aria mena ngari riu ihinda ni ikinyu nigetha hote gukorwo kiroboerio ngari yaku etagwo Sifao Mobility na Sifao Mobility mundu wothe wina ngari muthemba wa Toyota ni arakorwo akiamukira motungata ma kurorero ngari yake atekurihio oro na thumuni kana ngari iyo wagurite kuma Sifao kana ni kwirehera wereheire customer waikomi akinya branches iria ngukugwetera inya muthikiriria ya mbere ri Nyeri na Nyuki Mombasa na Eldoret akinya kou arorerwo ngari yake ari customer na baikomi ni araheo shiringi kana ni araheo service ya shiringi 24,000 na 900 na toguo tu ni agukenerera discount ya gicunji kia 20 hari igana agia spare parts orodo mwena labor ihinda riri kwina promotion mweri ni wa mugwanja Sifao Mobility marenda gutigirira ene ngari cia Toyota ni mahota gukorwo makiruta wira mabarabara-ini maito ni mahota gukorwo makigitira ngari ciao ni tondu wa mathina maria ringi maikaraga magiukaga na ngari cia tukoragwo twina cio muthikiriria kane barabara ciguthuka kane maguta maria turanywa ngari yaku ni kwenda guikara ikiroboyagio na njira njega na nikio riu guku gwa Sifao Mobility mari na July Toyota promotion July Toyota service promotion thiini wa department etagwo Sifao Mobility Service Department muikari wa Nyeri na Nyuki Mombasa na Eldoret ukuingira kuria kwa Sifao Mobility urorerwo ngari yaku tekurihio wehererio 20% ya indo irio uragura orodo mwena labor na toguo tuwe customer na baikomi uheo service ya shiringi 24,000 na 900 Sifao Mobility branches ici Nyeri na Nyuki Mombasa na Eldoret ni kuwa guthiandika kiugo service kuri WhatsApp number 0748 577 347 0719 029 016 0719 029 000 na baisho igire dagweta cia 0719 icio ni cia kuhura ya WhatsApp no imwe tu 0748 577 347 na yogoro na yabo joria ithari ayo na ikinyu moja kwa moja na kuma hau tuikare thina Mheshimiwa tushirashire maundu maiganona Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria
Minista wa Thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya nĩ akinyĩrĩirie ndereti igĩrĩ cia watho na iria irĩ mbunge-inĩ irĩ cia ũramati wa kahũa ciarĩkia kũhĩtũka nĩ ikũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ĩyo. Oparanya aheanĩte ndeto ĩno arĩ kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa na maabitha a kĩũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo makinyĩrĩirie bata wa kũhĩtũkio kwa ndereti icio cia watho makiuga nĩ igũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na ũici wa kahũa. Na maya maroka rĩrĩ arĩmi turi-inĩ itiganĩte cia bũrũri na iria ikũragio kahũa makoretwo magĩcakaya kumana na ũici wa magetha ma kahũa. The bill addresses the corporate governance issues. Secondly, it aligns responsibilities between county governments and national government, and also it creates structures for cooperative movement. Within the coffee sector, there will be primary cooperatives, secondary cooperatives, the federation, and then the apex. These structures are well aligned, each given responsibility. Hawa ikiibiwa, don't go for the small fish. Grab the directors, weka hawa ndani. Kwa sababu itakuwa vipi kahawa imeenda imeweka kwenye store. Kahawa nyingi na wanajua kwamba kahawa ni dhahabu, alafu wananyamaza, alafu anakwenda kumnyorosha watchman viboko, alafu anachukua kahawa, alafu anapiga king'ora kahawa imeisha. Ngorono ya Wonjoria. Onjoria arĩa marutaga biacara ya kwendia na gũtuma iratũ taũni-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema kũu kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte biacara ĩno ĩthiĩte na mbere na kũhotoma na nĩ kumana na kũgĩa goro kwa indo cia gũtuma iratũ. Mwandĩki witũ Victor Kinuthia arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ amwe ya arĩa marutaga biacara ya gũtuma hamwe na kwendia iratũ taũni-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema magĩtarĩria ũrĩa biacara ĩno ĩgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ. Hamũrĩtwo nĩ Henry Gakori ndĩ mwana biacara Rwathia shopping center. Wĩra gũtuma iratũ na kwendia iratũ. Wĩra wa gũtuma iratũ hana atĩa? Material kĩ? Rĩu ũrĩa ciĩkĩte nĩ igĩte goro mũno. Material, cũrũ, ngothi, kila kitu kĩenye wĩra nĩ igĩte goro mũno indo cia iratũ. Marauga kuongererwo kwa igoti rĩa indo iria itumaga iratũ gũtũmĩte biacara ĩno ĩthũke makĩria. Cũrũ ta ĩno mũthenya ũngĩ tũramĩgũra ciringi 90, 110. Rĩu nĩ 150. Na rĩu tũcigĩraga Nairobi, rĩu ekĩra kinya transport karigo ono kũrĩhia andũ mbea cigana. Ona mabundi marakayana kuga kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre gũtũmĩte andũ aingĩ maremagwo nĩ kũgũra iratũ njerũ. Ndagwa Patrick Waithaka magĩra haha kũriwa iratũ Rwathia. Rĩu gũtirĩ na wĩra nĩ wagĩte mũno. Gwe thirikari nĩ ingĩenda manyihanyihie magoti ma indo cia iratũ. Wega customer cihote gũka wĩra wĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie ihoya rĩrĩ kũrĩ thirikari. Ndigi cia iratũ irio na goro irio ingĩhoya thirikari kirora maũndũ marĩa mangĩ ĩrore mwena wa industry ya iratũ na njĩra nene mũno. Ngorono ya Wonjoria kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ngorono ya Wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie rũcinĩ rũrũ metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kairetu kamwegeta goema kaciarĩirwo mũciĩ wa Kangema ona niĩ no kanitha rĩrĩa tũrĩ nako ndona gatagatĩ gakwa maitho makwa makanyata mangari ũtukũ ũthiũ wakwa ndũngĩwĩtigithia kagĩtheka karũrĩmĩ kahuana ndarĩ nĩ mwana ũcio ndiũĩ aciarĩtwo atĩa. Kanjĩraga kae kicinge thithi mũkũ tũmĩra mone tũceke rĩrora na gĩcicio ngona ndiagĩrĩirwo korire nĩ gũgetigĩra nĩ
nocio ndigwĩtĩkia kũrĩ mwanake ũngĩũmĩrĩria wendo wake no ngambire amũrange amwĩkĩre irema no nĩ mwathĩki na ndarĩ ngarari. Kwaria na konanga nyambire kunywa cuba thironi thoni gakoragia kĩũria kĩmwe gakahĩmbĩria gakanjĩra nĩ wendi wa Ngai. Ingendire kwaria na konanga nyambire kunywa cuba thironi thoni gakoragia kĩũria kĩmwe gakahĩmbĩria gakanjĩra nĩ wendi wa Ngai. Gakoragia mwĩrĩ wa mũthuri kaĩ wĩthambaga na igata gakanjĩra ndaciarirwo guo ona maguta ndiakaga. Gakoragia kanyũtũkĩtie ũ nĩ thoguo kana nĩ maitũguo gakanjĩra tũrĩthiĩ mũciĩ ũtũroranie tũrĩ na ciari. Hetagwo Mũkaramani arĩ o harĩa hetagwo Kariobangi ageithĩke sana. Rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ na nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Tucoke twarie na Mheshimiwa Jane Kihara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 2 na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Kiambu kũrĩa ikarĩ itũra rĩa Kĩenjogu Ng'etho gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Rĩu nĩ maiyũkĩtie ũigĩrĩrĩki wa gwĩthondekera barabara cia itũra rĩao. Moigĩte nĩ matirikirwo nĩ atongoria arĩa methurĩire na gũcũngĩrĩra mĩhang'o ya ũkui kũritũha kumana na gũthũka gwa barabara cia kwao. Werwa Mwangi nĩ athikĩrĩirie makaya mao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Itũra-inĩ rĩa Kĩenjogu Ng'etho Gatũndũ ya rũgongo turakora aikari na etĩkia a kanitha wa AIPCK marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩthondekera bara ĩrĩa maugĩte ĩtũmĩte manyuĩre gĩkombe kĩa ruo nĩ ũndũ wayo gũthũka na gũtuĩka gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra itũra-inĩ rĩu kwaura. Marĩtwa makwa nĩ Joa Ithĩramu Irũrĩ na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, na thĩna ũrĩa twĩ naguo tũgĩthiĩ kanitha nĩ wa barabara, na rĩu kwĩ mũthenya wa Kiumia nĩ kwarĩ na harambĩ kũrĩa kanitha-inĩ na hagĩũka mũthuri ũgwĩtwo Gathiru, na ti mũthure handũ, no rĩrĩa okire ngari yake akĩremerera akĩremwo nĩ kũingĩra harĩa kanitha-inĩ, no agĩũka narigirwo nĩ tha agĩtiga atwĩra twethe andũ mekwenja barabara no andũ a kanitha-inĩ makiuga nĩ mekwĩrutĩra. Makwa njĩtagwo Dominic wa rũri wa Mwaũra, to kabara gaka kuma mĩgũnda ĩgayo hĩndĩ ya menjenitire ikiga ya mbere gũkũrũkĩte na mũndũ etagwo Ũhoro maramu ya mbere kuona nĩ MC ũgwĩtwo Mwangi wa Nduati. Matarĩirie atĩ mathaithana mao mathondekerwo mũbutĩti ũcio ũrĩa nĩ wa kilomita 1.5 makoretwo marĩ o wĩra wa mana na guo kuona no meteithirie o ene. Tagwo Reverend Francis Mũkururi wa Wangũrũ getio mũno nĩ ũtongoria ũcio tondũ rĩu gũtiratũkĩrwo atĩ anga wabici ya MCA atĩ ndĩrĩ mbia-rĩ mawĩra tũrakĩrutĩrwo nĩa na andũ nĩ tũragĩthura. Aikari aya maugĩte kumĩria magetha mao kana mũrwaru kuma itũra-inĩ rĩrĩ ũkoragwo arĩ mũrigo na njoherera, makiuga atĩ nĩ mathomete na rĩao angĩkorwo marĩkayagĩra andũ kĩũmbe kũrĩ na atongoria. Rĩu nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ na nĩ twarĩtie na mũheshimiwa ũgwĩtwo Mũrĩma oke atũthondekere gacĩra gaka, akoretwo o akirĩte na nĩ tũrĩ na ngatho nene mũno tũngĩcokeria mũthuri ũgwĩtwo Gathiru. Gwĩta ngari haha hakoragwo he thĩna
woka kuingira igekwambatia ha kurite ni thina ni ihataga taruo na riu tukienja he ngari ikwatite haria kone mutumia ukuheagwo mwana angithukirio maya mere aherwo mwana haria gukiri uguo merumite kini ati gutire mundu ungi meguthii na mbere na kurora iguru amateithie makiuga ni maraigua mahenekete ni kuona uria makoretwo matiganiirio kwa ihinda inene hakuona ati ta riu nie nyumire gwakwa rucini ndoka nigetha njeje barabara kuona ati kuri ona atongoria mangiuka guturugamira uhoro uyu na ni matutiganeirie to turi o thirikari-ini na no turaruta magoti tandu aria angi ceceni hakuhi na Inooro FM kuma Nyathuga tundu ya Rũgongo ni njitagwo Weru wa Mwangi tuthie kuria Embu kuria borithi marikitie guikia ngono muikwirwo munene wa wikinae na uria ukoretwo agethanwo nake kwa ihinda iraya munini wa kamishina mwena wa Embu ya Rũgongo Walter Ngaira oigite muikwirwo ni eriga gwithara kuma njera na aracokerera ngero cia uici wa kiahinya hindi ya birigicenio gwake nyumba borithi ningi ni marahithũkirie indo cia makiri ma mbeca iria ihuthagira hinya wa thitima kuma kuri muikwirwo ucio uria urahungwo mahuri atanarugamio mbaũ-ini. Kutokana na ile operation tulifanya kwa nyumba tuliweza kupata ambaye alikuwa anashirikiana na yeye ambaye ni mwizi sugu ambaye amekuwa anatafutwa kwa muda mrefu sana na askari wa kutoka Embu West Sub County. Huyu ni mhalifu ambaye alitoroka gerezani na amekuwa anasumbua watu sana eneo la Embu. Tuliweza kuendelea na operation yetu. Nataka nishukuru maafisa wa Manyata, OCPD, OCS, tukawa timu kubwa na tukaweza kukompu ile area mahali nyumba yake iko na tumerecover vitu vingi sana. Tulirecover TV, tulirecover Meko cylinders, tukarecover speakers za muziki. Na hii mali yote ambayo tumerecover haina stakabadhi zozote kuonekana kwamba ni yake, kwa sababu kama mali ni yake angekuwa anaweka kwa nyumba, sio kuficha kwa vichaka na wananchi, kwamba kama kuna uwezekano ulipoteza vyombo vyako vya nyumba electronics, tafadhali aidha enda Manyata police station ama enda Embu police station ndio uweze kusaidia maafisa katika kutambua hizo vifaa ambazo tuliweza kupata. Na tuthie nja ya bururi riu kuria namba ya andu aria moragitwo ni king'uki kia Ebola bururi-ini wa DR Congo riu ni ongererekete magikiria na gukinya andu 1,033 ni uhoro uria waniriirwo ni maabitha ruhonge rwa gima wa mwiri bururi-ini ucio makiuga gwatania wa king'uki kiu no urathie na mbere gutamba gukinyage riu andu aria marikitie kwandikithio na murimu ucio kuonekana mari na murimu ucio ni andu 2,536 ni murimu uria utambite nginyagia bururi-ini marigainie naguo wa Uganda na gucungirira thirikari cia mabururi maria mangi maria ni hamwe na Kenya kwambika mihang'o kana mibango ya kurigiriria murimu uyu ndukae kuingira kuo. Riboti yo igituhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 2 rirahitukio ro ndagika 6 mohoro maya hamwe na mangi maingi riu na njira guitherana wega ni ukumamukira wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini. Uyu ni mucii wa Ũtugi na Ũtana, njitagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. View Health Service ya Toyota yaku, Simfao Mobility na hota gukorwo uri customer 10 wihotanire a service itari na marihi ya muigana wa ciringi 24,900. Igithia mwaka waku umuthi hora thimu 0719 029 000 wigithia mwaka waku. Tagwa Jamba uma mashabiki maria mabanirie na Inooro mahinda maria yambagiriria tutwarithanĩtie wega tondu nĩ koragwo na memerekia ega atangathi ega na no kĩo gĩtũmĩte tutwarithanie kahinda kau gothe ka mĩaka 23. Koguo mahinda maya marakũngũĩra mĩaka 23 ndingĩmendithĩria wega na ũthii mwega wa na mbere na makinyĩre oro hau nĩ tondu memerekia wao nĩ wĩhotanĩire, nĩ tondu o nĩo makagia mwaki nginya handia-inĩ kũrĩa mwaki ũtangĩakĩka. Nĩ kari aya nĩo mũico. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwa mukiro memerekia witũ mũkinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM ni ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Riu nĩ thaa 2 na hĩtũkĩtie ndagĩka 9 nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ na ndamba kũguthũka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Mweri ũyũ ũretwo July Toyota Service Promotion nĩ tũrakũrorera ngari yaku tũtegũkũrĩhia oro nakĩ na ningĩ to ũguo tu wĩ customer namba 10 nĩ ũraheo service ya mũigana wa ciringi 24,900 wĩ customer wa 10 na ningĩ to ũguo tu wĩna ũrehererio discount ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana harĩ parts kana spare parts ya ngari yaku na motungata marĩa gũkorwo wamũkĩrĩte. Kũrĩa kwa Sifao Mobility nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũkĩmacerera Nyeri, Nanyuki, Mombatha na Eldoret. Angĩkorwo ngari yaku wamĩgũrĩte gũkũ kana wamĩgũrĩte nja wa bũrũri wĩna ngari ya Toyota no wĩingĩre Sifao Mobility icio ndakũgwetera. Andĩka kiugo service kũrĩ namba 0748 577 347 no hore namba ĩno 0719 029 000 0719 029 016. Sifao Mobility turauga nĩ July Toyota Service Promotion na nĩ department ĩtagwo Sifao Mobility Service Department makĩenda gũkũnyita ũgeni Nyeri, Nanyuki, Mombatha na Eldoret. Ũguo nĩguo kũrĩ na reke tũnyite mũgeni witũ ũgeni. Karibu sana Mheshimiwa Jane Kihara. Thank you muno Jeff nĩ kũnyita ũgeni na kũnjĩta gũkũ. Ndirĩgĩte nĩ wahurahurũkanga. Ndacokia ngatho mũno. Njũĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ tũbataire kwaria. Yes. Mabũrũri na maitũra ritũ. Mbere nene ngeithia andũ a Naivasha. Mũno mũno njĩraga andũ acio nĩo matũmaga mũnjĩte. Ados. Tondũ nĩ wanene akwa. No ndiragĩire na family ĩngĩ. Akũrĩa Olkalau. Kũrĩa ndĩratwarĩtwo. Wĩtagwo Ngorika. Kũu nĩkuo ndĩrarũgamĩrĩire. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Karanja. Kũndũ gwatuĩkire nĩ kũritũ mũno. Ngeithie senior chief wĩtagwo Mburu. Niwe urari mutongoria kana uratuonagia itura riu. Yes. Na hari mwanake wĩtagwo Githae. Na Paul Heads aria ndirari nao. Ona mobilizers. Yes. Riu ndirari hakuhĩ gũtuĩka wa kũu. Nĩ twaikara kuo biũ. Na twakiuma no hotani. Nĩ kwagĩra kũu ngwĩciria maũndũ nĩ mamwagĩrĩra inyuĩ mũrĩ ta kĩama kĩa DCP mwena your first born. Wĩtagwo Sammy Douglas Waweru Kamau. Nake ndikĩmũcoke. No andũ acio rĩ. Yes. Andũ acio ao Kalau nĩ andũ a mwanya. Na to rĩu 1974 rĩ. Mũndũ wĩtagwo JM Kariuki rĩ. The late rĩ. Nĩ agirĩtio go campaign. Nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo. Akerwo ndago campaign aikare nyũmba. No gwaikire na agĩikara nyũmba. Na andũ acio ao Kalau kana Kipipiri hĩndĩ ya umĩte gũkũ Girigiri no mamũthurire. Yes. Koguo nĩ makararirie thirikari. Ita rĩa kerĩ 1995. Hĩndĩ ĩrĩa Moi alioja Pilipili Kipipiri. Na kuo kũu magĩthura mũndũ wa opposition. Wĩtagwo Githiomi. 2021 UDA aciarĩirwo o Kalau. Odi ĩtagwo Rũriĩ. Na no ndarĩ kuo gũconfirm kana gũcampaign. Yes. Na hĩndĩ ĩyo magĩkararia thirikari ya Jubilee. Magĩgĩthura MCA Rũriĩ wa UDA. Ĩtagwo Mũraya. Yes. Rita rĩrĩ rĩ matiagĩkararia thirikari. UDA o maciarithĩirie kũu rĩ maramiũragĩra kũu. Ũguo makĩrĩ andũ a mwanya ti andũ a menjagwo na magathima. Na mũndũ wa kũrĩ acokerie ngatho.
na kamwira muhe aingirite kuria kwanyu na Ivasha kuhana hende jitwirigite maera kuhurukia sister ya muthuri uyu no wetigo wakiri mubunge hindi iyo na tukiona thina muingi muno barabara iyo yanagira na wana juri uguo maita maingi ni njiguagira andu ni ura ndonire thina ni ndatigire ngari yakwa ndokire na ndithi na tukigwa tondu ya wagwire maita maigana awire maita matatu wana juri uguo maita maingi na turaki hope ni gwakwa riu Lui president ni atuikire wa itura ritu. Etagwo Davivi. Haya. Ndirega kuu ri. Augire ni akumiaka. Ona tukadaiguire ta gukinyia ngodi. No tugika campaign ri augite ni akumiaka in 100 days. Uguo no tondu twathiite nginya kuu maera na mwe twathiite nginya kuu maera no twagithiite na ndege no twakimwirite thina witu ni ucio ni njakaga uria budget yake raigana ikaraga ngimicokagiriria tau ni ndirari kuona ni ndirari na kuwe gwikira thitima na ndirakorire burere ya iregane ya mithukirie muno kundu kuu gwitiri muritu muno hana muhu ona ni kwenyukaga ona ne twanekira gambion ukona ni cioka ni cia hato koguo ni kubataraga mwako munene yes na ni twarikaniire na mundu gwitwo PS Bugwa atumia andu ake technical makumenya igia kuona na mubango uriku yes tondu yo tia besha ici tukoragwo nacio cia kera acha ithi twakago hanini gucokereria tugikihupu ni tukaiguo andu amaera ni moi ni ndimendete na nigeragia haria nguhota okay right karibu sana moya mheshimiwa karibu sana thank you muno riu ndaigwa gweta cia Davivi na wauga mugathe ni amukuhiriirie hau we cia kinyire ku mugunda wa Davivi mugunda wa Davivi manegenaga makauga githaka ni giathii no ngeigua andu guku nja maugaga maundu ta macio na nwaigwikire we mheshimiwa in public ugitetera gwakinyire ha mugunda ucio uria ndatetagira ri no mugunda ndoi kuma o ndathurwo ria mbere 2003 wa muthuri witagwo Kulei Kipkulei yes hindi ndaiguire Ruto nionekaga Davivi ri ndathirio State House imwira we ndiraigua ni ukaga Davivi na ukaga na ngari igiri no koneka ku ni hau ukaga akinjira ugaga naona hii mzee naitwa Kipkulei niwe ugoguo already ni mugunda riu nie njui mugunda ndathiite nginya ADC yes kijana huyu mzee unajua amezeeka na nasumbuliwa na ugonjwa anataka kuniuzia hiyo shamba hapo ndio ninakujanga up to there dhidi yake iganira tondu ni mugunda njui yes never mind ni acicokire riu akigwa kuona andu ake mugunda wa ikata makiria ma ngiri 3 riu kuu ni oire guothe mugunda wa ADC na ngakeigua ni akihete andu ake aria mamumaga thutha amwe riu icio ni muhuhu uria ngeiguaga ngaigua kuri mugunda wa Murkomen ngaigua kuri mugunda wa Ichung'wa ngaigua kuri mugunda wa Susan Kihika riu uguo ni icio ni cia kuigua no riria njiriga kuo ri ni ndonire kweri yes ni wairwo uturaga GSU utagwo wira ni matinga ma NYS kundu very interior ugathi wakora ni gwakirwo nginya petrol station hai kutheinie ni undu wa matinga maya riu ni NYS mautaga wira ku igua kirimaga juge njire muingi ni ndaragio horo wa mugunda ucio umwe uyu ucio woe riu we ucio ngiri riu ni oguire no kuiyo toria iria ngirayo he uguo kau we woe mugunda ucio wa muthuri ucio wareta ekasiga naguo wari wika ngiri uguo riu gicoka giuka gitemerwo ngiri ciuka nginya ngiri 3 riu gwiciria ni ta ngiri 5 tondu ria watigarite niguo ndakwira ni ta ngiri 3 IDC yes
riu ndiũ ADC kana itũragia mũgũnda kana kũrĩ marĩmaga kwa ADC kana nĩ agarũrire taito riu details icio ndiũi no hĩndĩ ĩyo mheshimiwa ũkĩmũtetera ndwarĩ na ũtaũku wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ wamũteteire no kiuga mũndũ ũyũ Ruto nĩoete mũgũnda kũrĩ na andũ maroiga Ruto nĩoete mũgũnda na maramwĩra oke arũmĩte taito na kanua ndakwĩra mũhĩa nĩ mũgũnda ũcio ndaragia ũhoro waguo tondũ na hĩndĩ ĩyo na ndathiĩte kũu mbere hĩndĩ ĩyo a concentrate hau thutha ũcio rĩu atonyia magũrũ rĩ nginya kĩongo kĩna kĩrĩu nĩ agĩkĩoire wothe we nĩ waiguaga andũ makĩgweta rĩtwa rĩaku atĩ ona we wĩna kamũgũnda kuo nĩ njĩrĩga kũigua ũguo no njĩraga andũ niĩ mũndũ ũngĩnyitithania na mũgũnda kana kwenda kũiya mũgũnda rĩ no kũrigwo nĩ ndikoragwo na bata na mũgũnda njĩraga andũ niĩ ona ũrĩa ndatigĩirwo nĩ mũthee ndirĩ ũndũ njĩkaga naguo ũrĩ oro hau ndingĩthiĩ kũhahama mũgũnda acha kwanja wa tũhũ na rĩu ndingĩthiĩ kũgũra tondũ ndirĩ bata na mũgũnda ũguo we ndwarĩ kagũnda kũu gwatuĩkaga ĩhĩ na mheshimiwa aratetera tondũ na mũgũnda nĩguo mauga atĩ tondũ ndamũteteire no nginya gũkorwo arĩa angĩ maraugire atĩrĩrĩ atĩ ndathamire kwa Ruto tondũ nĩ ndaimirwo mũgũnda andũ no maragia ũrĩa makwenda no ũkametĩkĩria mũndũ endaga ũrũngĩrĩrie focus na maũndũ marĩa makwĩgie rĩu na njĩra nguhĩ mũno reke tũthiĩ kũrĩa Olkalau nĩ mũrakĩrĩ kuona nĩ mũrerutanĩirie mũno na ona gĩtũmi gĩa tũgwĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ atumia kwĩrutanĩria mũno kũu mwena wa Wanjiku wa Mũhĩa nĩ mũronekanire mũrũgamĩte na kĩama na njĩra nene mũno na mũrakĩdeliver gĩtĩ kũrĩ kĩama kĩanyu kĩa DCP hihi na ndeta mũndũ hanjĩraga gũtirĩ harĩ kũhũthũ maũndũ marĩ maritũ kurahanaga kana kwahanaga atĩa kũrĩa Olkalau kũndũ kũu gũtirarĩ kũritũ na kũrarĩ kũritũ nĩ ndakũhe history ũrĩa mathuranaga kwoguo andũ acio nĩ moĩ ũrĩa mageka no vikwazo iria twahereirwo kana ihĩngĩca rĩ icio nicio ciatũmaga kũritũhe ta rĩu kũu gwitũ ndarĩ niĩ ngorika rĩ nĩkuo Waiganjo oimĩte Paul Waiganjo mũini kũu nĩkuo itũra rĩake na hĩndĩ ya nomination ĩrĩa mekire kũu nĩkuo athurĩtwo biũ tondũ nĩkuo mũciĩ ũgacoka nĩ kũrĩ current chairman wa CDF NGCDF ũrĩa wa Kĩaraho aretwo Duati harĩ mũndũ ũngĩ ndiraririkana rĩtwa rĩake no nĩ mwarimũ na nĩ brother ya governor Badirisha andũ acio nĩ mararitũhĩtie itũra rĩu mũno no ũgĩũkire mbere ya hinya ona kũhana ũguo tũramaikarĩire ta gĩtĩ ndeithĩtio nĩ andũ acio ndakwĩra tondũ naguo wĩra ũcio nĩ wabangirwo wega nĩ Senator Methu na Wanjiku acio nĩo mambire gũthiĩ mbere makĩrwo ona atongoria Nyandarua mathiĩ makabange wĩra ithuĩ twathire o kũingĩra wĩra mũbange mũndũ no kwĩreragwo kũrĩa gũthiĩ rĩu niĩ ngĩrĩrwo gũthiĩ kũu kũritũ one ndĩkĩrĩ ona experience ya campaign na nĩ tũrarutire wĩra mwega ngĩcoka ngĩkora andũ ega andũ maraheka ũhoro na andũ acio kũringana na history ĩyo yao nĩ mamenyaga ũrĩa mageka na mareherwo indo nyingĩ mũno ta rĩu nĩ ũkũbanga mũcemanio ũkamera mũgacemania rũciũ ta 8 magatwĩra mũcemanio ũcio reke twĩkĩre kĩroko tondũ thaa 8 rĩ nĩrĩo kũrarehwo mbeca nĩtha twambe tũthiĩ tũkagĩre mbeca twambe tũthiĩ tũkagĩre mbeca magaithiĩ makagĩra mbeca acoka moka mũgacemania ũgakĩmahe ũhoro mera to nginya mũndũ akue nĩgetha mũreherwo maendeleo nĩguo rĩu kuma harĩa barabara ya gũthiĩ Ndũndũri rĩ ĩtagwo Ithagani andũ hau nĩ harehirwo karagita atĩ barabara ĩyo nĩ gũthondekwo na ngĩigua Waiganjo anĩrĩire mũno
kiuga we acoka gwa thirikari ni undu wa barabara iyo yes aithagani tondu ni guthondekwo anga yume kou ikinye kou ni gwikirwo rami no tukiuma kou ri ona turagita tu tutirari kuo acha riu andu acio maundu macio ni makiri na experience yamo in other words ni mahota guthoma maheni na marahenio okay mheshimiwa wagweta kiugo maheni ndaririkana kwi hindi wari kanitha-ini ona ni computer haha yahitiria ni ngia guthakira miario ukiuga hindi no mureka campaign 2022 muri na ndagitari Ruto hindi ari namba 2 ni mwatuhenirie kana ni mwahenirie Kenyans na njira nene muno na riu ni mwagicokire gukimenya mari maheni ni mwiriraga ni uria mwekire campaign na wacokia maitho na thutha ri how Kenyans magikorwo mari sure ati riu na inyuĩ mwaho uyu ungi muri mutikwiranira ciiraniro ihane oro ta icio mwaugaga mbere nene kana waribaga from the word go ukiuga ni mwahenanirie ona mukenya wothe ni oi ni twahenanirie tondu maundu maria riu tweranĩire ri na ithuĩ twamumĩte thutha na twamwĩtĩkĩtie tomo twagicokagira koguo tutiakĩhenanirio na ithuĩ niĩ tani nĩ njiguaga ũru tondu niĩ ndiendete maheni na nĩ atũmire henanie mũno ngĩigua ta hũthĩra ũru na ngwĩraga Jeff nĩ ngwĩrĩte hau ndamenyire o hakuhĩ immediately atĩ Ruto ndarĩ ũndũ endaga gwĩka uria ekaga riu no gwendaga gwika na nio niguo ageka toguo riu arendaga riu twambe turekie agenda ya bottom up riu tuthi agenda ya Singapore tiga nĩ ũndũ turamiugĩrĩirie mũno irahana ta yagwa riu tondu twina experience hindi yo ni twamwĩtĩkĩtie ona andũ arĩa matamwendaga ni twamweraga ati this man means well for this country na acio tuthia tukimaheragira tondu na ithuĩ tutiakĩũĩ ni maheni maingĩ mũno ningĩ tukiona mũndũ ni ndonire mũndũ wa gu campaign miaka yake yothe tondu ni kuri hindi twathiĩte kumuona iyo ugeciria ni ta kumutarai ni kana to tataramenya ndareka wega ngimwira riu turathiururukire oro riu turagithiururuka turauga ni tugwika na handu ugitonye obici riu urute wira ri riu ningi ni wacoka ngari iguru riu ni ithuĩ turaconoka tondu ni twawĩkĩire campaign na ni tukwendete ri turaigua ugitetio ni andu ati umuthi arenda gutuhenia atia turaigua gwitwa maheni ri tukona ti wega na niĩ ngĩmuhe kĩonereria kana example ya mheshimiwa the late Mwai Kibaki imwena twathura Kibaki na ndatwĩrĩire maũndũ manene ri no gwĩkekire ri tonya obici ri Mwai wa Kibaki ndarĩ mũthenya ona ũmwe atĩrire kanitha mitha no athiaga kanitha ĩmwe ĩrĩa ĩ yake Westlands Consolata Shrine na athia ona ngari igiri ona nieri twaheo giti special kanitha akiuga uikaro haria ikaraga ona mbere yo na tondu riwe nauma kanitha okaga guku State House akaruta wira we ni urathiurukire makanitha urathurwo ni uracokire urathiururuka tugicokagia ngatho tuga ni gucokia ngatho kanitha nyingi mo tugithiururuka tugicokagia ngatho riu to ni ucoketie ngatho kuigana na andu makaigua ri wikare thi obici urute wira andu hau coka ngari iguru ajiria tiriri but I'm not Kibaki. Kibaki was an old man gikimwira riu ri we kanitha yaku riu iri o haha riu ungiikara haha down the line they had to ici ha State House
ngimwira riu konu ikare hau ri ucoke uke obiciri andu marute wira ri hatiri undu ungi tandu ucoka ngari iguru ri ona ni igua we embarrassed tondu riri ni hindi athurwo na riu mo expectaga arute wira riu ningi ni acoka ngari iguru na ndeto ingi ukarigwo ni kigi riu kirathie na mbere ngimwira riu tondu maundu maria tweranie tutigikite ri ajiria atiriri Jane remember Omo with Powerful Jeff niguhete karuga pio muhari otara wakaigwa remember Omo with Powerful ngimuria what about it akijira you repeat and repeat and repeat Omo is still around yani ri tuhenanie andu mamenyere maheni mamenyere riu nie ngimaka riu kuma hau ri nie ndiri undu wake ndacokire kwenda na maundu maria acokire gwika ni ndonire ithuĩ endaga gutuhuthira muno as a community na ni atuhuthirire no agenda yake yari ya tene muno ati giki kirima no nginya agakiahura agatiga ni kiahukana ni arabatara igathe wa Gachagua ni undu wa mobilization capacity to nake ucio ni ugwati ku mobilize no nioi ndakarikia nake di maundu mandajire kumona tene muno ona ngaragia twathie PG ambiriirie na kwambararia Ndindi tuli o hindi tene muno Ndindi akiheo ndege na mbeca akirwa athiururukage bururi uyu nigetha menyeke harambe nyingi muno agithie outside Mount Kenya kuria arathiaga kabangirwo abunge mathie mamutunge mamutware harambe eu hindi yo ngiona Rigathi niwe DP na niwo nyito no wa mwambararia na niwo mutumaga ni ndathire kuri we ngimwira your excellency ni urenda gutwahurania kirima akiguthukira kijira Jane, what do you mean? The other day you said I'm mobilizing Mungeki and now gimwira because that is what you are doing ndungiheaga Ndindi ndege na ukamuhe mbeca athiururuke na ukamuthondekera uria aguthii gutungwo kuria na gukungwirwo na wina DP mwena uyu your principal assistant uria ungituma koni wira kwenda gutumana akaigwa ni da insist iu akigwa akija in fact na tiuguo ni Ndindi ona noe mundu andi ndatuma na mbeca akajira ndakwenda na ndamutumite ona mbere ya githurano koguo ri ngimwira aca uria guothe athiaga arutaga mbeca ciake na akaruta ciaku 1 million from the president or 2 million from the president koguo ndungijira uguo the next meeting twathire handu girigiri etagwo Munada athia kuhingura TVET hau ni waugire atiriri na ni mukuriri na kana akiuga hawa vijana mimi nalea lakini na nyinyi vijana mtulizeni boli hii mzee mimi ndio nilimweka hapo abe anasaidia kazi leo ni ukimenya ni ndirakimuona ni Jeff Ndikiri waira niguo wonete maundu maingi bururi uyu ninyonete maundu maingi riu kuma hindi iyo ni ndamuthoma ngimenya ni arenda kugayania kirima na aracokirie aragituma ruku
na akimobilize abunge acio a Eastern Amiru na Embu na ni ukuririkana mari na press conference Embu na athomirwo ni ruko athomwo ni ruko magikiuga ori ni marenda development na riu development maritagia through Professor Kidiki indi wari interior riu no ni mero riu mundu takumuteithia tuikaikarite ri na waya a west ri metagwa west ri magithinya hururu nao magithinya hururu nao magithoma yao makiuga uguo riu kindu kiria matamenyaga ri na ndiui kana ni kurigwo kana ni kwiritia gani kiri matiotaga kuona meciria maruto acha no kwirwo thiei na magathie na nieraga mundu uria kuga magigithie magithoma statement ya bataire guthomwo ni Ndindi no Ndindi ni aregire guthie koguo na nwamenya Ndindi ona impeachment ni orire koguo ngwiciria ni amuonaga no ndangiohora to nake mari very close ikaraga uguo ikarite uguo kana makirio very close dikuga kuri hindi mamenanire riu ni tariu mundu ogwitwo Rukuri wira uria antaidi kana wigiko ni we oheagwo hindi kwari na impeachment ya propose impeachment ya Linturi mundu cio ni wahetwo wira wa kungania signatures cia kuingata Linturi ndi wari MP iwo kona ni onaga uhuthu wa mundu kana hi dikwe athimaga atia niahota kurora ucio riu ni we ahuthirire koguo ona heo wira ri ucio aheirwo ri ni ndioririe niki gitumi ni tondu ni ndamenyire ni akuruta his dirty work na riu uguo niguo areka undu uria marigitwo ni atiriri kirima gikiri gitagwo east na west ri tigetha kigayukane acha iyo ni structure ya mobilization to as a region uo niguo ikoragwo hana ti tondu tutiri amwe no uguo niguo twi mobilizaga uracoka uraigua arageria kaundu kage very weird ati Kiambu mwirwo mutire kirima tunakura 1.1 million per region region umachumothe ni maundu arageria nigetha andu akirima mamenane kana meheranire kana matikana hure kura me block riu ucio niguo thina uria ari naguo no ndirona ta kuhota tondu atongoria no maugaga uguo tondu acio ni wakoragwo nao muingi ri muingi wa muonire tene no kimenya he doesn't mean well for our region uguo niguo gukihana riu hindi no ni unjirite maundu maingi muno uria mwacemanire kamutamuonete tene inyui tondu ti hindi akiambiriria ni ndirikanaga hindi mwe ukinjira haha we wa muria kiuria ni hiukaga ku defend muno kamutamuonete mukona mundu uyu ndarathie wega na hindi ugite atirire muthenya umwe ni miaritigania muno ratuhitiria ni tungia thaka miario ati inyuiri mutiri na thina na Gikuyu torithi tukoragwo naguo akalenjini no ithuiri wambaga ugetha ki unene nigetha hote gukorwo gikinyuki kamiario mutahotire kumitaura wega iyo reke juge miario iyo ri tutui kuri ariirie na yokire thutha no William ni ekaga uguo ni anyitiranagia uhoro gwiraga hau mbere ndiurio igite tondu ona ni twakimuriti uhoro wa post election violence na agagitwira iyo ndiari idea yake
yari ya idea ya thuri na kimera ti wega na kimera ni mukamenya ti wega ona twarikia tondu horo ucio ndwagicokire kwagira. In other words ri ne ndakwirire he haha ringi ngikwira ni haria ngona Uhuru na ndimwire gari no ngamuria tondu kuma riria manyitanire nake ri one tutiri twamenya gitumi tondu haha ari macira mari hingi na macira maya mari different mundu ari na cira wake we Uhuru no wathitangwo nundu ni woriri andu aku makihurwo ni Ruto ndugu iyo ndiu yacokire kunyitana atia kana nikimaririe ni ndirikanaga nginya hari andari ya ndaiguire ati ni manyitana ndari handu hetagwo Maela giabagi tuikira ndaigua ni uria twahuritwo tukarakara muno yuria kai mundu atagicira wake no uyu wake manyitana atia na magithiuruka bururi uyu tini mahoya magithiuruka ni mahoya mwadirikana ona makihoerwo ni mama ngina hindi ori andu ni aitu ni undu wa gwitikia Uhuru ri ni monire uguo tari undu mwega na kyo tondu ena weji no kurire ari uri arenda ri akiingira kirima muno na wandu aitu mona mwana ke uyu uratuhurite na agaturaga ati riu niwe uri haha agitetera mwana witu twendete kimwana ugaka mwana agitetera Uhuru magakimwenda no tondu ni uri arenda ri agi campaign gwitu muno muno ai campaign ra Uhuru 2012 2013 hindi oni ri Ruto aingirire ngoro-ini cia Mugikuyu aingira ngoro-ini ya Mugikuyu ri kumbe ni campaign yake areka na gika ya Uhuru tondu ya kirima-ini ri Uhuru yari obvious ati andu matingikararia Uhuru no we nake no kuacokire agika campaign andu makimwenda muno koguo hindi uratwira ati kai tutonaga ri ithuĩ twarumĩrĩire raia yathiĩte tene yahikĩtio ni Ruto tene muno no ũgĩenda gũthiĩ kũrĩa andũ aku marĩ na nĩ arakiaria maũndũ mega muno kaigua problem iria ciothe ikoragwo bũrũri ũyũ nĩwe wĩna solution wara ũcio kenjuge wara wake ni munene muno no rĩu Kenyans nĩ mamuonete igo na ngitinda akirugama hau akiuga gunsi tutikwenda ni tukurwa nacio riu andu othe ni mamuonire una keria na hinya muno gwiciria 1% niwe koragwo iri horo ama riu andu ni makimumenyire no hindi yo tutiamumenyete na ni twamwitikitie na nini ndacokire ngiona hau arenda gutwahurania ri ambiririe immediately Jeff gwiraga tugika campaign ya Ruto twamibangeire gwakwa tukirana we uri ariukaga kuri we kana agagwita ugathie kwanyu ukamwikira campaign agoka gwitu akajitana ni ngathie na Ivasha ngamwikira campaign ageta muhia rithu othe turamurutira wira no tutiramenya kwoguo tutige mokomiti na kindu riu tukira na reke tuthie hamwe nigetha tumwire ni ithuaya ikoro kudai nigetha tukagia na bargaining power riu ni ithuaya ire tuokara ithure ithuothe riu ni ithuaya na ithuothe ni turaguteithia na ithuire kiria tugetia ri ni ugagituhe twathurwo uguo ri ni kwageire na githurano giki kia Iala Iala ri gwituika turi na soldiers aingi muno thigari citu iragwire githurano na riu acio no magukioyo aria maguthie Iala
koguo ni tuguthii kugia na kamini election in State House. Yes. Tuthii nigetha aria maguthurwo ri aria tuguthura ithuĩ ri ngore maretwa bunge nio maretwa marehwo bunge. Yes. Ithuĩ tutiagithirio hura baru tutirakiumite githurano o hamwe turi na karinjini acio mwe honeymoon oi twathii twikia kura ri thundo ndutane andu ni maga guthura mugikuyo no mwe tukiurania hau na guku twikeire karobia campaign na muthuri ungi mumiru witagwo Kiringo. Yes. Cina chokira keheo ambassador I think Somalia. Yes. Acio nio candidate yaria ithuĩ tura front. Eu makiaga tukiona ite kimwe ni ahe muikamba tutoi na tutarari nake niyo twamoririe kai niki gwathie na mbere. Yes. Ukaigua mundu akuria kai mukwendaga atia kiuria very odd tondu ni hindi twakiuma. Yes. Kiuria kiu twaumire kuu ri twaumire kuu turakarite. Yes. Ona Rigathi ni arakarire muno agitwa tucemanie gwake obici tuthii haria Harambee Annex. Rigathi akiuga riu andu aitu ri o hindi ndauma campaign mundu ndathiururuka ri ite ithano ri hatuike hatire gitu ri tondu citu ciari ithano UDA UDA mari na inya riu ni matuonia ukabira matuonia ukabira ri riu tukirwo riu tukireo mbeca tuthie campaign tutharie kiu riu ni Rigathi wa muigire atwira riu ri ndiri undu ingihota kwira andu aitu ati ite ithano no twage kimwe o riria twauma githurano. Yes. Inywe muthie mega campaign kiu gia State House tutigane nakio ni twagithondekire strategy riu tukiuga hau kumanagia na hau ri riu ona kanini kega ri ona ari wa Azimio ri twamurehe ithuĩ tukahura kura 3 ballot iyo ina maritwa macio kenda ri ithuĩ tukahurwo 3 kungi tutige blank. Yes. Uguo niguo twathurire kanini kega na karobia ona uria muthuri wa gatatu ri aguithirio ni gender na iwe tukuhuraga 3 tondu na nio mari na candidate wa gender. Okay. Witagwo Madam Kering. Riu ndio no turagithoma turona mundu uyu. Yes. Na kuria turoretie hindi yo ni twathurire at the same time ni twathurire Dr. Sankoko. David Ole Sankoko. Ole Sankoko ni akenire muno don't auge mundu ngikia kura ya kana tuhe Sankoko. Yes. Ni agithurirwo no akijira ni ndathurwo ni Agikuyu na ni no nyende unjitire Agikuyu ni ndi mathinjire ndegwa tondu ni o mathura ikimwira Sankoko ndegwa rindi githinjirwo gwakwa ati kunene uguo wa guthinjirwo ndegwa thiu tuheo mburi njuri chigana ona ndiri mundu ndoririe ngimwira tuhe 6 na tugithondeka date ngihwip uria ndakihwipaga ni ndageire na confirmation makiria ma 60 endu aria maguka aria tugicemanagia of course kuri na members yeru aria maragithurirwo no ndetirio Agikuyu ndameta ndagia na confirmation makiria ma 60 andu mokire 20 40 mathieko 40 mathieko na mburi hani ithinjirwo riu ndagicokire ngiigua mundu gwitwa Icung'wa ri niwe umadihwipire aya nake arera aria aradihwip andu matigoke kwa mburi iyo tondu president auga ndakwenda those tribal groupings
He is a product of tribal groupings. Hindi yo twa groupaga tukimuteithia twariega no tungi group ni undu wa undu ungi tutiriega uguo niguo ambiriirie gutugayania koguo ri tugithiite o tukimumenyaga gicokia kiuria giaku kai tutonaga no iguo ria tutwarite kahora na wenji no kuri na iu tugaikinya haria turi riu ni tumui ni mundu wa muthemba uriku tondu kure eno ya mwikirire hau ya mugikuyu ndangende gathi gikabu kimwe ucio niguo thina wake na moso thie kuri mundu ungi. Very good. Tobe tuikiri hani ni muthikiriria twina mheshimiwa Jane Kihara na twarikia kororo maya tura maria mari kuria kana maria tuhaririria kihanda wega thaa 3 rucini. Githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andu ingi ni mahuthagira dawa ya magego no andu ingi ungimoria ri maugaga bora kiri dawa bora githindia kinya magego no asha ni ufatarite hindi yothe urarora dawa yaku kana uragura dawa yaku ya gukinya magego na kana guthambia kanua ugatigirira ati ni dawa ikinyanire ikiro ona ningi ni dawa atiriri ndiguguthukira na koguo ni ugukorwo tutokurora urarora dawa ya guthambia magego indi nginya ni uramenyerera ugima mwega waku wa kanua. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na iduka-ini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ na ĩtigarĩtio ro ndagĩka 10 nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa roiga nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ kũhũrana na ikundi cia mĩhũni iria irahũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ. Atongoria kũrĩa kabi-inĩ nĩ morĩtie thirikari irekagĩrĩrie mbeca cia kũramata gĩthomo ĩtekũmaĩrĩria na namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ kĩng'ũki kĩa Ebola bũrũri-inĩ wa DR Congo gũkinya andũ 1,000. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ no gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thaa 3 ĩtigarĩtio ro ndagĩka 8 nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na ngwĩciria mheshimiwa mũthĩ agũkĩte harĩria mabanga mothe ĩtakũmenyaga script ĩrĩa tuma nayo. Thengio mheshimiwa. Rĩu tũgĩthiĩ na kabere tondũ kwĩragwo mũthomi mũgĩikagia maitho kabere twĩna gĩthurano mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ta mwaka ũmwe kuma rĩu na kwĩna groupings igĩrĩ arĩa me thirikari-inĩ Ruto nĩ arenda kũ defend gĩtĩ na inyuĩ mũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro. Mena ĩrĩ nĩ ĩronekana ĩna kĩbarũa especially mwena wa mũng'ethanĩro wa kuga no karirũkia bendera na kwĩna gũkoretwo na ngucanio cia anĩrĩrwo tene kana ndakanĩrĩrwo tene. Mheshimiwa woni waku nĩ ũrĩkũ? Njuge ĩyo no nyũngũ ĩrĩ riko koguo igiuga yetererwo ĩhĩe igiuga tũteng'ere ko no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa twatangathire Kibaki 202 warĩ o mĩeri 2 na mĩeri yatigarĩte gĩthurano gĩkinye tondũ nayo no discussion nditaritũ kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ andũ matige gũteng'era na andũ matikeende
andu mahane ni mago sacrifice. Yes. Na still mundu wa mobilize wake uri urona Rigathi yake mobilize. Ni urona kuma riria athire thiku 45 wa Munyoro. Nowe ukoretwo na michimanio kuwa Munyoro. Andu aya angi makoragwo press conference. Ona utuika nake ni etikitie mundu ni ario style yake ya cooperate. Ithuĩ turamera raia ni etereire. Tondu andu ni anogu ni Ruto. Yes. Eto gwitu Kirima. Andu ni anogu Ruto ni ahiteirie andu aingi muno. Ona andu akarau magika uguo marekire. Plus eo ni history yao ri. Mari na maundu maingi muno. Yes. Matari mega. Ruto guku gwitu ri. Kirima ri. Yes. Ruto ari na atongoria. Ndari na muingi. Yes. Uria ari na muingi hindi yo mari na uhuru. Agithia akuite ngoro cia muingi. Yes. Riu akuite o ngoro cia atongoria. Na acio nao no kwihenia marehenia. To ni turakimonire. Yes. O Kalau. Magoka na maundu manene. Mishemanio yao makaria muno. Tumionaga mitandao. Ona haria urenda guteithia Ruto ri. Kuri maundu riu ungira andu maguthekerere. Makona ta uriirwo. Utaramenya uria urauga. Utaramenya uria uroiga. Ungira andu riu inyu andu akarauni mwareherwo mugithi ri. Urenda kwira andu atia? Yes. Ni mugithi wa gwika atia wa guthieku. Kuri iria ritagwo liko Bolsat. Handu ho tware buti kuuri. Gatwara demo. Yes. Mirangini. Urera andu atia? Campaign ya kugurira atumia iraturi. Yes. Urera andu atia? O riu kuri githurano. Ona riria kiaraho akiri muoyo ni aguragira andu iratu. Nigetha matuike ni continuity. Yes. Ukona maundu very very weird. Marekaga. Yes. Ona Maria ni gwitikia ati ni ndiagite abunge ta 5. Maranjiraga giti kiu mutikoya. Yes. Ni uria maiguithitio. Ni uria mahetwo besha. Yes. Nacio na ithuĩ riu strategy itu irakiri gutua besha icio nonsense. We made nonsense that money. Twaria nao. Kama ithuĩ tutire na besha. No nginya wihe kitio giaku. Yes. Tondu tutire nacio ri na ni iraheanwo haria ri. Yes. Wethi ugire besha uketwari. Yes. Makauga ehe. Giki ti githurano kia president. Giki ni githurano gia Kamau na Muchina. Hindi wengi 2027 ri ni mugeka uria mukenda. We ni irari agenda. Yes. Na ithuĩ twamona ri tukamera atiri thabari ya rucio ri ibangagwo muthi. Ketumuni ya tugamwika. Hindi wengi. Na magagituigua. Yes. Ni tura campaignire muno. Tutongoirio ni methu. Yes. Na wira ukibangwo wega. Utirari thogothogo tiga thogothogo ya mitu yo maragitureheire. Yes. Nayo no twamiuhigireire. Ona tukimenyaga ni marathukia. Yes. Na turai na borithi amwe very friendly aya uniform. Yes. Tari gwitu gori kari. Matwirire ikirugama thaa 11. Muhinge. Tondu kuri andu marenda kurehwo. Makorwo maingira. Yes. Kamuira maikie tondu gukiragwo mundu ingirite ndakuhingiririo ri. Kamuira mukorwo. Yes. Tondu marenda gutarget polling station iria nene. Na ithu tuki make sure kituo ni kiahingwo. Na tondu tutiwe kana no maguka ri. Ni urona maroka na michinga na tear gas na kiri. Yes.
ona kuu ithaga-inĩ na kuu barabara ĩyo rĩ tũgetha kapawaso tũkĩrenga mũtĩ tũkĩgũithia bara ũkĩgĩa nyambo mũici agĩkorwo mũhingĩrĩirie rĩ ndangiũka tondũ ndaramenya wĩharĩirie atĩa aya magũithia mĩtĩ rĩu twacokire gũcaria njĩra ya gũtwara kura titũ Raigua twahinga na twehingĩrĩria ithuĩ twĩ thĩinĩ nao nĩ wahingĩrĩria nja koguo gwitũ matiakinyire no nĩ mũberithi wa turĩta nĩ maroka koguo mũmenye ũrĩa mũgwĩka rĩu we are trying all the tricks in the world na kũrĩa mageririe gũthũkia nĩ Karau Town polling station ĩrĩa nene mũno rĩu nĩ wonire makĩhũra mĩcinga no getha mathogothanie tũgĩtwara candidate agaikie kura rĩ nĩrendirwo nĩ methu twamũtwarire na methu methu akĩnjĩra watuĩka tondũ nĩ mona gũtirĩ kura rĩ na mahotaga na tũni magĩaga 30 Kamau na 20 magana merĩ everywhere watuĩka ngorika nĩ gũgũkwo tondũ rĩu mauga ma resort to violence Rigathi agĩta press conference akĩra andũ maumĩre mathii o kũrĩa mũndũ aikĩirie kura thiĩ maikare hau security nĩ mũingĩ never mind no makĩharaganirie but mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩu nĩ orĩirwo na nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria andũ tarĩu kũu okara kũrĩ na nyũmba ici iretwo cia raithi affordable housing na nĩ ndĩku kamũico rĩu nyũmba icio itirĩ na andũ a kũingĩra koguo ũngĩra mũndũ ũtarĩ na school fees mũndũ ũtarĩ na irio mũndũ biacara yake yathũkire atĩ nĩ ũraka nyũmba nĩ kuga ndũramenya mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo ũgĩtungata tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno marĩ na mwananchi kwĩ andũ aingĩ mũno marĩ thibitarĩ maremetwo nĩ kuma kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ na mathĩna maingĩ na mathĩna marĩ nĩmo wa addressaga nĩmo waugaga ũgwĩka rĩu nĩ hĩndĩ arokĩra kuga university andũ nĩ magũthoma hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaremirwo nĩ gũthiĩ cukuru tondũ nĩ warehire university financing model ĩhana ta ya mũgũrũko rĩu ũkona titamenyaga nĩ unanjugaga niĩ ndiũĩ Ruto endaga gũtuĩka mũnene ke atĩa I have never known kiugo horo jama nĩ twarĩkia mathaa maitũ nĩ mathira kamathiraga narĩ mathira twakĩaria ithanga twaria ng'a itakĩhete andũ ũhoro na nĩguo ndenda mũingĩ no Jeff akĩkuongereire dakika 10 nĩgũkuongerera dakika 10 basi yongerera dakika 10 tondũ arĩrĩ atirĩ bata wa gĩthiĩ na ruo mathaa mathira twakĩaria biũ nĩ twarĩtie tuti ona tihurukite nĩ thaa 3 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina kuma hau tuthi na mbere tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno ya kũhagaria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday twĩna mheshimiwa Jane Kihara mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ. Mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua kwerekera thirikari akiuga ndĩraigĩrĩrĩka harĩ bara ya kũhũrana na ikundi cia mĩhũni iria irathararia thayũ wa mũingĩ. Minister wa Girigasha Mutahi wa Kagwe gũtetera magoti maerũ marĩa marendekithio thogora-inĩ ya cai akiuga ti arĩmi marĩkoragwo makĩrĩha ĩmwe kwa ĩmwe no ĩndĩ nĩ agũri, na namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ kĩng'ũki kĩa Ebola bũrũri-inĩ wa DR Congo kũhinga andũ 1,000. Mimi
nataka niambie vijana wetu hapa nyumbani, tafadhali msikubali kutumiwa kupiga ndugu yako. Ni watu wetu. Ni makosa kubwa sana sisi watu ya jamii moja tukiumizana kwa sababu ya pesa kidogo. Wetangari haha koragwo he thina. Woka kuingira igekwambatia haha kurite ni thina. Ni ihataga. Tarua na riu tukienja he ngari ikwatite hari. Kona mutumia okoheagwo mwana angethukirio maya mere aherwo mwana haria. Ati kingoto regethagwo na ki kiu nikio githomo kiria ndirenda tuthome. Nigetha tutige kwirwo ni mundu ati mbeca ici irarengwo iratwarwo kuria kwa ministry nigetha mundu gwitwo wakagwe agure shati njeru. Acha Roshini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina twambĩrĩrie ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa roiga kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ mbara ya kũng'ethanĩra na ikundi cia mĩhũni iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ikundi cia teti gũthararia thayũ wa mũingĩ. Augĩte ciĩko icio cia wagarari wa watho nĩ ciagĩrĩire gũkorwo igĩkũmithia na njĩra o yothe na akoria mbeũ njĩthĩ kuma kĩrĩma-inĩ matikae gũkorwo magĩtĩkĩra kũhũthĩrwo harĩ gũtharĩkĩrana o ene kwa ene. Araheanĩirie ũhoro ũyũ kũrĩa mwena wa Nyahururu torĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arorota thirikari nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka na ũhũthĩri mũru wa ikundi cia nyanake kwagagia thayũ wa mũingĩ mĩcemanio-inĩ. Nataka nikwambie William Ruto, mambo ya kutuma goons kuumiza watu ya Mlima Kenya ukome. Wiki mbili iliyopita Kang'ata alikuja hapa Nyahururu, wakatuma vijana kupiga Irongo Kang'ata. Sisi hapa Mlimani, sisi ni watu ya amani na ni watu ya biashara. Hapa Olokalau walituma askari wanaitwa Sierra Squad, wameua watu wawili. Kuliko hiyo askari wapelekwe kotini, wamepigwa transfer. Wewe ndio unatumenya wewe. Watu wanajua tuko, tumureketo ni nduthi. Netogo twaraja beno setao. Torera ndo aliajiona hivyo tena jaba ito. Rigathĩ na mbũtũ ya atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru maugĩte matigũtigithĩria kũhuha coro na kwanĩka maabitha anene a thirikari arĩa maragonderera wĩra-inĩ. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa morĩtie mũingĩ kũmũrĩka atongoria arĩa maugĩte nĩ athigani a rũrĩrĩ arĩa matakoretwo makĩhũranĩra mabataro ma mũingĩ. Mimi nataka niambie vijana wetu hapa nyumbani, tafadhali msikubali kutumiwa kupiga ndugu yako. Ni watu wetu. Ni makosa kubwa sana sisi watu ya jamii moja tukiumizana kwa sababu ya pesa kidogo. Hawa wasaliti, hawa waraikipia wenye wametumiwa, lazima tuhakikishe wote wameenda wapi? Lazima tufanye nini? Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na tukihunduka guku muciĩ munene wa Nairobi nĩ atĩ nayo kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC nĩ ũrĩtie ateti metheme gũtuhũka mĩario ĩngĩ menithania Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ndagĩtarĩ Kefa Omae oigĩte nĩ nginyagia atongoria maunĩre tũnua twao ithegĩ na meheranie na mĩario ya rũmena rwa kĩndũrĩrĩ. Nĩ mĩario yũkĩte oro mathaa manini thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto nake kũheana mwerekera kũrĩ honge cia ũgitĩri akiuga nĩ aciathĩte rũing'ethanĩre kaimana na ikundi cia mĩhũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ. Utaongoza nchi gani ambayo umegawwa, nchi ambayo imefanyiwa what we call ethnic polarization? Hatuwezi tukakubali hiyo kama NCIC. Kiongozi yote ambaye atapatikana breach the law na anybody ambaye anahubiri ethnic mobilization tutachukua hatua. Hawa goons nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya wa Kenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama.
Tuingire migunda-ini riu na thirikari neteteire igoti rieru riria rirendekithio thogora-ini ya macani ikiuga ni rigucangira hari kwagirithia magetha ma cai wa Kenya. Minister wa urimi Mutahi wa Kagwe arauga mbeca icio itirengagwo imwe kwa imwe kuma kuri murimi kana matinga ma macani no indi ni aguri kiumbe. Aroiga thirikari irongoreirie gwika uthuthuria mukinyaniru niguo kwagirithia ikiro cia macani maria arimi megucoka kuhanda niguo makonaga magetha maingi makiria. Araheaniire ndumiriri ino kuria mwena wa Gicugu Kirinyaga, miario yake kinyitwo mbaru ni mubunge wa Gicugu kiu wa Kirigicimo Githinji toria turamenyithio ni Johnson Muriithi. Ile mambo ya tax ambayo iliingia ya majani chai 0.08 tunaomba kama wazee ikiwezekana iondolewe kwa wanachai ili mambo yawe sawa. Ni arimi a macani ria minista wa urimi guku bururi-ini Mutahi Kagwe aracerete thiini wa itinga ria Kangaita na itinga ria Thumaita na kuria arakorirwo akiuga igoti ria 0.08 rigukorwo rikirivo ni murimi wa cai no rigukorwo rikirivo ni muguri wa cai guku bururi-ini. Maundu mothe ma bururi mendaga kwario andu mahorerete. Akorwo kuri na objection ati mbeca ici ndikurutwo andu mambe mamenye wa mbere we murimi tuorerwo rihe, we mukuria tuorerwo rihe, we factory tuorerwo rihe na twioria atiriri twaga gwika uri majani maitu mendagio mari ma Pakistan ri majani maitu mendagio mari ma Sri Lanka ri murimi ne kugunika nigetha tutige kwirwo ni mundu ati mbeca ici irarengwo iratwarwo kuria kwa ministry nigetha mundu gwitwo wa Kagwe agure shati njeru. Acha yedi kwenda mwena wa Kangaita Mutahi Kagwe ni arakorirwo akivingura itinga riria akito ni thirikari ya Japan na ciringi milioni 360 guku akiuga thirikari ni guthie na mbere na kugaciria urimi wa macani o bamwe na kuwendia thiini wa mabururi manja. Mbeca ici muraigua horo acio ikirwa ngai gwa ikirukire ciambatire. Part of that money ni kumenya ati majani maria turi na muno mwaka tweruhie na tugwika research tumenya mathie u na magokurio na majani maria meru ma miaka 10 mago igukari kana miaka 20 igukari ni majani mariku magako mahana atia magukura atia maya ma century no mo maya turahanda kana magitu kuhanda wiro ucio no mwaka scientist aitu maikare thi. Mwena wa Gicugu minister ni arakorirwo akiuga thirikari ni guthie na mbere na guthondeka weru matinga maya huku nake mumbunge wa Gicugu niwe wa Kirigicimo Githinji akiuga mbunge ya bururi ni guthie na mbere na kubitukia mawatho maria megukorwo magiteithia murimi wa macani. Mwende majani manyu mamaketwe mabururi-ini ma nyananja nigetha gukore kwina goringe na mbeca ciongerereke no mwende good na nibo murekire ogu muratu support tubana ta mbunge turabetukia watho tondu majani marari matukanitwe nginya na mboco na mbembe turathondeka watho wa majani uretwa Tea Act nigetha majani meruga ona kawa ni turathondekire watho nigetha nako kawa geke atia. Ngiribotri Noro FM kuma thiini wa itinga ria macani ria Thumaita gicigo-ini kia mbunge ya Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Tucoke uteti-ini riu na mubunge wa kuria mwena wa Naivasha Jane Kihara ni atariirie mwihoko wake akiuga atongoria aria mari mwaho-ini wa mung'ethaniro ni makaiguithaniria na gwetha murirukio mwe wa federa mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka uyu ungi wa 2027. Oigite ona gutuika kuri na atongoria makoretwo magiikia ritana ria kwenda muhuraniri uyu anirirwo o gatene Akenya mari na wetereri kuona mwerekero ria atongoria cio makoya na agathingata aria mari na ciama ngurani makorwo magika kambeini ciao kuria matura-ini toria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akoretwo agika kuria wa Munyoro. Wari o mieri iri na mieri yatigarite githurano gikinya tondu nayo no discussion iditaritu kindu kiria tugienda ni andu matige gutengera na andu matikeende andu mahane ni mago sacrifice. Yes. Na still mundu wa mobilize wake uri urona Rigathi yake mobilize ni urona kuma riria athire thiku 45 wa Munyoro no we okoretwo na michimanio kuwa Munyoro andu aya angi makoragwo press conference ona utuika nake ni etikitie mundu ni ario style yake ya cooperate ithuĩ turamera raia ni etereire tondu andu ni anogu ni ruto. Yes.
to gwitu kirima andu ni anogu Ruto ni ahiteirie andu aingi muno ona andu akarau magiko uguo marekire aheana mĩario no akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria nderetire gũkorwo igĩthiĩ na mbere thutha wa mohoro maya ma itha rĩrĩ ũramũkĩra mohoro maya imwe kwa imwe kuma gũkũ Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuhiuke ja ya bũrũri rĩu na namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ kĩng'ũki kĩa Ebola kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo nĩ yongererekete makĩria rĩu ĩkĩrũgamĩra andũ 1,033. Nĩ ũhoro ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio makiuga ũgwatania wa mũrimũ ũcio nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Gũkinyagia mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ namba ya arwaru arĩa maronekanĩte marĩ na mũrimũ ũcio ĩrakinyĩte 2,536 na nĩ mũrimũ ũrĩa ũtambĩte nginyagia bũrũri-inĩ marigainie wa Uganda gũkũ thirikari cia mabũrũri marĩa mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro marĩa nĩ hamwe na Kenya makĩambĩka mĩbango ya kũng'ethanĩra naguo ũtanakĩra mĩhaka. Kũngĩ nakuo andũ arũme 3 nĩ matuĩrĩirwo kĩoho kĩa maica njera thutha wa gwĩtĩkĩra mahĩtia ma kũnyita mĩgwate ciana cia mathukuru bũrũri-inĩ wa Nigeria. Thitango acio marerire igoti atĩ nĩ makuruhanĩte na ngero kĩhĩri iria ciatabanirio gĩtarũ-inĩ kĩa Oyo mũhuro wa bũrũri ũcio. Ho nĩ maretĩkĩrire mahĩtia mangĩ ma kũhũthĩra kana kũhithĩrĩra arũmĩrĩri a gĩkundi gĩa itoi cia Boko Haram na iria itongoragia gũtabania tharĩko icio mathukuru-inĩ. Ituĩro rĩa thitango acio rĩroka ciumia 2 tu thutha wa thirikari ya Nigeria kwanĩrĩra atĩ nĩ rarĩkĩtie kũhonokia arutwo 48 na mũrutani ũmwe arĩa manyitĩtwo mĩgwate mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ ũyũ. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ, mohoro na njĩra ya matemo magũkinyire wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Murimi mahiũ makuru nĩ marakohe umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Uma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Toyota yaku irabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifao Mobility mweri wa July ũthurimirwo ngari yaku itekũrĩhio. Tucerere Eldoret, Mombasa, Nyeri na Nanyuki. Hũra thimũ 0719029000 wĩgithie mweke waku. Nice Choice Animal Feeds. Ririkana, rĩu tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Wagũrire Toyota yaku kũ? Gũtiramakania kũrĩa wamĩgũrire. Toyota ciothe nĩ nyiti ũgeni. Sifao Mobility kenerera ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi mweri wa July. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Negokuona, negokuona, nekafa habe mote igoro. Mwathani agocwo njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nitumwendete Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhe nawe.
Inoro FM. Nĩ thaa ithatũ na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 18. ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩrĩ reke twambe tũcokererie na mheshimiwa Jane Kihara na mheshimiwa harĩ maũndũ merĩ na ndĩramenya kĩũria kĩu nĩ gĩgũka haha. Andũ a Matiang'i marauga nĩ Matiang'i all the way. Andũ a Mathakarua nĩ Mathakarua, andũ a Kalonzo nĩ Kalonzo, andũ a Rigathi rĩu andũ a Rigathi nĩ all the way. Na president na andũ ake nĩ makoretwo makiuga ũguo repeatedly atĩ mũng'ethanĩro ndũrĩ na plan, mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango, mũng'ethanĩro na matirĩ maraiguithania. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ magakinya handũ na ndĩraiguire Rigathi akiuga akĩhonjwo nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro akiuga atĩrĩrĩ, we harĩa akinyĩte nĩ amentĩte enough people thĩinĩ wa Mount Kenya region. Na twakĩgwire kwĩna thikũ 21 cia gũkĩheo mwerekera nĩ mũnene wa watho kana nĩ akarũgama kana ndakarũgama. Hihi mũng'ethanĩro nĩ ũgakinya handũ ũtue itua na uge mũndũ nĩ ũyũ? Mũng'ethanĩro ndũrĩ na wĩra mũnene. We are not inventing a wheel. Kũrĩ cira watũire ũcuragwo 2002. Na cira ũcio wacirirwo mũico kabitha ũkiuga nĩ Kibaki. Na andũ acio othe marĩ candidates. Yes. Na nĩguo ndakwĩra just 2 months and a few days to elections. Yes. Nĩrĩo maugire nĩ Kibaki. Ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata mũno nĩ andũ maiguanĩre atĩ no mũhaka Ruto athiĩ. Rĩu maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Ithuĩ nĩ tũrenda maikare thĩ. Gwĩciria rĩu tũngĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa Rigathi na Cira rĩ, ngwĩciria no gweterera tũgweterera. Tondũ na andũ aitũ rĩ, nĩ makorwo na mũtisha he mũndũ wao. Ona ũtuĩka rĩu ndirona ta kũrĩ mũndũ ũngĩcoka na thutha kũringana na ũrĩa Ruto atwarithĩtie bũrũri ũyũ. Koguo tũkuga ithuĩ no tũrenda kũmahe time macire. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo urauga nĩ ũrenda gũtuĩka president andũ aku mage kuga. Ona rĩu tũrauga Rigathi no atuĩke president, no ithuĩ twendi atuĩke president tondũ twĩ thutha wake. Arĩa marĩ thutha wa Matiang'i nĩguo marauga, arĩa marĩ thutha wa Wamalwa na ndiũĩ nĩa tondũ ona ndagĩthiaga kwao. Na Edwin Sifuna. Ona Edwin Sifuna koguo matirarĩ mũrengo ũmwe. Koguo reke tuge debate ĩyo no ya tene. No hĩndĩ ĩyo ndahoya time nini harĩ message ngwendaga kũhe andũ aitũ. Andũ aitũ ndĩmere nĩ mũtegetwo nĩ Ruto na mbara. Hĩndĩ ya kũrarĩ mĩrũrũngano rĩ, nĩronire ibaũ ciandĩkĩtwo kũrĩa Gĩthumo atĩ Gĩthumo is peaceful. Kisumu is peaceful. To nĩ arenda gũtuĩke atĩ gwitũ nĩkuo mbara ciacokire. Na nĩ ũĩ kĩrĩma tene tene ona mũndũ amenyaga kana nĩ agathurwo. Andũ marĩ a gũthikĩrĩria maoka makahe ũhoro mũndũ agathiĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa mĩkora ndĩmere inyuĩ anake aitũ a Gĩkũyũ. Ta rĩu ũguo mũratũmirwo o Kalau. Mũrokire kũraga ciana cianyu. Anake acio rĩ marakuire matirabataire gũkua. No atongoria rĩu arĩa twĩ nao they are playing into Ruto's hands. Tondũ Ruto arenda gwitũ gũtuĩke nĩkuo mbara yacokire. Nĩkuo ĩrarwo biũ. Nĩkuo ĩrarwo. Nĩ ũkuo kuona kũrĩ anake marutĩtwo Kĩrĩnyaga, kũrĩ anake marutĩtwo Nyĩrĩ nĩ atongoria makamarĩha, kũrĩ anake marutĩtwo Kiambu mũrakĩonire na mũtongoria ũmwe ucio na nĩ arathiĩ nao gwĩtwo Kawanjikũ twekĩire campaign twĩ na Rigathi tugatũra kũu. Kũrĩ marau marĩ Muru. Yani nĩ atongoria aitũ mararehe nyanake ciũke ciũrage andũ a Kalau brothers ciao. We ũratũmwo umenye ũrathakĩra moko-inĩ ma Ruto. Na no nginya twĩke siasa ũrĩa ithuĩ twaciĩkaga. Atĩ mũndũ nĩ agũkaria na tũmũthũrĩte atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũramwarĩria, gũtirĩ mũndũ ũramũria. No kĩũndũ gĩkĩ kĩa mbara kĩrĩma-inĩ rĩ, ũcio nĩ mũbango wa Ruto.
na ndamuthaitha mutigetikire gwika uguo. Yes. Nigwendaga kwaria uhoro ungi wa njohi. Jeff na muhia njohi iria ri kirima-ini ni guitwo ititwo ni muthiro inini anake itu. Nie ni ndirathire mucemanio umwe kwi ndirari twari Kakamega thiku 3. Ndirathire mucemanio wa andu Kakamega. Mucemanio munene muno. No ri na andu anini. Yes. Andu acio magaikara urona mathikiriirie gutiri muriu marakenio ni miario iri irario yani ni mara concentrate anake itu amona matari na uru ndaramenya ni atia murauga koguo ni kunegena aranegena amwe mari na imira aria angi ni maithori tondu ari itu na ni okire mucemanio. Yes. Andu aitu atongoria kirima eke itu ikare thi tuciri uhoro wa njohi ino tondu ni guitwo ititwo na ni kunina ciana citu na ni gutunina ni tuninire njiarwa ciana kuu thutha. Atongoria ndimere mumenye murendiru na mundu uhana nyamu na ndari kumuteithia. Yes. Na Ruto tondu ni arakuhurira thimu akuhurira thimu ndukore tari ngai wa kuhurira thimu ati no nginya wike uri arenda. Yes. Wina meciria maku na niki andu maguthurire. Yes. No tige gwitikira akuhuthire. Ndakwira twaciraga gwakwa mundu gwitwo Ichung'wa ariho twakoragwo nake na nie ngamera mundu gwitwo Ruto niwe twaugaritwo gu support. Uhuru arauga tu support Raila. Andu acieri ri gutire witu acha hatire thirikari itu hau no tondu niwe twauga tuguthie nake ri na ngamera nie twai nake bunge ya kenda. Yes. Na no ngikoretwo bururi u bara icio cia 90s kuraga maera haria hetagwo Moidabi niho andu marutirwo ruguru mayuka magiteo hau hindi ya tene. Uguo ni ndi na history yo gakiuga atiriri tuhe gitio taruriri tuteithie ciana citu. Yes. Bara ici ni thire mwanake tiga kuoya mbeca ati nigetha ukiorwe. Yes. No rarwa na mundu wanyu reke ituonie Ruto ati ku arenda tuthie tutigwitikira guthie andu ni matige kurwa tondu utiri kindu kiuru tanake marahuthirwo na ni mara protectwo ni borithi tondu gwitu nikuo kurendwo bare coke reke itu ikare ora tuikaraga uria tuthuranaga mundu agokaga tuhende tuciake na agathie uyu ndio kiarie na thie uyu ndio kiarie na thie tondu hindi ira uratuma mikorari ni kuga already we muhote mundu agicinda githurano Jeff ri ndenda gathogothogo ithu tutigirendire bara handu acha no turokite campaign ya kuigana na tugetekania na andu a Kalau riu koguo ri mundu ungiuga ati ni turani na gun tondu no igua Murkomen ni arenda kuga ati Rigathi ni okaragwo na mikora iyo ndiraingira tiri mundu utarona ati mikora ikoragwo iria kurehwo ni andu aria maroneka ni marahotwo njoke ndimere Ruto ni ehariirie gutunina agikuyu economically na nikio rona biashara citu nicio irahurwo no irahurwo ni mikora itu ciana citu ukarihwo no nginya tuhige no nginya tumenye na ni ndi mathaithe anake aya o mbeca iria muri heo please ndugetikire kuoya mbeca ukahure murwanyukwa ona kana ukahure u akoti bare kirinyanirire ri ituge ru turarwa na aria no reke tutige gucokia bara gwitu kirima tondu uguo niguo Ruto agienda. Mheshimiwa muthuri ucio tondu ni wa mwaririra muno ri na ni moyaine ndaguthikiriria ndaigua ni moyaine ni arika wega neka ona kamwe we uigake tondu ndaigua ta moyaine ni mwaragia before mutanahitania mutananyitwo
ndikoi mheshimiwa ndingikaririkana no ukorwo ni ndatubire tondu ni ndamwitikitie muno na Jeff ni ndakwirire ngikwira haha ringi hindi ya ndamuririe agenda ĩrĩa ĩrĩ nao na youth ya bũrũri ũyũ hindi yo ti mũthure aca no ni ndamwirire maundu maria wĩrĩire youth aria mari cukuru aria marĩkĩtie aria mari na certificate maundu maria omeirire andu aya ni magũguthura no tondikire ũguku ndirona uria na kiamaria ingi na ndairetu ni mathomire ngimwira ni ndirenda unjire agenda ĩrĩa wĩnayo how are you going to do it ajiria Jane how tutawapanga ni kiuria kiwa jokeri ugu ri riu ni ndarigirwo riu ni njuge atia utawapanga aje niweranira industry riu atindagitwira ati nyumba iciri nicio cirarehe mawira na kiuga ni cirarikana kemagaka magako riu ni araka ni arauga ni agwaka state lodge Meru korwo arauga ni agwaka kiganda Meru ri atinie miti no riu ni turamenya ni miti arenda ni miti arenda no agatwira ko ni kiganda ri ni undu ungi ikindu kiri na economic value ugatwira ni uraka stadium riu stadium ri urera u ni uraka stadium anake makirigia kuhura mubira guko ni igana matuhura mubira na matari wira ucio atumia aria mai na mathina ri stadium yo ni yake ukona agenda ciake ri kana priorities ni upside down not kurigwo acha it is on purpose tundu nwere iri andu industrialization mtariu mai mahiu ni kwari na industrial park na wetweka andu ni maguka investors nduri undu wacokire gwika about that complex is like dying iu karigwa atiriri what did you have in mind for this country maundu macio mega ri ekaga ri no makuhakana tondu ni ugithi kuinuke na mbeca tondu nake riu twetikitie mbeca ni ndiri kindu itangimugurira na nikio riu akumaka muno tondu mbeca iria raitire karau ndirakwira kuri andu makurikia mwako kuri andu makugura ng'ombe kuri mundu rathi ya micemanie na akauga ni umuthi ndainukia 4,000 roge ndainukia 8,000 roge ndainukia makaremwo guthi migunda matirathiaga ona matingithii uragithie niki na mugunda uheagwo 300 no athi hare nu kuheo 1,000 matirathiaga amwe makoya nduthi kuma na ikuru makagira mbeca waiganjo akihakana haria ngori kari aiga ngari haria igire ri na ni moe ni ndihoi tondu ni kuma ngori kaguthie kio hau gatagati hau ni waigite ngari ri andu marauma ku vote magoka makoya mbeca ndoi areciria maroya mbeca makavote no mathi kugira mbeca na ni mavotire tene na mavotire Kamau matina vote candidate wake riu mbeca ni iguthukia bururi uyu ni undu wa twaciikira mbere no andu aitu please mutigetikire tutuike andu akurwaga anake aitu please whatever it is tigai kurwa na njohi icio reke itunine thank you kia mwisho hiyo hari kiuria muheko uritie with or without a presidential candidate witu kana deputy president ithui tugukorwo twiha agikuyu tondu niwe ni hede turaumiraga muno kuvote kwaja tuigwe he mundu kumira tukaumira rucini tene na ndona mundu ucio riu tatari kuwe ni tukaumira ringi with or without a president or deputy president kuri kiria gitumaga andu maumire na ona haria magaikara thi ni tukamera atiriri mongia gwikira mugikuyu haha namba 1 kana 2 andu no manoge kura ici irarwirwo ni ruto ri ciage kumira that is one factor macio ni mo macira maria ndakwira ni maricirwo ni andu maikaire thi nigetha merane nao maumagira ni undu wake ona mangiumira ri maigana atia ndugwe mangiumira othe ona matingikinya kuo ta itu ugo those icio nicio indo irio iroragwo ni andu aria marathondeka coalition na ndirauga still hari o time yes
Okay. Right, Moya. Thank you. Thank you. Kuongerashia mwisho. Nä kå mana ciå nyingä he må ndå kå njä rä te å horo wa barabara ya kå rä a mwena wa maä mahiå na no tondå ndä ona time nä thiä te må no rä må ria kä u acokia korwo cia gwake ndå no nä agä thurä two nä andå a gwake no nginya agä cokio na akorwo nä igä rä horo wä giä nä gä kunga å kå nyandä kä ire Charles gä kunga bara ya kå ndå kå retwo gä cå ngå na gä thima villages ndiä kana nä å kå ä kå må hecimwa Githima kana Gathima Gathima sorry nä Gathima then ningä tå tingĩenda ume gũkũ ta gwetete cia rĩrĩ cia andũ a kũrĩa gwaku andũ arĩa makuirwo nĩ maĩ harĩa maĩ mahiũ ndiĩ kana nĩ monire ũteithio na maikaraga atĩa hihi mũico mwecimwa. Thank you very much. Nĩ waiguire tũkĩhũrwo mũno nĩ ũndũ wa kũvotera finance bill ya 2024 ni hau nä ndekärä 250 million finance bill wä njä raga andå niä kä u nä kä o gä atå mä te ndä mä hå rä re tondå thä na å rä a warä kå u naguo warä må nene no nä ndacokire ngilobä mbeca icio nä cionekire na mbeca icio iratwarirwo kana na mugunda ni ndacaririe na itwagurire mugunda wa 230 acres na taito icio tondu ni kuronekire tari cio cikumateithia muno ri irarehirwo ni Kidiki na ciarehirwo riria Rigathi atwikire ni aguthie na other principles na Ikuru thabari ria yari yake ya Naikuru ajagia maĩ mahiũ athie na Ivasha athie Girigiri akinye Naikuru nä å ndå wa kå må hä tarä magätå professor in other words acio nä makä rä sorted acio nä sorted barabara tondå ndinamenya nä rä kå wega rä barabara tå koragwo na mbeca cia kera na ikoragwo irä na work plan kå rä nyingä må no andå matamenyaga kana nä cia county government kana nä ciakwa koguo ngũbatara kũmenya nĩ ĩrĩkũ wega tondũ chances are no ĩkorwo ĩtarĩ yakwa tondũ ndiraigua ta twakĩte no ĩkorwo ĩrĩ ya county no ĩkorwo ĩrĩ ya county thank you nĩ ũrĩ ũkarĩngĩ tũcire tondũ kaunti yanyu ya Naikuru na no kuo gwitũ nĩ Moro twagĩthurire atumia aingĩ kuma hau haku na Ivasha Gĩgĩrĩ umanire hau ũguo kũrĩa Njoro no nĩ gĩtungati gavana na senator no nĩ gĩtungati tũrĩ ũkatũmenya kana rĩrĩ kana wĩra nĩ mũkĩrutĩte ndũĩ by the way ona gũthurana harĩ ũndũ ũngĩkũruta wĩra ona gĩthiaga rĩ harĩ ũndũ woka gũkũ ndiramenya kana nĩ ũhoro wa makano wa maheni kũrĩa kwao Naikuru there is a major scandal at the Nakuru County Department of Public Service Management. Recently, at the end of the 2025-2026 financial year, the Department of Public Service Management, through the Enforcement Directorate, credited county askari 16,000 on their payslips and labeled it as uniform allowance. Having paid for our own uniforms for years, we assume this was a refund instead. Horoshini kwa doturi na ajiraje kanaweza kumenyekana ni atia kabisa nitogotuma Robert. Yes asante sana mheshimiwa ugena weekend njega na nigugutuma ndaigwa ni murathie Meru turari tukorwo na mundu witagwo Methogoko na Kamau Sande ndio na Methoke njiranga ndariku ndaiguite methu tata guthie no Kamau ni andu maramwitia Kamau marenda athie mumone mwaki mutwara ũteti-inĩ nginya tarĩ aranyua muma andu marenda na ihenya ndiamuonire nyahururu ngari-inĩ garara jubora gwe bapeva ndio best kuruta nguo ni gwithamba riu ni muteti na angĩkorwo arĩ o muoyo rĩ nĩ akanyua muma Tuesday ya mweri 28 koguo next week na andũ nĩ marakenire mũno gĩthurano kĩu gĩtirarĩ gĩa Karau rĩu gĩthurano kĩrarĩ gĩa Kenya ya bũrũri nĩ andũ arĩa mahũrĩire thimũ Agĩkũyũ kuma diaspora nĩ gũkena nĩ gĩthurano kĩu koguo andũ kũrĩ handũ tũrathire andũ maroria arĩkũ Kamau atanarehwo koguo na ira and first born wanyu no nginya mũgagĩthi nake handũ hothe mũkakiwa tũgacogia mwana evidence nĩ weno mutu ndio hii
Ina ni wakionire ni aguthamaka biu. Indi yo mathiko-ini. Ni arariria biu. Na mwanake ucio reke nguhe karugano gake. Hanini. Mwanake ucio ni arugamire 2022. No arugamire 2022 UDA aga candidate. Athaga MCA. Tondu kiaraho ni ari oke UDA. O riria tuthiete muno ri na gutire na tha cia kugira candidate ri. Kiaraho agikiuga ni acoka Jubilee. Riu Kamau akirwo tiga kurugama MCA. Urugame MP na UDA mukimuheru. Tukimuheru. Ario eru ona korwo ario arugamire MCA arugamite na UDA agiarugamire na UDA na ni ageire kura nyingi tondu kiama kia UDA kiari important kiari kinene muno aigua ni kugia riu Kamau akirugama ni ageire kura nyingi muno ndu wa kiama ai namba igire ai namba igire strong number 2 aina 19,000 votes kwa uona riri areka nomination iri andu angi ni mamoi riu ona waiganjo akiuga ni aiywo ri na ni hindi aumira ri uyu ni ari kuo koguo andu ni makire atia agicoka akirirwo wira ni Ruto tondu ni akigwa no ndaheirwo wira na twathie ku Thanksgiving ri ini kijana yangu ngoja ntampanga ndakimubangire riu hele mutumia our friend wetagwo the late etagwo Wahito Wahito ni watumire message kuri Rigathi akiuga riu mundu na ni inywe mwamwiria arugame MP agire MCA na riu ni erirwo ni akubangwo ndari abangwo Rigathi akimurehe Karen guku annex kana agituika wa office yake riu akenina mieri 8 ri Rigathi ri wihagurirwo kidikire kuigira obicire ithe utu ari Gathi kama wethire riu nona kurari neyo sympathy plus andu kwenda DCP tuduru mundu ungikuhendia ati DCP tikio kiama gia kirima kihana TNA yari ya Uhuru na dikuga Jubilee TNA uguo niguo DCP hana uguo we are happy. Thank you. Ucio rari ushindani munene muno. Turakenire muno na andu marakena. Na ni turaigwa. Yes. Thank you. Asante mweshi. In 2022 general election David Jogona akiaraho ageire 24,058 votes. Douglas Kamau Awero wa UDA ari na 19,380. Difference ya giri thato na kindu. Thutha ucio kurage kwa githurano. Sami Douglas Kamau Awero 35,440. Samuel Mushina Nyaga 54,50. Wilson Mwaniki Kegwa 198. Yone jubs. Katukinyia hau nä thaa inya tigä ndagä 19 nä tuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhugure iharo-ini tunore thaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa mbitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi. Njita mara michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Iheta ria ngugaria ikia ngudi Kenya Hit Squad lirajia umuthi mashindano-ini ma mwaka wa 2023 ma Commonwealth na maria marahanika mucine wa Glasgow Scotland na kuria mu Kenya Amina Matha agukorwo akingethanira na Mongeretha Lauren Maki thiini wa ikereka ria tumia ria bantamweight. Amina no ni mwandiki wa mohoro na mutaramu wa nenda cia kiriu niwe njorua ya mashindano ma mwaka wa 2025 ma AFBC Zone 3. For boxing ya wanawake ilikuwa haitambuliki vile kwa maana boxing inaonekana kama a man sport, but so far sahi watu wameanza kuimpress. For me naangalia medal bracket na kila mara nashinda nikisema si medal tu, gold medal. Anake captain wa timu ya Rome Boniface Mugande uria uri na urito wa kilo 70 na Robert Okaka urito wa 80 magakorwo makinyitite mithe-ini wa ikereka ria round of 16 tariki 27 thutha wa kwigwatira tigiti wa 1-1 guko Rosemary Otieno agithima na hinya na Mari Alhamadi wa Canada thiini wa quarters tariki 28. Mazoezi iko poa, tuko tayari kwa hii mchezo wa Commonwealth na imani kuwa tunaenda kuperform vizuri. Medali ndio maombi yetu, medali ndio maombi ya kila mtu. Sasa na work on my mistakes, alafu na improve on my techniques za kuscore aya ndo nipate hiyo
ubingwa. Urugamiriri wa muthako wa Good Fororine BFK utongoretio ni mwandiki munene David Muonohe uri na witikio ati athaki a Kenya ni magukorwo mageka wega thiini wa mashindano macio. Kuna wachezaji wanne, so hatuwezi kuspread chances zetu sana, maana weight categories tuko nazo ni 4, lakini nina uhakika kwamba kupitia experience ya wachezaji kama Rosemary ambaye yuko base kule Germany. Na tugitigana na icio ni ati ya Kenya ni mathingatitwo guthie na mbere na kurutithia wira taranda ciao makiria mathako-ini arita njire mo ya kwimathira uboco ni uge urekereirio ni mubunge wa Kiambu Town Macua Waithaka uria ugite ati kuri na taranda nyingi iria thiete na mbere na kurira thi matura-ini akiuga ati cingirutithio wira no cikorwo na kiguni kinene. Ni mwandiki witu Wero wa Mwangi uri na riboti ino. Atongoria ngathini citiganite bururi-ini ni mathiite na mbere na guthingatwo mekirire kwambararia taranda cia mbeu njithi. Mubunge wa Kiambu Town Macua Waithaka akiuga ati he bata muingi utigage okurora iguru midira cia thahabu iria cirauma mahenya-ini indi uhimbirie mithako ingi. Tondu guku Duberi na guku Kiambu na guku Kenya in general ni kuri koragwo na talent nyingi muno no citikoragwo exposed tondu ciana citu citiheagwo opportunity yo. Koguo ithuĩ guku Kiambu turenda gucenjia narrative yo kuga ati ciana citu nitugucia opportunity ya kuhota kudevelop talent. Nimurona thirikari ni yakite kindu gitagwo Talanta Stadium. Talanta Stadium ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega itarĩ na andũ from the grassroots. Bithawa Njoroge kuma Duberi na Nyarari ĩrĩa ĩrathakĩra kĩrabu gĩa kabira ka magũrũ gĩa Taita Queens ligi-inĩ ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ wa atumia akiuga ati aciari ni makoretwo mari muhinga hari gukura gwa taranda cia ciana ciao. Akiuga ati muciari wake ni amuhingite guthaka mithako thukuru. Wazazi wenye mko na watoto wako na talent, acha kupika mtoto ati hachoti maji, hapigi, hafanyi nini, anachukua buti zake ama sports zake anaenda kwa ground. Acha afanye kitu yenye anapenda, kama ni football, kama ni dart, acha acheze. Juu mimi nakumbuka kitu moja, babangu shule alitukana akasema usiwahi cheza cool game juu siko na perform, but saizi na pia talanta yangu. Muthikida Felix Jegawa wa Delisha Pshuta muthako-ini wa Ndati akiuga ati mathako o mothe ni marenda discipline ya gikiro kia iguru na uguo guthara mbeu njithi ugwati-ini wa gutumira ndawa na njohi. Njuge muthako wa Ndati ni muthako urenda discipline kirathi kia iguru. Wa mbere ukiingira haria ndwagirwo gukorwo ugithaka wina ngofia, wagirwo gukorwo ugithaka nginya wina t-shirt ya polo ino ina kora ina nginya muhuko no thinikirite na mufuto utarakunyita gutikagirwo jeans. Ngiribotera metha tufa wa mathako kuma Duberi kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Shabiki Sport. Mimi ni Collins Lumumba, kamanda wa mashabiki nchini Kenya aka Kenya Wana. Hatimaye kina dada wanaenda kufungua mechi yao ya kwanza ya WAFCON Jumapili dhidi ya Morocco. Hii ni mara ya pili kwa wasichana wetu kwenda kushiriki WAFCON. Ikumbuke 2016 walikuwa ni mara ya kwanza na kwa sasa wameenda mara ya pili. I think wako na ile experience sasa, ikizingatiwa kwamba wamekuwa kipiga kambi yao kule Mirama, France. Kwa hivyo mimi nawapigia upato. Ningeomba wa Kenya siku ya leo, vile tumekuwa tukishangilia World Cup, tukuje tushangilie dada hawa, kina dada ambao ni wasichana wetu ambao wataleta sifa kwa taifa hili. Ikumbukwe pia mimi ningeomba federation na serikali ichukue hii team seriously, kwa sababu unaangalia ile siku walikuwa nataka kusafiri, walibidi waandamane ndipo waweze kupata visendi vyao. Hilo liondolewe kabisa. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-ini. Njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Ni tufa wa mathako na Noro FM. Nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 14. ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ kũrĩkia rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ wĩtagwo Shimioni kana Simon Kamode, oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Twambe twambĩrĩrie na rũrũ rwa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩcambanio gĩa gatano. Inakeha muno niĩ nditũĩ nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra. Inakeha muno niĩ nditũĩ nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra. Twacokire tũgĩtigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Twacokire tũgĩtigana mama thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Pambara pambara arata pambara pambara
Itamba nioge agatangara tani ndiota Pambara pambara arata pambara pambara Itamba nioge agatangara tani ndiota Ere wambete okariganirwo Ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ Ere wambete okariganirwo Ciathanaga ikĩgwa ikĩũmbũka itikoragwo ndũgũ Wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre Ndũmenyagwo ũgĩũka na ningĩ ndũmenyagwo ũgĩthiĩ Wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre mama Ndũmenyagwo ũgĩũka na ningĩ ndũmenyagwo ũgĩthiĩ Pambara pambara arata pambara pambara Itamba nioge agatangara tani ndiota Pambara pambara arata pambara pambara Itamba nioge agatangara tani ndiota Yotiga gĩtamba nioga ithera Wiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nonge Yotiga gĩtamba nioga ithera Wiguaga ũru tondũ nĩ twendanire nonge Andũ matũire matiganaga Mũndũ agathiĩ makenaga makendana nonge Andũ matũire matiganaga mama Mũndũ agathiĩ makenaga makendana nonge Pambara pambara arata pambara pambara Itamba nioge agatangara tani ndiota Pambara pambara arata pambara pambara Itamba nioge agatangara tani ndiota Akere andekere nakyo Ajambetie nganunga gatanga yothe Akere andekere nakyo Ajambetie nganunga gatanga yothe Ujambia gwakungure no gwatu Auto ndanire negako watu tingetigana Ujambia gwakungure no gwatu mama Auto ndanire negako watu tingetigana Pambara pambara parata pambara pambara Itamba nioge agatangara tani ndiota Pambara pambara arata pambara pambara Itamba nioge agatangara tani ndiota mama Abere bere kangoro igako Abere bere kangoro kamwene Atike muiragia ngoro kamwene Atike muiragia ngoro Mama abere bere kangoro mama abere bere kangoro igako Atike muiragia ngoro igako Abere bere kangoro kamwene Atike muiragia ngoro kamwene Atike muiragia ngoro tumwitaga John Disho rũrĩtagwo gĩcambanio gĩa gatangana rwatũkinyĩria wega cihandĩte wega kana ihĩtũkĩtie ndagĩka 51 tareke twambe tũrore ũrĩa marĩ gũkũ nĩ mũndũ wĩtagwo wa Brian thank you mũno geithika Joan C Kigwa gethire sakeja kuma kũharaka na rũtuĩra amũkawa wa Paleo Nairobi Ogeshikambio salimika sana Dona mũndũ wĩtagwo Esther Thathi Rastagal nĩ mekĩrĩ kuo magaithĩke mũno na mũndũ wĩtagwo Peter Kinuthia Kafo agaithĩke sana na mũthuri ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Komothaia rauga agaithĩka zaidi harĩ rũbongo ceragia haro-inĩ tuone Peter Kigia wa Esther Kateri murata kenguire Maithori mayono na maitho
mũrata ngwĩhakĩte kana kwĩrĩrithia nĩwe ũrangĩyũrania ngoro-inĩ gaceri mũrata njoka cia ndaika mbũrũrũka iye iye njoka cia ndaika mbũrũrũka rĩmwe nyonaga ũhana wendo rĩngĩ ũkengarũra ta kĩmbu gĩtũmaga make rĩrĩa ũrakarĩte tondũ nyonaga to ngĩthitũka uge ũndũ mũru ũtũme ngoro yakwa ĩrũgame iye iye ũtũme ngoro yakwa ĩrũgame ona ngĩinaina niĩ tiheho na wona ngĩthithina ti ũrugarĩ nĩwe ũnduĩte kĩonje na wendo gaceri amwitũ nawe hanaga ta mwana rĩhe nyina akĩonga nawe ndionaga ta ingĩkua iye iye nawe ndionaga ta ingĩkua tũngĩonana nawe gaceri bangũraga mothe ngũbangĩte akorwo ndĩ kĩndũ niĩ ngwĩigĩire rĩu atũre nawe wa mwene arĩ bata gaceri ingĩũrĩte ciakwa itiũrĩte iye iye ingĩũrĩte ciakwa itiũrĩte gaceri ũrĩ mwega kũrĩ othe korwo ndĩ niĩ heanaga namba na ngũhe namba ĩmwe ũtuĩke Miss Kenya tondũ ndionaga ta kũrĩ ũngĩgũkĩria gaceri wendo wa mana wa thakame parari parari wendo wa mana wa thakame nakupenda sana mpenzi ewe wangu miaka nenda rudi usiwe na saka wala tashwishi mimi ni wako miaka na milele mpenzi gaceri nimeapa sitakuacha iye iye nimeapa sitakuacha nakupenda sana mpenzi ewe wangu miaka nenda rudi usiwe na shaka wala tashwishi mimi ni wako miaka na milele mpenzi gaceri nimeapa sitakuacha iye iye nimeapa sitakuacha nĩ rwakũrĩkĩria rũu rwa mũndũ wĩtagwo Peter Kĩgia wa Esther. Good morning. Aya na tondũ ndona timu thĩrĩrĩka nĩ akinyu karibu sana mũndũ gwĩtwo wa Karĩndĩ. Good morning. Kwana te? Nirayo. Niko salama. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning sir. Kwana te? Dina ũru? No ngatho tũracokia. Nĩkĩ? Kuma rĩa thĩ yombirwo rĩ. Ndiye ndaigua mabundi metĩtwo kũrĩa thingiraire timu itũ nĩ njĩte. Ngai atũrorete. Na ritho rĩa tha. Na mabundi nĩ makirĩte mũno nĩ mabatie matwĩre maronire cigana. Nĩ marahetwo kabahasha kega. Kabahasha nĩ karokire wega. Rĩu we tondũ wagĩtigĩra wĩra wa ũbundi rĩu nĩ watuĩkire. Nĩ gũcokereria party time. Rĩu kũrĩa nyonaga mũgĩtinda na mũndũ wa ũndũ ũngĩ. Ndũngĩcoka na kũu. Ndingĩcoka na kũu. Nyina wa Mũthoni ndũkĩrĩ ho? Ndĩ mwega ithe wa mũrĩithi. To ũkĩũmĩrĩirie. Wega. Ndiye na wewe. Tuũmĩrĩirie biũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ by the way. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hapa ni kukaza camera. Kujikaza kisabuni. Angĩkorwo nĩ kamode rĩu thaa ici wĩna ngari rĩ. Aiya. Ona mũgaikara mũkĩri. Ikinya ũmenye kũgĩa ngari nĩ ũndũ ũngĩ. Na kumĩkĩra maguta na ũndũ ũngĩ. Na nĩ hotaga gwĩkĩra. Exactly. Na weraga Ngai atĩ nĩ ũkwegaga mbia cia kũrĩa. Ngai reke ngwĩre ma Ngai nĩ akũĩ na marĩtwa mo. Reke ngwĩre no na hĩndĩ ya watũraga ũthomithagia kũrĩa cukuru. Ngai nĩ oĩ mũthenya ũmwe no ũgateithĩka.
ndukanaga kumutungatira ndukanahe ni mwana wa ithe bitu. Are you proud of me? Very proud. As my boss. We. Forget about my boss. Chana hiyo maneno, acha kabisa hiyo, acha hiyo maneno. Otherwise, karibuni sana. Thank you. Nyokana yone kamote. Kamote, I'm very proud. Ni tondu hene ndathi nikite piore ndi mwana keri. Kinya ndi kindu ingio, yani wathi handu ma kuora kindu. Rĩu mahe mwĩrĩtu twarutaga wĩra nake makĩndũ mana ciringi 10,000 na ndigũtara gĩkinya hau ciataro ikĩoneka nĩ kenda ũgĩtuĩka nĩ ndai ũngĩkona ngiri kai ingĩkona ngiri ngiri niĩ ndĩkĩrathiĩ MC ngarĩhwo 3,000 ngathi kĩoro ngaturia marungera Ngai-inĩ wega 3,000 tondũ ndambĩte ngamũrĩhia 25 akĩnjĩra Ngai 3,000 kinyo ngithima ngituria maru ngiri icio cia nyumba cia ikuriha nyumba mweri igana tondu arihaga 15 eni aria Kiambu Mwadus hau tene tha igire na nuthu nero waingiro nyumba never acha dida niwe cokanagiriria by the way ngima gicagithĩria Ngai ndukanareke hingirwo nyumba njonoke no he mundu wetagwo Karanja watuhingagira nyumba Karanja wa Penina natuhingire koja ndina mbia ndai he andu ndaiga kagoti-inĩ mbia icio ndagutumaga igana ahingire thiini uguo twarihaga mweri 5 nie ngithie turudi cio guo ngikinya mweri 3 ngicoka gikana Karanja ni ahingire ndugekire ate kumuceria ngikihurira mwene nyumba ari muthuri ungimukuhi wari na mewa muru agetagwo Mungai muru kuhingagirwo wiko umatoro ngimura riu rekihingure ngirute mbia ni maciari na madauma no kuruta ndarutire ngi na ndimurehire mutari mwage na radio ndio racinira murango ri Ngai ni andeithirie muno ningi kungi hau itu soso ni my ona thaici kungihio my door is open there. I have a cubicle there at home. I go live there with my mother and my there with my grandmother. Nie kungi hathie kungi hapio nie kungi hapio I will go and live with them. Kana guikare ndire guku ya ingote ona gutikare gutingie kinya hau ingicoka ngire cucu riu niki cucu ndangenda kuigua mathina macio na Ngai amurathime na muturie miaka maingi piu amen etagwo Grace Wangare Kuria agithike sana ena miaka 90 na guka ena miaka 96 97 Kuria nganga Kuria tuhuru ithu ni tukuhurukangaga my great grandmother etagwo Elizabeth Nyokabi aikarire 114 wewe ugakinyia 120 acha iyo ni ngithii gukenda miaka iyo ngi ya mathina 120 hindi yo kweragwo horo wa inoro korio cio nu ocio matumaki uria hindi yo inegere riri ate ateko mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na tongoria kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ya bũrũri irekagĩrĩria kĩgĩna gĩa kũramata gĩthomo ĩte kũmaĩrĩria magĩtongorio nĩ gavana Joseph Ole Lenku na bunge gĩcigo-inĩ kĩu maroiga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna nĩ kũracũngĩrĩra arutwo arĩa aciari ao matarĩ ũhoti kũingatĩrwo mbeca cia bithi na ũguo kũmatera mahinda ma gũthoma. Na ndũmĩrĩri ĩno roka rĩrĩ mathukuru makirie kũhingwo kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu kana rũtha rwa mweri wa kanana, arutani o makĩrandũraga mbeca imwe itarĩhĩtwo cia tamu ya mbere. Mwandĩki kũrĩa ũkabi-inĩ wa Chuka Kĩarie nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ.
Atongoria acio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado matongoretio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakimba Parashina matũgĩrĩtie thirikari ya Kajiado nĩ kũigithia makĩria sekta-inĩ ya gĩthomo, akiuga tabarĩra teno ya waki wa nyũmba ya mahũthĩro matiganĩte thukuru-inĩ ũyũ wa imwana wa Ololaisa nĩ kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa mathomo o hamwe na ũkũria wa taranda. It's our duty as leaders to invest in education, and basically investing in education is investing to the future of our children. Ololaisa is known always in producing young men who have integrity and who serve this country in greater capacity. Mheshimiwa Gavana, tunakushukuru kwa sababu unafanya kazi na kazi yako inaonekana, na leo umekuja kuzindua hii mradi mkubwa hapa shuleni. Mũmbunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Gogoyo ahũthĩrĩte mweke ũyũ harĩ kũria thirikari nene kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa mathomo tene nĩguo kũhotithia arutwo gũthoma matarĩ na mĩhĩnga o yothe. I'm still appealing to the national government, national treasury, release capitation on time to enable especially those ones who are doing their final exams wasikuwe na shida ya kufukuzwa kwa mashule kwa sababu mwalimu hana pesa ya kuweka watoto kwa shule bila yeye kuambia waendee pesa kwa wazazi. And for the first time, National Assembly in terms of MOE has the largest budget, one for capitation and number two for funding of the new model that they are talking about. My pleas, let us implement, let us release funds on time, especially for education. Mwena-inĩ wake gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akiuga thirikari yake nĩ thiĩte na mbere na kũigithia sekta-inĩ ya gĩthomo arĩ ni hamwe na kuongerera kĩgĩna kĩa bursary. We found our bursary kitty as a county government at about 40 million in 2017. Now is approaching 300 million to try as much as possible to accommodate as many students as possible so that we support those whose parents are disadvantaged, who are unable to support their education. We have also deliberately worked on our area of ECD, improving our teachers' numbers from about 380 to now 1,400, and therefore for us education is everything. Oho Lenku akiuga thirikari ya Kajiado nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mathukuru harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte. Gũkũ akiuga thukuru wa Ololaisa nĩ waingĩra mũbango-inĩ wa thukuru iria igunĩkĩte na tabarĩra cia thirikari ya kaunti. So I am happy today that our key school, Ololaisa High School, now has going to have a county government project, and the big four, Ololaisa, Moi Girls, Olkejodo, Oloitoktok, have been supported by my government, and that is something I am very, very proud of. Ngĩribotera Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa imwana wa Ololaisa Ngong'u Kajiado ya Rugongo Ngetwo Wacuka wa Kiari. Ũteti-inĩ rĩu na mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ atarĩirie mwĩhoko wake akiuga atongoria moho wa mũng'ethanĩro nĩ makaiguithanĩria kũrũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa wathani wa bũrũri mwaka ũyũ ũngĩ. Aroiga ona gũtuĩka arũmĩrĩri ao nĩ makoretwo magĩthethũka kũrĩ ona ihinda rĩa atongoria acio na ciama ciao gũcokania ndundu na gũthugunda njĩra ĩrĩa makahũthĩra kwamũra mũrirũkia wa bendera yao. Ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria akĩũria atongoria ciama icio ingĩ kũrũmĩrĩra nginyo cia Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP na ũrĩa koretwo akĩgomithania ikundi ngũrani cia mũingĩ gwake kũrĩa mwena wa Munyoro gũcirĩra mwerekera wa ũteti wa bũrũri. Warĩ o mĩeri ĩrĩ na mĩeri yatigarĩte gĩthurano gĩkinya tondũ nayo no discussion nditaritũ kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ andũ matige gũteng'era na andũ matikeende andũ mahane nĩ magũ sacrifice na still mũndũ wa mobilize wake ũrĩa ũrona Rigathĩ yake mobilize nĩ ũrona kuma rĩrĩa athire thikũ 45 wa Munyoro nowe ũkoretwo na michimano kuwa Munyoro andũ aya angĩ makoragwo press conference ona ũtuĩka nake nĩ etĩkĩtie mũndũ nĩ arĩ o style yake ya cooperate ithuĩ turamera raia nĩ etereire tondũ andũ nĩ anogu nĩ Ruto to gwitũ kĩrĩma andũ nĩ anogu Ruto nĩ ahitĩirie andũ aingĩ mũno na wona andũ akarau magĩka ũguo marekire plus ĩyo nĩyo history yao rĩ marĩ na maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. Tuingire kũrĩa mwena wa Embu kũrĩa nakuo maabitha a borithi marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake kwa ihinda iraya. Mũnini wa kamishina mwena wa Embu ya Rugongo Walter Ngaira oigĩte mwĩkũĩrwo nĩ erĩga gwĩthara kuma njera na aracokereria ngero cia wĩkinaĩ na ũici wa kĩahinya. Hĩndĩ ya birigiceni ĩyo borithi ningĩ nĩ marahithũkirie indo cia makiri ma mbeca iria ihũthagĩra hinya wa thitima
kuma nyumba-ini ya Mwikuirwo. Kutokana na ile operation tulifanya kwa nyumba, tuliweza kupata ambaye alikuwa anashirikiana na yeye, ambaye ni mwizi sugu, ambaye amekuwa anatafutwa kwa muda mrefu sana na askari wa kutoka Embu West Sub-County. Huyu ni mhalifu ambaye alitoroka gerezani na amekuwa anasumbua watu sana eneo la Embu. Tuliweza kuendelea na operation yetu. Nataka nishukuru maafisa wa Manyata, OCPD, OCS, tukawa timu kubwa na tukaweza kukompu ile area mahali nyumba yake iko, na tumerecover vitu vingi sana. Tulirecover TV, tulirecover Meko cylinders, tukarecover speakers za muziki, na hii mali yote ambayo tumerecover haina stakabadhi zozote kuonekana kwamba ni yake, kwa sababu kama mali ni yake angekuwa anaweka kwa nyumba, sio kuficha kwa vichaka na wananchi, kwamba kama kuna uwezekano ulipoteza vyombo vyako vya nyumba electronics, tafadhali either enda Manyata Police Station ama enda Embu Police Station ndio uweze kusaidia maafisa katika kutambua hizo vifaa ambazo tuliweza kupata. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ megũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Minister wa Thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya nĩ akinyĩrĩirie ndereti igĩrĩ cia watho na iria irĩ mbunge-inĩ irĩ cia ũramati wa kahũa ciarĩkia kũhĩtũka nĩ ikũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ĩyo. Oparanya aheanĩte ndeto ĩno arĩ kaunti-inĩ ya Embu, kũrĩa na maabitha a kĩũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo makinyĩrĩirie bata wa kũhĩtũkio kwa ndereti icio cia watho, makiuga nĩ igũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na ũici wa kahũa. Na maya maroka rĩrĩ arĩmi ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri na iria ikũragio kahũa makoretwo magĩcakaya kumana na ũici wa magetha ma kahũa. The bill addresses the corporate governance issues. Secondly, it aligns responsibilities between county governments and national government, and also it creates structures for cooperative movement within the coffee sector. There will be primary cooperatives, secondary cooperatives, the federation, and then the apex. These structures are well aligned, each given responsibility. Hawa ikiibiwa, don't go for the small fish. Grab the directors, weka hawa ndani. Kwa sababu itakuwa vipi kahawa imeenda imeweka kwenye store. Kahawa nyingi na wanajua kwamba kahawa ni dhahabu, alafu wananyamaza, alafu anakwenda kumnyorosha watchman viboko, alafu anachukua kahawa, alafu anapiga king'ora kahawa imeiva. Ngorono ya wonjoria. Onjoria arĩa marutaga biacara ya kwendia na gũtuma iratũ taũni-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kangema kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte biacara ĩno ĩthiĩte na mbere na kũhotoma na nĩ kumana na kũgĩa goro kwa indo cia gũtuma iratũ. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ amwe ya arĩa marutaga biacara ya gũtuma hamwe na kwendia iratũ taũni-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema magĩtarĩrio ũrĩa biacara ĩno ĩgũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ. Hamũrĩtwo nĩ Henry Gakori, ndĩ mwana biacara gũkũ Rwathia shopping center. Wĩra gũtuma iratũ na kwendia iratũ. Wĩra wa gũtuma iratũ hana atĩa? Material kĩ? Rĩu ũrĩa ciĩkĩte nĩ igĩte goro mũno. Material, cũrũ, ngothi, kila kitu kĩenye wĩra nĩ igĩte goro mũno indo cia iratũ. Marauga kuongererwo kwa igoti rĩa indo iria itumaga iratũ gũtũmĩte biacara ĩno ĩthũke makĩria. Cũrũ ta ĩno mũthenya ũngĩ tũramĩgũra ciringi 90, 110, rĩu nĩ 150. Na rĩu tũcigĩraga Nairobi, rĩu ekĩra kinya transport karigo ono kũrĩhia andũ mbea cigana. Ona mabundi marakayana kuga kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre gũtũmĩte andũ aingĩ maremagwo nĩ kũgũra iratũ njerũ. Ndagwo Patrick wa Iraka magĩra akori wa iratũ Rwathia, rĩu gũtirĩ na wĩra nĩ wagĩte mũno. Gwe thirikari nĩ ingĩenda manyihanyihie magoti ma indo cia iratũ, nĩwega customer cihote gũka wĩra wĩrĩ.
gukiri uguo ni maikitie ihoya riri kuri thirikari. Ndigisi iratu irio na goro irio ingihoya thirikari kirora maundu maria monge iri iroraga irore mwena wa industry ya iratu na njira nene muno. Ngorono ya wonjoria kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Ngorono ya wonjoria nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie rũcinĩ rũrũ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga kuma St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Ihinda rĩrĩ session ya Inooro ĩra celebrate mĩaka 23. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai ona kũrĩ chairman Dr. SK Macharia na vice chairman Mrs Macharia nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa session ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgĩthomithia andũ aitũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ũrĩmi ona maũndũ mangĩ maingĩ. Ihoya rĩakwa nĩ session ĩno ya Inooro FM ĩthiĩ na mbere gũtherema, kũhotana ona gũtungata mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Happy 23rd birthday na kukorwo na nyingĩ ciĩ mbere itũ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ndirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega ucio ni woneke atiriri no aruta wĩira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyo mumuko ha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kwega karĩti tori andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo nĩyo kĩrawe ngothi kũrura kũhũrana nokia icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ therereka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũtherereka kũberereka kata kĩberereki. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Ciana 7 harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩhũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ 100 kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity.
Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra in-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Apostle Daniel Karuru wa Mwaura na Inoro nĩ tũteithĩtie mũno, especially ithuĩ ta arĩmi a Mwea. Kwanza tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi gwoka nĩ ndawa cia kũhuhĩra, nĩ yana tũtara ũrĩa tũbatiĩ kũhuhĩra na ũrĩa tũbatiĩ kũgũra ndawa, tũkamenya nĩ ndawa ĩrĩkũ njega na kũhuhĩra mũcere. Inoro nĩ rutĩte wĩra mũnene mũno mĩaka 23. Niĩ hakwa nĩ ndĩramera congratulations, nĩ andũ a bata mũno, nĩ andũ a bata mũno, congratulations. Nĩ ngenete mũno nĩ Inoro tondu kuma Inoro yambĩrĩirie ũmemerekia wayo twabotire gũkinyĩrwo mũno nĩ mohoro nginya macinani ona cũcũ aitũ a mami witũ a guka witũ, na nĩ koretwo ĩ ũteithio mũnene mũno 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 nginya maũndũ ma ũteti, maũndũ ma ũrĩmi, maũndũ nginya ma ũini na mĩthako. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Theririka Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thiririka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mũrimũ wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na ũkahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctors Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu nĩtũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 722 600. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM gũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii, afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii, na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Miaka 23 thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũta
gũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai, nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Tumweregerere andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko. Twihoka Mwathani tumweregerere andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko. Andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko. Oguko kwa Ngai na turi andu a Ngai. Andu mari tuonaga makoria twarathimeirwo ko. Oguko kwa Ngai tũrĩ andũ a Ngai. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke Mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimeirwo ko gũkũ kwa Ngai, na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimeirwo ko gũkũ kwa Ngai, na tũrĩ andũ a Ngai. Twendete mũno tũngĩrĩ gũthira ikũni no kĩo biũ. Tiga nĩ Mwathani twendete mũno tũngĩrĩ gũthira ikũni no kĩo biũ. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimeirwo ko gũkũ kwa Ngai, na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimeirwo ko gũkũ kwa Ngai. Mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra. Ngĩmoria atĩ na niĩ ndikĩrĩ mũthomu, oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa
na musara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ arengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩma tondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ngakena mũno rĩrĩa ngoima ngoro njũkĩre nyume kĩroto-inĩ gĩa thĩna nayo mĩrũri ya riũa rĩa kĩroko njerekere nguĩire ũtugi cioneki na iroto iria niĩ ndanarota Ngai ũrĩa ũtũire muoyo acikinyanĩrie ona nĩ ndaiga gĩconoko gĩkĩ thĩ Ngai wakwa kinyanĩria iroto ciakwa ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa ngũhoyagwo wĩra ngaremwo gwĩtia agĩkũgana nĩndĩkiragĩra ki meciria kũgũthana mũtwe wakwa ndarĩkia wĩra ngũcoka ndore nakũ mathiĩ kũhotha ndĩkũnjaga nĩho na mwathi wakwa tikuga nĩ ũthũire nĩ mũthĩ wakwa tarĩ ũrakinyĩrĩra ndagũthaitha tundokeria mũthenya ũcio ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gwathire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwendaga ndũrĩ ndũngiuga mũrato thikĩrĩrio ona kiuga ũndũ mwega matikenaga bimenaga nĩ tondũ matikwendaga rĩgũkĩa rũcinĩ tiga kũmaka ona maũndũ maingĩ andũ kamake kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ mũrata wakwa rũcinĩ gwakĩa no ngemi na gĩkeno rũcinĩ gwakĩa no ngemi na gĩkeno ithano kana thaa inya muthikiriria handite wega na nuthu mucio tuginota na Inoro FM. How are you? Good morning. Akiri Friday edition na githaa kia thirereka na karibu sana thirereka Friday reboro kaigeha miario kanyiha tugaikara very nice no muthini Friday ya tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka ni wa 2026 aria hothe thank you so much na gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM session yaku kona kwanyuko hana atia ni urokire kumatha itionagwo ni thayo ici wa matha na iko twasimatha tucioniro mie moko cirime moko nake Ngai atuteithie gucira mata na tu live on Facebook page itu itagwo Inoro FM, tu live YouTube Inoro FM, X na Inoro K itagwo tu ugathima na SMS kuria kwa 22989 ndiko tuna mweno cio reke tumenye we Friday yaku hana atia weekend ndio hii imeanza officially ikira twara famurata niguo turie rwimbo ria kwagirire
Gathie kura gwa 22989 munaweza meza no taking register rekatumenya we githage kigathirereka urakiamukira imwe no riku urakiamukira njire hana atia rekatumenya we kuri rokire kumatha kuhana atia atuga muthenya mweru kirathimo kieru gitumike iganu gya kwira Ngai ni thengio wokira rucini wakora wina hinya wa kumbagara ona kuragithia maguru maku thi iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida tikwagira sawa matha ona tigothinga netha na tugi wake na iria aturokagiria orocini nikio tumiraga ni ngatho tucoke tuhore ku turokire kumatha we murata wa Ngai ucio wi thoko-ini ucio wi mwako-ini ucio wi mukawa-ini ucio wi bucare-ini ucio wi saruni-ini gatuka-ini gaku gathoko-ini gaku ni hindi uramatha keng'ori 10 20 30 igakinya 100 igakinya 2 ukona matano makuria mothe giki ni githaa gitu githaa kia muthukumi. Good morning. Vaza mix very nice kuma kure DJ Ranjos in the meantime. Yeah. Hi wekarende. Mambo. Thiku ici ndiraigua ta muthikiriria furahi ndi atenda mecene mingi. No menya. Ni njeka mathabu ma maundu maria njaritie kuma mande. Gonona ninge muhe maundu mangi furahi ri ni kumunina. Ekiona ndinoka na itawa ndo. Notebook yaku mafuku makwa tondu wenda nginya kwaria ndenda turi rwimbo no muthene rwimbo tu 22989 andu maurukana ndiracokeria thirikari ngatho nigo twitira mafundi kuria nie undu ucio ni ugenete no mafundi ni makirite matireuga ni cigana undu ucio ni maraheirwo kindu marakioneka na bahasa marakionekaga na bahasa maretirwo ako ni national eka ni account eka ni Nairobi na kuratwarirwo nginya andu harate ndionire atiriri kumbe gutinia rubao ni undu munene uguo tondu watinia rubao ra mundu hakiugerwo ngami ai asiria ningi cokaniria ngami iria ndinetie bao miake yothe ndutete ira fundi kayutere totarahetwo brief we na nakafogira hotera kamenya ndiramenyaga si afadhali ungeomba ruhusa na niguo ndikire fundi munene tigo guo aratinire rubaro murikira itinirigire kana ithatu angikora icio ngami araugeirwo ngami ndagika 30 ni gutinia rubao uguo na thori nie na ndurete coordinate mafundi ne maririkane Ngai mafundi ni maririkane ni undu ucio ratumire ngose Ngai kuma agu nagu riu aria matigarete ni akarao by the way ni atia gwathire sijui ithe matiare moke kana mararugamirwo ni mucaina kai mucina wakire kumarugamirira ndioi andu akara ara mucina gukuni arehire kindu kana karoniro andu ha macine fair mucina okay amatwari kana maratwarirwo ndioi no marake no sameritwo ni maguka State House andu ngiri 20 okuma last week kamagokari matakire busy ona mafundi marakire moke thutha wa karao ni na andu akarao thaisi karao mwe busy ndio mari mokeri mari busy muno tukiuga mabe mathurane riu ona matikinogoke exactly mabataire gukoma na matie na maundu maingi ni metwo State House ni moke kware goke andu igana ngiri 20 ngiri 20 ni moke andu akarao ni mweterirwo kiria ni tondu rire kiriko ni thiri exactly angiko ni twire ni mundu ni eranagirwo undu akahingia ri na ni oi ni wama na kihoto twaguthaitha twitire andu akarao na tone wamereire ma ciana ici ni ciaku yes tone waugite ni igoka State House maciete 1 week after elections matietetwo ma na waugite maguka rucini na matiumaga moko matheri metema me free na riu ri kuma mafundi ri na riu ni gwetwo mafundi na kuretetwo mafundi nginya manguo riu ni go propose gwetwo andu angi rita riri ringi no gwetwo nannies our house help our house managers house help moke ni getha riri wathani-ini utukoro gutiri mundu tanatuika accommodated State House tau ni ana ndire ndathi aya tutigaga micii makirora ciana citu ri aya maturugagira micii-ini ri makahura nguo ri maka make sure maundu mothe ma muciri maikarite wega ona mangigitwo marikia hau tutware endia irabu ni baonas na attendants acio nao meke ati na aria makoragwo mikawa-ini waiters and waitresses na tondu ndironete munene wa nyamu ici mithako ya ngerekano ya andu agima ri ni arokite ri kwina munene wa andu aya a video iriku ici cia kiria cionagwo tuku cietagwo na ndungiona muri eri cietagwo po ndirari pornography irari pornography ni riku ni kuri acio ni andu
aria maretitwo tia ti pornography ni phonography ni ukundariria niki iyo ni riku ni kuri ngurani ya pornography na phonography njira phonography ni acio ni aria mahuraga mbica makoya videos cia music maundu ta macio okay tia ya ko act thenema icio aca gwene we cio munene cio rokite ureciragia riu ndeuga wira ni wira no ndaugete atiriri ni segment ya Thursday munene athikiriirie ya wira ni wira ngauga na riri ona mithako nowe na ngwenda go propose nginya ndoya na guku thika koinange na mabangi o muthenya wa State House Gũthire wanda na wa mugongo ona wake magaikagia kura meto aya ni ndanyitete maundu makwa ni aca ti pornography ni phonography phonography four tipo na to ni ndakinyitete uria ngwenda inywe mure ithe tonyita uria turenda phonographic industry ta thoma ni ke meaning the phonographic industry commonly known as the global recorded music industry okay it manages sound recording copyrights fights piracy and coordinates major market expansions iyo niyo phonography acio nio mari State House iyo niĩ ndanyitete maundu makwa na ngakiuga no wega wira ni wira andu nĩugĩte angĩkorwo mũnene atambũra wĩra rĩ ni ua mai nĩugĩte wĩra nĩ wĩra niĩ ndanyitete maundu makwa ngandĩkĩre ng'ombe na to niĩ ng'ondu nĩ nyingĩ atũ ti niĩ tu ndĩronete maundu makwa mũratuania mararĩ State House acio akĩrĩa nĩarĩa maktaga etagwo phonographic industry acio nĩ nyĩmbo copyrights go fight piracy mina piracy maundu ma sound recording copyrights maundu macio mothe ri niyo phonographic industry ikoragwo ikideal nao kana namo nacio niyo marari State House okay tia ya mithako sawa niĩ ndaugĩte wĩra nĩ wĩra rĩu ndaugĩte mabundi marĩkĩrio rĩ gũthiĩ rĩu acio na no metwo arĩkũ nĩ haya kiri onao magĩikagia kura thika koinange no metirwo tuku kana mero moke na mask ona kanitha-inĩ nĩ makwamũkire nĩgũgũkĩa rũcinĩ tiga thikeria kĩruaning acio matingĩtwo mũthenya barigici mũgakĩa kĩndũ inyanya mwahinga wĩra no mokire omenya kũhinga kwa wĩra nĩ gũgĩkĩa kana mahinga wĩra mambe moke rũcinĩ to mahingaga gũgĩkĩa Motara reko gakinyera
complete chaos. Then we moved everything to ClickUp. Yeah. And when we turned out... Yes. Ndaigua munene wa mine Ewo gikarite ogwo kuri gwa 2289 kwina andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio marugame tuned na njĩra njega nĩ wageithio nĩ Olivia Kefaze mũtambo-inĩ nĩ wageithio nĩ Steve Tacha Helen Magnicius asante sana umesalimiwa na Masi kũndũ gwĩtagwo Rwaka kũu marauga no Inoro rĩrathamaka na asante sana Masi nĩ wageithio nĩ Joan Shikegwa Market Raji mũtambo-inĩ nĩ wageithio nĩ Engineer Max Nyaga kana Macadams Nyaga Gĩcovi nĩ wageithio nĩ bro wa waja muini bro wa waja nĩ akũgeithia mũno nĩ igagĩrĩra nĩ wageithio nĩ mũirũrĩ wa Komothai Jathiman wa Ruby's Flyover nĩ akũgeithia ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara Patronage AC onake nĩ akũgeithia mũno na nĩ wageithio nĩ wa Kamanu wa Kirere nĩ wageithio nĩ Maina wa Magũrũ ateko mitamboni ona mũndũ gwĩtwo Nafua Njoro na mũndũ gwĩtwo Mamake Jaden na mũratonge witũ gwĩtwo rĩrĩ ngari KCA 205 na A na Giusako acio aranjĩra geithia Mr Uhuru nĩ ndereba thagia wa Kiajoya ati hata sisi wakamagera tupewe chance plus watu wa Nduthi ona andũ Nduthi matire moka John wa Nduthi Bereri nĩguo arauga Nduthi matire marathi no twina chance twina chance gutire mundu akamagera gutire mundu utegũthie aini nĩ mathiete mabundi nĩ marathire ahunjia nĩ mathiete no nge mathiete nĩ andũ aingĩ mathiete watu wengi rĩu thaa ici arĩa matigarĩte okorwo nĩ ũtigarĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩyandĩkithia no mwĩyandĩkithie gwa 2289 nĩ wageithio nĩ James Mũtwĩri kana Karoga Plumber kuma kũndũ gwĩtagwo Gatanga Gatito-inĩ kwa MP Pato na rageithia Mr Mbaka Kimoti Kompio Siana Godu wa mafan na mafanzo othe Inoro FM mageithĩke sana na ithuĩ nĩ twageithĩka sana na nĩ rageithio mũndũ gwĩtwo Jude Msupa na mũndũ gwĩtwo Suzi na mũratonge witũ gwĩtwo rĩrĩ Mark MC Mary Mark thank you nĩ akũgeithia sana na cege anjĩre kai cege angĩthikĩrĩria gũkũ cege Paulo na ibuku ena ibuku araraunchire na entra araraunchira kũrĩa gwĩtagwo atĩa mũkawa ũyũ wa goro Safari Park na ugire arenda ndũkanathi kũu ũtarĩ na ngiri 20 entry kũingĩra na ngiri 20 ngiri 20 atagetete high end people nĩ arona nake nĩ umĩte gũkũ thĩ rĩu athi marĩ auga gwĩkĩra entry ya ngiri 20 nĩgetha ĩtagwo atĩa gũsieve agayũkania ngano acunge ngano na thawani rĩu mũthĩ athiĩte na gũkũ kĩrĩa no menya nĩ mane atagetete ũmũthĩ no menya athiĩ kũ athi wa Mũnyoro kwĩ DP mina wevo ma DP nĩ amwĩtĩte rĩu ndathiĩ gũkĩmwĩtĩra igongona anjĩrire ona ndaratagetia andũ aingĩ andũ 50 no warenda cioneta milioni ĩmwe na tiatagetete andũ 50 agacoka rĩu agaicaria andũ ma sponsor ta 5 ndũgwĩkĩra manju hau ndũgwĩkĩra ndũtũ wĩkĩre u acio amecaria andũ ta 5 moke marũgamĩrĩre kĩ event aume hana akiuma kũu aratageti kĩndũ milioni 4 akiona no wega arauga rĩu atĩ nĩ wĩra atĩ arauga atĩ andũ me agĩta kĩwanja ena ibuku andĩkĩte rĩrĩa gĩthũngũ andĩkĩte hau na nĩekĩrĩte andũ page-inĩ ĩmwe akamarara-inĩ arĩa mekĩte atĩa harĩa ndwĩrĩtwo kĩwanja atĩ nĩ wandĩkwo ibuku-inĩ ũrute kĩndũ no kĩwanja wandĩkwo ibuku-inĩ wona ibuku-inĩ rĩa Cege agekĩra gĩbica gĩake hau ang'ethetie hau andũ me wĩra
nowe ungimenya mekereme homo
shoke moyo Salimiwa sana. Ni wagaithio ni riri. Yes. Ni wagaithio ni Honorable Srafina Kenyajui. Wadarigo what? Na rajira atiriri. Hena rumiri haha arenda twagathithia. Arauga hi Wakarinde, please report for me. My daughter went missing yesterday from Kenyatta Road, Kanathika Road, Haria Kenyatta Road, behind the Icon Gardens. Mathaini mathina cara na nuthu cia hwaini. Kairetu gaka korite getagwo Quincy Wanjiro Wanye. Nika brown kana nikeru. She's brown in color. Nika miaka 18 na ge form 4. Getagwo Quincy Wanjiro Wanye na karoreire barabara-ini ya Kenyatta Road thutha wa Icon Gardens mathaini mathina cara na nuthu cia hwaini na ni karekirite sweatpant ya blue na jumper ya orange na Crocs cia grey. Na niohetwo njuĩrĩra-inĩ haha mbere na thutha ni rastas kana braids. Aroimire nyũmba agĩthiĩ nduka no ndanacoka. Form 4 ni candidate ni kero 18 years of age. Ria mwisho karekirite sweatpant ya blue, orange jumper na Crocs cia grey. Kwani wonete kairetu gaka ona kana Quincy Wanjiro nyoratuona amena kanyoratu igua family yanyu ni ragucaria muno. No uhure na beno ya thimo 0733 476552 0733 476552 gwa family ya Quincy ikore gicokwo ni thayo ningi no uhura riboti borithi area eke hakuhi nawe thaa ithano muthikiriria itigetie ndagika ithathatu peke yake mucio tugino tana Inooro FM umuthi ni Friday muthenya wa ira ri uteti ni unyitete thenga muno bururi-ini so na group iretwo Linda Mwananchi nyorete mena pay bill iracangwo nikirekite ira ni ndioi ino ya Sifuna maraugite pay bill yao ni yarugamio niki ni ndioi ni burarugametie maraugite ni orders from above alafu 2 hours 3 hours later irahingurwo nona pay bill yahingũrirwo kĩndũ 2 days ago na ba ira andũ arĩa maraikitie mbeca nĩ irakinyĩte milioni 4 yes nĩ ciakĩ target ya mbia nĩ cia gwĩka campaign ĩni 4 million cia gwĩka campaign gũthiĩ gũkũ na gũkũ gũthiĩ Bungoma gũthiĩ kũ ate thikũ igĩrĩ marakinyĩtie 4 million. So yesterday I don't know what happened. Ndoni Sifuna ndikauga ni ahingwo ni undu wa orders from above. Andu marathie kugwa pay bill mararuma nai in the next like 2 hours after statement ya Sifuna irahingurwo uguo ni irahingirwo no menye ndirarigirwo kai Kenya sokoro na mbeca uguo no na one thing wa kare ndubati kumenya ona ni kuga matiĩtĩkĩrĩte kuruta bado metikira kuruta no menya okay ti Kenya nsimena bia ni aria mendete Linda Mwananchi maraumirire uguo menyete once wenda mundu but by the way that's another way ya kumenya wina andu following tondu no ukore na mundu uri rutite bia nyingi muno hau ni ciringi 100 riri in fact marikite ginya maximum you can contribute ni 5,000 maximum ndugakerie emagikiuga maximum you can contribute ni maheanite maugite ni 5,000 no menyete riri aria marakihinga ri ni kurora mararora makona ino ni movement ni ngiabango alafu minimum you can contribute ni ciringi imwe ciringi imwe umenyete riri ni kurarora kiro ria kama aracangirwo na thuti kama na kiundu kiu nita kiundu kiroka gi spiritual Samuel Douglas wa karau kiundu kiu kiroka tari gi spiritual nita kiundu kiraingira andu makona no tati wakari ndio tati uko hana riri ne ngithaka
unaona ungienda go succeed utetini iwe ni political analyst Kamonde the political analyst ungienda go succeed utetini uka uiganane na andu ndukanathie handu na ndege atwaragiria andu wendege iguru ndukanagerie ona mbia ciaku ingĩitĩka ta mahuti ndugathie mũingĩ-inĩ nacio monagio nawe kana gatuthi monagio nawe warĩa kanya mathie mũndũ nĩkĩonaga mũteti agĩthiĩ akanyua soda nĩwarikana Uhuru wega nginya kũrĩa chapo mathie mbembe ya mbembe ya gũcina ĩyo nĩyo ĩtagwo politics rĩu ũngĩona mũteti mama aroka akamuonia niona no mũhotheire ukamenya ni muraia mwenzenu oguo ya tondu ciria gacagua ugaga atiriri nie ndire na mbeca ne moi niona ndagebutirwo tiga ni tugombe twakwa ngamaga twina nyina wawe auga nyina warega na nyina wa gacagua na ungikinde gu succeed unoheo gite roho safi oni andu ona ninyu no mundeithirie no muheire sina uwezo sina nguvu gari cia kutiga karavani na kou ukana gatuthi he muteti wana guku Kiambu warugamaga once no ni areirwo ni propaganda tondu gwatwikire na propaganda gwatwikire amera mara raini ta nyondo ciacio cia atioka akauga atiriri mutongoria umaga nako ana iguru mbona ndaumako iguru ndoka na ndege na rau no nge wakarende no uteti ndure itharu na guthaka na hakiri cia andu no nge mathia na ngwiciria no kuuga no Kiambu no hindi utikore opponent agoka akandikithia maratathi akauga akeita uyu ungi riu tuge riu niwe opponent ni wakarira Kamonde mararugama Kamonde akandikithia maratathi riu gatue niwe wandikite nie wakarinde wandeithi wona mwanjagura ciana cianyu ciothe ngucingeria Illuminati makanyagio maratathi mau utuko ukiratumia othe marauga agĩokĩratumia othe marauga tutikwenda nĩcio ciĩtagwo ũteti nĩ chafu nĩ ngĩmu chafu no rĩu ũnona Sifuna ĩyo nĩ tekiniki imwe mwaki no nĩguo na no kĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrathire na mbere karau ciĩtagwo ciaca cia kũhip emotions ĩyo nĩ ũguo emotions na Kenyans marenda ũguo marenda emotions cirenda atĩ woni atĩ mbeca ciaku macoka gĩthaa gĩkĩ kĩngĩ rĩ ira ndĩrarĩ na gũkũ Kikuyu na ndronia maundu maingi muno Kikuyu njitana kuu Gikambura ngathie na kuu gwe kundu nginya gwitagwo Mayaihi atindo atemato Mayaihi timo Mayaihi aha Mayaihi ugega Mayaihi na kuu kuothe ndirahetũkĩire na kuu no hena maũndũ maingĩ mũno ndĩronire Kikuyu na nĩtũgũcokeria ketwa tũmũkĩre mũrũma thaa 5 tondũ Fidelis Wang'ang'e haha thaa 5 cia rũcinĩ oni mũcio tuginotana Inoro FM good morning mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge Shesheni ya ũndũire witũ Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5 rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rũrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ahũri biacara arĩa makoretwo makĩendia njohi ĩrĩa ngananie maobitha rũhonge-inĩ rũrũ maugĩte njohi ici ikoretwo igĩthũkia mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri rũkiuga biacara ici
nĩ cikuhũranwo nacio kĩwatho. Nĩ Moses Ngige wĩna riboti ĩno. Rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri rũtongoretio nĩ komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Kennedy Samani rugĩte nĩ rwĩhotorete kũhũrana na arugi na endia a njohi ngananie, makiuga ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia maya no gũtwarwo igoti-inĩ na thitango. Tumetangaza vita dhidi ya watengenezaji wa pombe haramu na pombe haramu, illicit brews zote, second generation na hard drugs. Tumetangaza vita juu ya hiyo, na tungependa kuomba ndio tuweze kufaulu, tutashirikiana na hata agencies tuifanye kama multi agents ndio tunaweza faulu. George Matundura na ũrĩa nĩ commissioner kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu akiuga arĩa makoretwo makĩhũra biacara ĩno nĩ methemaga kũrĩha magoti na ũguo gũtwara bũrũri wa Kenya hathara nene, na oho akiuga nĩ makoretwo magĩthũkĩria kambuni ingĩ marĩtwa na iria cikoretwo cigĩthondeka njohi iria njĩtĩkĩrie. Pia ningependa pia kuonya wale ambao wanatengeneza pombe kama hii, kwa sababu hawana kibali. Pili ni watu ambao hawalipi kodi, na pia ni watu ambao wanatumia stakabadhi za kampuni zingine ambazo zinatengeneza hii pombe kudanganya wananchi kwamba ni pombe ya ukweli. So ningependa kuchukua hii nafasi kuwaonya kwamba tumeanza hii mshako, na sio hii mshako haitakuwa hapa Thika West peke yake, itakuwa kila sub county within Kiambu. Kama unafanya hii biashara, tungependa kukuomba uache, na kama utaacha siku zako nataka nikuambie zimeisha, tutakushika na tutakustaki. Oho Matundura akiuga nĩ megũkorwo magĩbanga baratha cia gũthomithia a Kenya ũrĩa mabatie gũkũrana njohi njega na iria ngananie. Lakini pia tutakuwa na mikakati ya kuongelesha wananchi wale ambao wanatumia pombe kwamba ukipata pombe kiasi hii ni nini unatakiwa kufanya, kujua kwamba ile pombe unatumia ni ya ukweli au sio ya ukweli. Ino nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Gĩkundi kĩa imwana kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mukuru nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ kũhĩtana na mogwati makĩria ma mĩaki. Nĩ mathomo mamũkĩrĩte mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, rungu rwa kambuni ya Kenya Pipeline. Salome Murugini aratarĩria. Akĩaria gũkũ Eldoret, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũcio wa Morindat, ndagĩtarĩ Nancy Kosgei, augĩte atĩ maratacũkirie ikinya rĩu rĩa kũruta mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ acio nĩguo magĩe na ũũgĩ wa ũrĩa mangĩhota kuhonokia mioyo ya andũ hĩndĩ ĩrĩa gwatũmũka mwaki icigo-inĩ iria maikaraga, na akongerera atĩ kũrĩ na ũnyihu wa andũ arĩa marĩ na ũũgĩ wa kũhoria mwaki. Graduates are going back to the slum areas to support us. They are really ambassadors for this response, so that in case of anything that happens within those communities, we have people who have been trained, who knows, who understands the importance of responding in advance and preventive measures. So they will support the communities in terms of response in case of any fire. Mwena-inĩ wao, mbeũ njĩthĩ acio matongoretio nĩ Michael Gathiru maugĩte atĩ mathomo macio nĩ magũteithĩrĩria mũno kũhonokagia mĩoyo, tondũ rĩu nĩ mamenyete njĩra itiganĩte iria mangĩhũthĩra nĩguo kũhoria mwaki. Ndio jukumu letu, imetuma tukuja hapa tujifunze. Tukienda huko nje tukiona mahali kuna moto tunakimbia, tunajua inaanzia hapa inaishia hapa. Wakati ukiwa kwa moto lazima ufikirie huyo mtu atatokaje kwa hiyo moto, ama hiyo moto kabla inenepe utaizima aje. Yani moto si moto tu, moto inaweza kuhusiwa na many things. Inaweza kuhusiwa na oil, inaweza kuhusiwa na easy wounds in infrastructure, na how to si moto unazima peke yake na maji. Kuna components zingine zinazimwa nazo kama carbon dioxide na CO2 non. Sasa tumejifundisha on how kwanza una access moto imesababishwa na nini before uzime. Sasa hiyo ndo main point tu ndio tumelearn before sasa uanze kugona. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kĩndũ o gĩothe kĩahũthĩrwo ũũru
gĩtuĩkaga thumu. Sera mĩendaga o kanini, ti kwĩmota. Amu wĩmota, ota kũgĩa na piling ngothi yaku, yari ũhoro wa peeling, ndirari ũhoro wa kũnũka ngothi, nĩ ta kwĩongerera layers nyingĩ, ĩno igũrũ rĩngĩ, no na ngothi ĩyo yaku no ũigue nĩ yambia kũgĩa na mĩrarako kana mĩtũnda, o ũndũ ũrĩa ũtekwendaga. Githĩ ti ũthaka tũgũcaragia? Kanini nĩ karaigana. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndirereka, uyu ni mumburo. Utie muthuri mwega. Ucio ni wona kia tatere. No aruta wira. Mumbuthoko, mwitotoro. Twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio. Aturia mwarimu muingata nginya muri autu. Muoyo, mumuko. Ha ni kurenga miaka, ngothi kwiyunura, naguo hunyo ugatheuka. Urora keiko-ini tare kwa gakariti. Gira. Tori andu. Era makwandikira kana ori marahurwo niyo. Marahurwo ni kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karite wa Deithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka karakeferereki Inoro shesheni hakuhe nawe nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thĩinĩ wa mserere wa karĩnde wa Deithi na Simon Kamonde. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekũgitanamo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mtuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Abetika ashage kombe gya Kenya Cup rigini ya muthako wa volleyball ashigirite gikiro gya quarter finals kiroko kia umuthi Magereza Kenya Prisons magitindikana na thigari cia AP Kenya ihinda-ini riri kiharo-ini gya Kasarani Indo Arena akuria Prisons mari mbere seti igiri gwa gifugu seti ya gatatu igithie na mbere. Ngucanio nicio ibangitwo guthakwo umuthi mwena wa arume Chema ikionana na kapu thaa thita cia miaraho athenya cia miaraho GSU na umekwa brana na nyanake cia fegi ya Equity na muthia thaa 10 cia hwaini ciehanda jorua cia ligi nene KVF KPA matirihe umuthenya wa umuthi magicemania na mbiraru cia bururi KDF mwena wa Nyarari. Ngucanio ici iri gikiro gya semi finals ire irambikwo muthenya wa rucio. Na tukimurika uria anake na airetu mekwigarika iharo-ini tiganite matũra-inĩ matiganite tukiambĩrĩria na mwena wa mathioyo ya kaunti-inĩ ya Murang'a mbitika cia Njathi Muiga kuria Kiumia Iron Wolves igatukurana na Rising Stars ciehanda thaa 8 cia miaraho. Gacaraga-inĩ United kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa secondary wa Kireti Girls thaa 10 nao monane na Tumaini Boys nao Black City matungane na Mioro FC kĩharo-inĩ gĩa Cairo Grounds. Na kuria gĩcigo-inĩ kĩa Ubunge gĩa Kinangofu kaunti ya Nyandarua abetika cia Unity Cup ward-inĩ ya Murugaru kĩharo-inĩ kĩa Murugaru Ground Kiumia Kabata ikabrana na Young Boys thaa 7:30 cia miaraho nao Murugaru Junior monane na Mwihoti FC thaa 9:30. Betika ici iguthie na mbere ward-inĩ ciothe tiga ya Nyakio kuria cigukorwo cigĩikĩria. Na kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua tuigire kaunti-inĩ ya Embu tugitelefoni mwandiki witu Wilson Mugo atumenyithie kuria nyanake na hiki a kaunti ĩno megukorwo makigarikira weekend ĩno. Fixtures ya weekend ino thĩinĩ wa FKF mbere no sub-county league thĩinĩ wa zone A Iviana Tao Kĩanamo FC magakorwo marĩ makũgwata ũgeni Magaca FC thĩinĩ wa mũthako ũrĩa ũgakorwo ũkĩthakĩrwo cukuru ya mũthingi ya Kĩanamo thaa 9.
MFS FC nao magakorwa makigwata ugeni Kathitu FC thiini wa muthako uria ugakorwo ukithakirwo cukuru ya musingi ya Muconoke thaa kenda. Muthano FC nao makigwata ugeni Mucere FC thiini wa muthako uria ugakorwo ukithakirwo kibaro kia Muthano thaa kenda. K-Sharks FC nao magakorwo mari makugwata ugeni Sporting FC thiini wa muthako uria ugakorwo ukithakwa thaa kenda kibaro kia cukuru ya musingi ya Gitibori. Nao Magic City FC magakorwo mari makurikiriria na Gitibori FC thiini wa muthako uria ugakorwo ukithakwa thaa kenda thiini wa kibaro gia cukuru ya musingi ya Cianyi. Ja wa bururi tugithie na mbere kumurika thama na thuguri ya thaki itaru-ini cia ruraya. Muthaki uri no menyeru kuma Croatia Luka Modric niongereire ihinda ria gutungata na kirabu kia AC Milan na kimera kimwe. Midfield uyu uri rucundirie miaka 41 gukorwo ari Milan ginyagia June 30 mwaka ukite wa 2027. Modric atonyire guku mwaka muthiru 2025 agifunga bao igire tu garagana-ini 37 iria athakite. Hingo iyo bitika cia World Cup arateithĩrĩirie kirabu kana timu yake ya Croatia gukinyiria ikereka ria round of 32 makinukio na timu ya bũrũri wa Portugal. Abamba mwana michezo ugo ni guharo-ini gutarie njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Mimi ni Collins Lumumba, kamanda mashabiki nchini Kenya aka Kenya Wana. Hatimaye kina dada wanaenda kufungua mechi yao ya kwanza ya WAFCON Jumapili dhidi ya Morocco. Hii ni mara ya pili kwa wasichana wetu kwenda kushiriki WAFCON. Ikumbuke 2016 walikuwa ni mara ya kwanza na kwa sasa wameenda mara ya pili. I think wako na ile experience sasa, ikizingatiwa kwamba wamekuwa kipiga kambi yao kule Mirama, France. Kwa hivyo mimi nawapigia upato. Ningeomba wa Kenya siku ya leo, vile tumekuwa tukishangilia World Cup, tukuje tushangilie dada hawa, kina dada ambao ni wasichana wetu ambao wataleta sifa kwa taifa hili. Ikumbukwe pia mimi ningeomba federation na serikali ichukue hii team seriously, kwa sababu unaangalia ile siku walikuwa nataka kusafiri, walibidi waandamane ndipo waweze kupata visendi vyao. Hilo liondolewe kabisa. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa madhako na Ndoro FM. Ririka matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Thiririka nĩwĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Gĩkomenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire ainya kuma rĩrĩa wagĩire mĩhango ya ma wikendi. Gacini ciaku ikiuma Nairobi gĩkinya Meru, nĩ ndamenyire niĩ wa Wairingũ ngamĩte ndegwa, gĩthoma memba cia mũrata na ngĩkũminja. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Ũrĩraga wĩ mũge mũno rĩrĩa ũkũhenia, wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru, gacoka ngona wayona ngari kumunya kĩbu, nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kĩrwo ta nyũngũ. Aiya mũciĩ wainũka gĩotha mũgwanja ũrĩ mũrĩu, na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kacini yaku. Politi toire mũrata wakwa tũrĩithagia andũ, mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ. Kumanda tuohera no kĩringa thenge, ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ, tiga gũkihĩra maithori Mũrambu, tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda. Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha, kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia. Ladies and gentlemen, this is Ranjos R.A.N.
wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi mwarĩ thutha tenere buti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana yoetu Jimmy Kiuga anjethere kairetu nayo ndego niyu maga mothe jithutha gikungio waracaima muthenya barigici gitanda giakwa rekenywe muikaragira CD yakwa mukaigwa mukimumunyana gitanda giakwa rekenywe muikaragira CD yakwa mukaigwa mukimumunyana. Sounds by Ranjos. Ciagiragia mahote kwĩharĩrĩria orominda maina hamwe na mũgotone makĩnjĩkĩra mũkanda niĩ wa kũnyitia gĩtanda gĩakwa rĩkĩnyue mũikaragĩra CD yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa rĩkĩnyue mũikaragĩra CD yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Kogire kona betungumanya muno ona gutikane nyoyo ria araigua ngoro ndakwendete biũ ta nyamũ na rĩu ndigũthũire no rĩu ũguo ũrona ndariĩtĩkia nĩngwa kũrĩ wethania ina mũtikarũa inyuĩ rĩ mũrĩako mũmaiguithania ta wake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. R-A-N-J-O-C. Ranjos. Sounds by Ranjos. Kanang'anire kuikia ndari mane na kwĩrira rĩa nĩtigĩrĩte mũrimũ wa ironda cia nda nayo kĩnjĩra nĩwendete mũno andũ ena thayũ kaingoma nĩmũrugagĩrĩria igĩrĩko icio wethania ina mũtikarũe inyuĩ rĩ mũrĩako no mũiguithanie ta wake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyongo igĩrĩ cia ragi. Kadia bengi ndarie iria mundu oyaga pini namba yake kana thimo ya mombare iria mundu ahingũraga ndarie na pini kodi oitu na ngoro yake tondũ nĩndakwendire na kĩnyenda tũkĩrĩkia he pini namba ya ngoro yaku nĩ ngũwe yakwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda. Sounds by Ranjos. Ayaya. Mĩrongorerio kwanyu ndarie aciari aku na andũ anyu matoke acio magũciarire na makĩnerera mwarĩ ndarie ũrĩa ũtugi nginya ngaiganĩra wega tondũ nĩndakwanire na kĩnyenda tũkĩrĩkia he
pini namba ya ngora yaku ni ngoya kwa ndarie uikorage oriria nie ndenda Kemani watirako etia yaku pini namba ya mama Yedera kwende teta mosere wa nyama Kana mbogo wena mchuzi haromati No wake yurire otathufu wa mwoto Weo wana take utike lido veine Kana modo njitetwa ne mwetho wa ngongoi Ibu hana nyube ulitwa nguruneti Mana ulera thimonjo ukevera ine Mine mwene ngetha tuinokanie Nondaingira ofisi yaku nawe ukoima Ukaingira ofisi ya mundosi waku Kaigua mugitha kata muona nyama ikwere ayo Yumohana nyome ulitwo nguruneti Nguruneti Kavongia jirite de watu kumuru jari onge Kavongia jirite de watu kumuru jari onge Etagwo DJ Ranjos, shikiria DJ ya wega shikiria hapo hapo DJ Ranjos mwago wathiririka every Friday rwimbo rukaingiha miario kanyiha thaa ithano muthikiriria handete kana reka 24 mucio tugino tana FM. Good morning kwanyu kuhana atia, kuna baridi kuna jua, karibu sana githaa gikire kia muthukumi, githaa gia komatha githaa gia kurumia indo moko tugana ko twasimatha twasimatha tuciona irumia moko ciarumia moko nake Ngai agoteithie gucina mata ajitagwo wakari na ni njitagwo Kamonde wagaithio sana ni mwanikie ni mwangi wa Isa arauga guku ndirarira na guku Kiamburi hau ndirahitukeire ngithie Gikambura handu etagwo Thogotori hau niho nduka yake ikoragwo niguo urari na ku Gikuyu nilikuwa nimeenda Kikuyu by the way na Gikuyu ri kana Kikuyu ri Kikuyu ni kuo kwa Jeff Jefkuria iti Thamanda ni Thamanda Kikuyu no kuo kwa Wanjasali Kikuyu no kuo riri itokuo Ndeia no kuo Ndeia so no kuo kwa Bote no kuo kwa Bote no kuo kwa Banema no kuo kwa Kairo wa Kairo no kuo kwa Franje wa Mama Gitau andu aingi muno ni maumite Kikuyu mumbuki wa Kikuyu etagwo atia etagwo Kimani wa Icung'wa ndamenya Ngai so I got a chance to go to Kikuyu and in fact niguo thiairare last week bado no ndahurite lap kundu ku he maundu mundu ndakuona ngithii uguo ngiumira Ndeia na koria rugongo o flyover na koria mai mahio ngicoka uguo na flyover Limuru kuona Kikuyu kuhana atia ini oe haria haugaga mgala muue na haki umpe atendo mgala muue na haki umpe mgala muue na haki umpe
Hiyo ni methali ya Kiswahili. Inamaanisha nini? Mundu wikite wega ri niekite wega. Mani barabara cia Kikuyu ni nywe. Ngai eniwe nginya na kuria icagi-ini thiini ta kuu tuingiraga na kou ndeia Rami haha mucii wi haha wira ucio ko wi wa no wa ne amaka mabara no facilitate ukiri barabara cia national government ni kuri cia county government no icio tuonaga ni cia national ni cia yani ni wira uria Kimani ekite atindikite Kimani wa Icung'wa bara ihana na nie ndire ndamuona ona ndimoi ate ngwire ati ni campaign zero nikio ndiramwikora akikuta ni matwire kana ngala muwe haki umpe Rami nywe nginya poto holdo ngio no na ndona kondo konge maraka na macembe gatondo no thiko gwetagwo kiandogu ri ndona andu na macembe bara magiaka ciao gatondo no thi ni kwau kruria Dala tumia na homa. Wira wa mwega gacirota wa mwega. Wa mwega wa muru gacirota wa muru. Kaigo Kimani arutete we na nona nginya umuthi uyu. Ndirakwira tha icio ngirura Kikuyu ni ukora marori me bara magithondeka. Na nonje ni mundu wa Kikuyu atwire kani mucene twi naguo. 22989. Kuhana atia. Nie mandrathire Kikuyu ndirarigwo Ngai. Nginya kama igwira uiru. Tiga itheru mayao nie ngadire ndathi na kum ndakwe ndathi na nginya bara ira na kuria maya ihe bara cia ndicionaga video ini cia bote wauma maya ihe ri hena flyover nwege ya bypass ye mwena ucio mani ne through and through rami na ne rami itheru Kikuyu Kai ana kaigwa tukirwo ni thuti ona tigari una thuti kana ti thuti ona ti siasa twena cio we just want to appreciate kawira turonire Kikuyu kega kwena barabara njega Kikuyu na ti ate ni icagi kana ni tauni kila bata hena bara ona ndiraiguira kwi gicagi Kikuyu kiretwo Nairobi ndogo ona kwi gavana wa handra ti wa Kiambu uthiete guikara kou umeta gwake athi guikara kou ine ura cia itherũ ine maugite atia na ni ndakwa ndiwe muthuri ona ndie ndamuona maugite Kimani wa Icung'wa ne top gatirangu ka wa Njohi Ngai bara ni amakeire ogwo abotige wa karindi ogwo no mumena mundu national tondu bururi-ini ri muthuri ucio ndendete no wona ni otamwendete rĩu atiriri bururi-ini no ithuĩ kũringana na ũrĩa tũkoragwo bururi-ini tuonaga atiriri ona ũngĩkorwo tarĩu ũngĩũrio kĩrĩa we ũmeneire mũndũ no age kũheana gĩtũmi no rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩragwo maũndũ no reke ngwĩre ona kaba ũmenwo tarĩu niĩ ingĩendwo gwakwa nĩ ũrĩa ndungataga rĩ na menwo nĩ andũ aya angĩ hena hathara aca tarĩu ngwĩre atiriri niĩ nĩ ndathie Kikuyu like 3 weeks ngathie muthenya umwe ki afternoon ngatinda kuu ngiurura o kwionera tu next week eno eroka ri ndenda guthie mena ya Gatundu na Githunguri no thira mundu wa gukwamura ma Gatundu ithe nduona uthie na mundu na kahuma buti ma we ithe nduona TV-ini ni ndona andu akia Njogu ini niguo the kuhana uguo ni Gatundu ri ndiwe kana no kuo gwa second na tukiuge atiriri tondu kwina kundu gutari na rami njega tondu ambunge acio turagweta aiko ni kuta Githunguri ri ni kwa Gathonie aiko ni Gatundu North ri ni gwa Kururia aiko ni South ri ni kwa Jiji o uguo Kikuyu ri gwi kwa Kimani ambunge acio othe turagweta ri me mwena wa thirikari me mwena wa tu na maugire me hau niguo riri maendeleo meke atia exactly so ugitwira atia wathie Kikuyu barabara ni njega rami ikinyite nja ha mundu no wathie Gatundu North ri ni atumia marenja bara matibatie why wathie South ri wakora same thing wathie guko kungi ri na othe ri me thirikari-ini kai kuri ni mabatie mamenyo exactly balance kana Kimani wa Icung'wa ri ature kana muhuko aracoka yangikora akiruta ciake ri tukimenya aria mena maundu aya magite tondu matire na bia ciao ringi ni mara invest tuge Kimani arahuthira musara wake na bia ciake okotiria cikigayagwo tukime waikari wa Kikuyu tatwire kana ni kigathi twina kio ni ndicionaga nderwa atiriri from kegonie thaisi this is at the doorstep of my Karanja Uniform Shop Thogoto town kwena ginya Kabros jayaduka look at it Kikuyu
na nä gä kå yå-inä mwathani gwitå nä gå gagäikara hena ngä ya kuma nderia ngagå thiä kå kenguonie tha ici tondå me haha mbå matingaria arauga atä rä rä I can support you kwetu Muguga interior Muguga ĩrĩ o kũu barabara nĩ chonjo mbũrũ matigari kuma Nyeri from Nderi ũka ĩmwe kwa ĩmwe kwa Mido Kerwa Kaduma Nyaduma Thigio barabara nĩ ng'wa gai yes na reke ngore kire gituma mundu aumire proud ona akimwira uri amwira na ndirakwira kuu ni icagi-ini gai nikio ona andu angiriri Jennifer Tash aranjira kwao ni ndeia na kwao barabara ni nywe Kimani hau ni congratulations itiguo wa mwega gacirota wa mwega na gutucoka na ndakwira nditona ni uri njaragiria riri wakarindi tondu ni wa mwega ta wa mundu ni ukunjariria makofi ni turi huragira tokira tokoma tucarie makofi tucaririe mundu eka wega ni eka wega sindio ni getha riri angikorwo guo niguo nona at the end of the day tha ici aria mukenya akinyite ni tutuikite riu ni tweherete kuria gwa kwirwo atiriri kiama na ki ithu turarwa maendeleo mundu aruta wira mwega tukauga wira mwega ni sawa angikoni ni angikondo acio kau ni ma confirm ni makeirwo marakiuga from Minoro kuma kuri timu ya thiririka na ndakwira muthuri ndirenda muona mundu kauga he kindu no guthii ukona mani guku he kindu gwikitwo Kimani wa Icong'wa mau maku yes good job bas eni au ni hega meka wega tukauga ni meka atia mundu aruta wira ni aruta atari mapendereo mundu aruta tondu mwananchi niwe wa bata niwe boss hivi ni juma boss good job akwira mena nginya Cabros gai ate koigua mbura koigua ndoro hawajui ni tari ciana cia cukuru irauma cukuru ikiuma cukuru hau nja nä rami ĩrĩ ho they are walking on tarmac we nä kuga atä rä rä icoti rä tibia gå takoragwo wakari nä tibia gå takoragwo na ti ambunge mataneagwo mbeca nä matwä re kå rä a matwaraga citå arä angä korwo ndä nyoro ciake nä nywe na kuu Gikuyu ni makonifamu aya mararima na bara aya mararima na huma ubunge wanyu ni oire mbia ni atwire kuri iri yes ate wakarindi cera gatundu nothi egatukoyo Gethrundi wionere na mubunge witu wa thirikari-ini oya na makera mana huma no mundu gokekera riguru arenda kura eto kuona kohe Kimani mahua make wa mwega ta wa mwega wa muruta wa muru sindio wanyu ni arutete wira tutumire tumuhurira ruhio toma ona Friday twaga maundu maingi kamwira njokete thaa 4 ri tuthie na kugithunguri tuone yes uguo turathie Kikuyu tukona kwanyu niko tutakam tuone tutigakinyerio ni uhoro aruta wira twire ni aruta wira tukamuhongera guku aga kuruta twire tukamuhura iboko wega atame tuthie kuria kwa Kikuyu ya ni kinyire tumbe tumenye uria mundu gwitwo guikaire Julian igakure ri murata wakwa ira we ume ripo na Icong'wa mayao nothing kana we ni urito asama ma ndakwira nie nginya ndiwe Kimani nginya kumuona u na maitho makwa never ever nginya kumuona no anga mbica-inĩ ngona ucio kana ngamuona TV-inĩ uguo but kumuona physically ona maitho never ever never ndurona donyi yake live mbica-inĩ ningi we onaga donyi we niwe wacigweta wakarende we nikirada kuga yana dikuta oro adonyi adoguga maendeleo nikwenda gukuria atiriri kana wende kumuona riu live asa ni ona dikoda nginya kumuona tondu ndire muikia wakura haku no we wahecia ndonyi
We. Inakuwa rota wewe. Yana dira matara kuora. Unyamaza nini? Unyamaza nini? Unyamaza nini? Ji. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Yukia Geithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu geko oi gwiraga muru wa maito tiga ni agithiagire ri ni akome thayo auga geko gito ndakoigere nikona tuyere kwa ihinda riri ni tukwendo tuge gwe tondu riri agikuyu ndimenyaga no waturogire weta mundu mugikuyu ri aiga taru hata kwa la mundu Benjamin aigwa burawe muthuri we thayo inde mwega ndimwega kamunyita gukamurima uga wi thayo uyu mukagwo ndekunde gukuhira tondu riri waiga wi thayo iga ndwi na mbara wi mutongorie ni Ngai na wi na riri niguo riu ri he ngurani ko ya kuga wi thayo na kuga na uria muga na gikwanyu tiga gucoka kunyarara kuga wi thayo tondu andu ingi adini ri na ni ndimetigagira kuga uguo ri ni makoro makiona ta kuga wi thayo na wathuri ukona ta kuga thayo athuri tari Ngai ege mwahoya kana torara raria a Kristiano kana ta wakoro mundu cio timo Kristiano kana ta wakoro mundu cio ni mukigu timo thomu kana timo tongu tari mundu primitive kigo kiu niguo thayo ni kindu ya kurongorio ni mundu wothe gukiirio ro hau ndu handu hititie tondu riu ri ndu wa agikuyu kunyarara tondu na ria tukuga thairi thathaia Ngai ri tateithia mundu ucio nigetha tondu onaga undu ucio akio ki wahuthira primitive na primitive by the way ri tikuga ati ni uru tiga ni kuhakwo kia hakirwo ndoro ya uru nigia kuga atiriri maundu ma tene ucio maria mambiriirie maya meru matanoka na tikuga wekariko na tikuga riria mekagwo ri mari moru riu agokeire ri ndaigwata wokira thayo na thai ni ruthio miru ahuthikaga oga athuri magithathaia Ngai mahinda maria mekiongo-ini kana mugumo-ini kana mukuru-ini kana mukuyu-ini magithenja kaburi barikia mwaki ucio ndogo ikiambatana iguru ri muthuri okire mukuru na ni warikarira rirathana na korwe mwithaga kana mwinjiru ri arugamaga mbere ya athuri aya angi niguo akiuga thai thia Ngai tuthai murungu ni twoka burabura maria mothe magiite ruriri kuu kwao mari bururi ucio mari hau mari itondu makiganite na ngongo na ngongo maria mothe maragia ruriri okone kimera akone bara akone buragotare akone murimo ekuo to uratusema sema wa Ebola maundu te maria maroka magatambithio ni mwithago ucio kana munjiru ucio nikio anjiru ne ethaga mari ega muno kuhoithia tondu araria kirumaga kigekaga no ningi ni arakirathima niguo urora muyi wa mahio maito mutonyariri mutoragari ciana urora we muyi wa irio cito muyi wa mahio maito maundu maciararoga mangi akirathimaga riu thai athuri mehango mariga thai thathia Ngai tuthai thai thathia Ngai tu makamukiria kiria gietio na mari kiothe makaiga thai thathia Ngai tuthai ugai kirogwa taira kuretekireka kurwagira thai athuri acio makainuka thai ahuthagirwo ro hau na ndigwetagwo ni aka mutumia kwenjera thai tiwega yo ni athuri mahuthaga uthio miru na ndiga Ngai ti waka no gikuo ni kiri mutugo tondu na tugwetera twiraga atumia maiganirire moko meri na mainamio uthio na matikarugamane na arume ndiamea nikigira tuma andu mahena kirire marugamanite naka ukona muthuri aya mbere arahoithia akamarugamanite tiwega akamatelaga thi magataburukia nyariri ti mutugo witu magataburukia nyariri ona tugio
kari twakora kanitha kwari mwena wa thurume na wa athuri ucio ni wira urema nie ndie niki kiarire kiria kingi umutho wonaga mundu athie na mukaya magatino hau to kugarurira mutugo witu wa gikuyu ri athuri ni ometaga ngai atumia magatambuka makaigira moko ugo nigetha mete kirathimo na matikaria rume magikiaria ngai witu ri ari mutugo wa gwitwo thai ari ruthiomi rwa kwari na ngai thayo ni inywe enye kuraria thayo wi thayo amani mahitia magiukira Benjamin ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu niwe twe nake guku kwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu edi ninde kamwishe buno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Negokuona nekava habe mote igoro Mwathani agocwo njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nĩtũmwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Itaya baba nekoguma waya Igutwa igwiranĩirie Tuikie maitho na kabere Sounds by Ranjos. Kolioka bururi Hombea kone kolioka bururi Jadigaga maigama kolere kodie na njera nyonaga maike Kende onege na maido mundu mothi ni agitonga Arume Ineiti wana goni gayo dhina wana goni arume Onakoro kwena dhina arume hatueleki Wakinyanyara roko Okejerie koi Ete kamoa Inawataira jeri gaito Norea wakamurukitie Iwakeraga Uliokendete Iwendaga Ogugathukiria maisha Iwakeraga Uliokendete Iwendaga Ogugathukiria maisha Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Inawataira jeri gaito Norea wakamurukitie Iwakeraga Uliokendete Iwendaga Ogugathukiria maisha Iwakeraga Uliokendete Iwendaga Ogugathukiria maisha Inawataira jeri gaito Norea wakamurukitie Mozo kyoga sale Kavangoma Iriaue Tunijela Gukira muraikotoi Kavangoma Iriaue Tunijela Gukira muraikotoi
makwa kuigwane na kwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ private magĩtagĩria mũnyeni ũkahambata mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua tirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩra ngandũngĩenda ũimajinie ũrĩa tũngĩigua na ndari korwo no tũtigane ndiretĩkia atĩ Rosa nĩwahingire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene hinya gwĩtĩkia ũi kaĩ hatirina ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma Ladies and gentlemen, this Katana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo nduma korwo no ndũriono yuge kana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandigaĩ wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega waiguaga atĩa mũnyeni mũhĩmbanĩirie nocio ũrĩa waiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe na marĩa twaneka nawe mũcari ni mwendwa ũrĩa kaĩ wa maroririo kĩmona metũmũ roraga mbica yaku ĩrĩa mewahete amenya nĩ wandigire ya maithagirie na kũhe andũre ciakwa iria ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwendwa mũranga nĩmerũkia nĩmekũkinya niĩ ngojua njaro kaĩ mwendwa gũita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra na nĩ ũĩ ũrĩa tuonania thĩna mwendwa na ciana citũ nĩ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika na tondũ ndathiĩ mwendwa reke ngũtare ũthũ nĩ ũĩ menyerera ndũkana tuoretwa mwendwa nĩ andũ a gĩcagi tũngĩaga cumbe no mũrĩa itarĩ cumbe mũtirĩ mwaigua kwĩte ningĩ Abidjan ti kũndũ kũnene rĩo gũkũ Afrika Sounds by Ranjos. Kwenda kuana tandu turera karimo eo enene kwendete tukajire na siagago tukanjaga gietamae iro tuinde mwendo wakwa Dabura kura wendo Yagosana koruta Imweno ripota jirai Ige karake na makwa Akoro nyede irabwine Nakoruta nyumborera Yore gataro moikoi Ugende digana roe Gatumemteiro toro ane damtari Githomemtera handu karo emteine Wega womtothe wadire na romtothe Nie wajemteri ngetigwo ndikomtete Wajirimtire niogokana ndomtoka Ukidugimtiria ciakwa cia gũita mtanga na magum tutamare makohomtoya na
mushe mtere wale wa gukomtomba Ikikiemtega tandari ya momtondo Maikara mtaini hando kamedha mtaini Mera namtage haro haro damtari Nongage mtoku gigato tigi mtania Baba Somora Nene wa ugabu Wega Iga Kumagito Okay Ige kwa mama Inua Andu a thoko ire Thoko ya Gĩkomba Halo Mathuro Nanda kawa kwa thoko ire Kodo gutagwa Dagoreti Gerarere oka Oi Nayo enyonya Nekizia wendo Asante sana DJ Ranjoza Wetagwa mwaga wathiririka every Friday Nyitira hao DJ Ranjoza matukanio very nice kure kwa 22989 kuna SMS nyingi muno kamote nadu maruga metunda najira jega PK wa Msoni yako gaithia ni wagaithia ni mwana Manchester wa Mountain View mutaboine aragwa kodo gwetagwa Kiriko Gatondo North nizo mathikireirie asante sana Pius Pianist ni yako gaithia mutaboine gaithiria wakiritha uri Kenya jui kuma Nyandarua na muremi mwai wa Magumu ucio ni Admiro Kingori wa Magumu gitawa mata kundo gwetagwo Gatanga arauga ni hau ha Kikuyu ndire kindu ndaigua Ndire kindu igua nao wega wagaithio ni Sam wa Sam's News metaboini turamuthikire twi haha Gakoe Githunguri twina Kimiri wakaka Travelers Kariuki wa Muturi na Nganga wa kugeria kwa Michael etagwo Macharia wa Wairimu yes Muirore wa Komothai ona ke metaboini aragwa na kuturauga kundu gwetagwo Kikuyu na ku Nderire nikuo gwa Gatonye nikuo gwa yes Kariuki mucovi wa Gathambiri ona Kenya tugeithia sana mutambo-ini ni ndageithika sana Dan wadu ako mitamboni wina SMS nawe mundu urauga atiriri ona waicire kwanja twita cio gatiyo wa Rugundire ni atugeithia muno ndikwenda kuriganirwo ni njui ni tharukaga wega auga tina meiciete ni SMS yatuma SMS atwita muriega ici atumira ki andike vage twita ona ithe IC ngetwetwo State House nitoikagia kura kungito ici no metekira guka kumira no metekira kuimberi ekira rwimbo ate Tuna dakika ithano itigarite ikorike hata thaa thita ni turaigira thini wa ikereka ria gatatu na ria mwisho ya githaa ya thiririka Wakaresh ngogoyo iko top nitugukerura Joki Murege Santa ni wagaithio ni riri Philip Wajogo mwena wa Mau Summit ni atugeithie mutambo-ini John wakwa Head Benia Santa ndigia kuguru kou
ria ti kwenda nginya thogithi hadi tamati. Ucio ni Njuguna wa Waziri kuma kundu gwitagwo Kenyona kuri Murang'a County. Zakaria Njoroge kutoka Nakuru aroria pesa Inua Jamii ilienda wapi? Wape angwi ndia angani matigire kuheo ndimenya matiheago Inua Jamii. Ndona ta kindi kihandwa akienda gu confirm mu youth umwe yari anyota kiano kinya kaina maitia kemo youth uri atire agikorwo ngona ngiri cigana handu ha cigana kiwira ayo ikona mashida kidogo kwa hena gathina hau agethia nä mco kutoka LD ati ona ithuä andå acie barå batakuhura nguo nä twitwo etagwo Wairimå twakirirwo nä kwa nderirwo nä kwa andå othe andå nä metwo Ken Munyua ekå gwätagwo Mwea mwena wa Thifa na tuko ona kutoka Kimende etagwo Shi. Asante sana uyu niwe watwita icio Maina Magisho Francis Muriega wa Kariri na Kamode ikinotwe hamwe sana na show iko top morning Kamode Turbo Friday iko loud and clear na frequency is sawa etagwo Gitau wa Turbo wega ta wega wa Kariri na Kamode geithia jeshi yothe ya nduthi ya Kamuka Fino Inoro itongoretio ni Kahuni Mukurino ucio ni John Wairia kuma Kamuka Goda. Asante sana, happy members day Kamode na Wakarede irai mashabiki yothe moke jitagwo 2W kuma watuka Kenny West na ni rageithio ni Nyambura Waithira Nyambura na kirajira mitambo-ini sana kuria mwena wa Jawa Flori aigwatiriri Kamode hai Kamode sisi githunguri no ngayokire githunguri in the last 4 years tumejengewa 8 kilometers Kiaigi Gitobo Gituamba Road na 1 kilometer more ya Gathiro-ini Coffee Factory. It was proposed by Uhuru's government through followed by former MP Kago Walidi even when he's not in office. Mungu wa Githunguri atushukie kuni Githunguri oni mundu ungi bado karibu Githunguri kwanza farafara ya kwenda Kaba Uplands kama kumenyesha ujione wajiko kuma Gitiha Githunguri Kagema si stima si mashule si barabara si pule kabisa pesa cia corona cio ni atia etagwo Jeni gokorwa Nyambo na Ngofu farafara ya kwa haraka gokarwa Nyambo eturaga eragwo wiki ijayo ni akena next week ni athira next week uthaya farafara ni nywe na andu aria ahatiririku magakirwo manyumba makofi kwa Wambugu wa Inaina hata sisi wakamagera tupewe chance andu akamagera we kamagera ni akuyuria ngari ona ni metwa gutiri wanda na mugongo na gucoke gwitwa aria matari riu mawira no ko nduri we handu rokaga nduri riu tureta andu aria jobless lerwa tiriri itanathie Kikuyu nyambe thie Mukuru-ini musie ucokia makinya na musie hone amakeirwo koguo akitwo gwakwa Mukuru-ini ndiramenya mundu Mukuru-ini ni anjire na ria muico njirigaga kaheti-ri ndare na kogu thitereke tramero mohoro ni Fidelis Cokereria ri ukwamba ukinya Kiambu level 5 hospital John Kamau wa digital ni akwena John Kamau wa digital ni ageithike sana Kiambu level 5 hospital ukwena abu ntrokoro riu wega onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakae moge ne motare inoro FM Inoro miaraho maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita
Gikundi gĩa atumia arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa UDA gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra iria thirikari ĩkinyanĩirie matũra-inĩ. Atumia aya kuma icigo ciothe 17 cia ũmbunge maugĩte o matikũnyitanĩra na mwahu wa mũng'ethanĩro nĩ amu nĩ monete moguni ma thirikari. Wainaina wa Kamũkwana ũrĩ na riboti ĩno. Atumia aya kuma icigo mbunge ciothe 17 kaunti-inĩ ya Nairobi maratũnganĩte mwakana gũthũrima ũruti wa wĩra wa thirikari ya President William Ruto na kũrĩa maragathĩrĩirie tabarĩra cia ũkũria kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ arĩ hamwe na kĩgĩna kĩa nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ciana ici ciraheo nyota nĩ ciana citũ. Ciana citũ cithomaga cigaikara mĩciĩ citarĩ na mawĩra na iria ciagĩa mbia icio cia nyota rĩ nĩ ciraiga tu biacara twao na kũu kando kando. Kwĩna nginya nyamũ ĩno ya HELB nĩ aramĩcokirie nomo rĩu. Koguo ciana citũ gũtirĩ mwana ũngĩ ũkũhingĩrĩrio HELB ati ne wagitonga kana thomire private kana ki ni aramigire free koguo na ciana cito no cikwendelea gwika atia guthoma ni tondu nituonete mabarabara ni marakwo mwena wa mlima na nitwiroreire na tukona tukamenya kwina affordable housing cirathi na mbere na andu aitu ni marateithika tondu tutikwenda kuga ati president ona nyumba kasiro yo ni andu kabira iria ingi maroya andu acio angi ona ithu no turoya hau gatagati riu ndirakimenya andu acio marauga ati ithu ni tutengetwo kana tutiraheo maendeleo ri maraga kuheo ku oho no mukirire mwena wa mũng'ethanĩro na guteterithia ati gitaro gia gatagati wa bururi ni kiromu na atire mutongoria wothe ungihota gukigayania ucio ungi wa guthia andu makiruaga na mabururi manja kuga ati ageni matikaingire thiini wa bururi wa Kenya ndiramenya marenda turute ku mbeca cia maendeleo koguo ithu no twihoe muno ona tugikaga siasa twike na limit Talaisa ilikuwa inauzwa 7,000 saa hii tunaipata na 2,500 yes, na tunasema Ruto anafanya kazi vizuri bila ubakuzi wowote. Adi ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye jitagwa Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu wa kũhotithia gũthũrima riboti ciĩgiĩ mĩgũnda, mathomo, gwata ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya European Union na FAO. Thirikari cia kaunti 39 itanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ ta ũrĩa Wachiko akĩaria aratarĩria. Arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahũthio na njĩra nene. Rĩu ministry ya mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno nĩ yamũkĩrĩte mũtambo wa mwanya wa kũhotithia kũmenya maũndũ mothe ma mĩgũnda kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa tabarĩra ĩno o hamwe na mathomo ma arĩa megũkorwo makĩgunĩka na ũndũ ũyũ. Augĩte rĩu harĩ bata kũgarũrĩra maũndũ na kũmahũthia kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Knowledge you acquire during this training will influence how counties plan towns, protect community land, manage infrastructure, conserve natural resources, and deliver better service to citizens. As technology continues to evolve, counties must also evolve. We must build institutions that rely on accurate data rather than assumptions. We must make planning decisions based on facts, not guesswork. Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Machakos Ruben Ng'ang'a akiuga kũgerera mũtambo ũyũ wa kĩrĩu mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũingĩ nĩ megũkorwo makĩng'ethanĩrwo namo na njĩra ya ũhũthũ. Land tenure regularization and ownership has been one of the biggest challenges in this country. We have had the land clashes across the country for many years. It is because we've not been able to assist our people in terms of fiscal planning, in terms of ensuring that Mwananchi gets that land ownership document, and through that we would solve most of these issues. Ona gũkĩrĩ oro ũguo mũtambo ũyũ ũgĩtanywo kũhotithia thirikari cia kaunti gũkorwo na mũbango mwega wa icigo itiganĩte na makĩria mataũni-inĩ. So currently we are able to actually analyze the land rates and be able to know who actually owns what actually he owes the county, and again we are able to actually locate on where is the property. We need to make sure that we visit the property, we are able to visit the property and be able probably to invoice them. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wakĩarie. Amũkĩra mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gwithirana wona ciehanda thaa 7 wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Derereka
Uyu ni mumburo. Uyu muthuri mwega. Ucio no one ke tatere. No aruta wira. Mumbuthoko. Mwitotoro. Twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio. Aturia mwarimu mwingata nginya muri autu. Muoyo. Mumuko. Ha ni kurenga miaka. Ngothi kwiyunura. Naguo hunyo ugatheuka. Rora keiko-ini tare kwa gakariti. Gira. Tori andu. Era makwandikira kana ori marahurwo niyo. Marahurwo ni gukire. Kirawe. Ngothi kurura. Kuhurana nokia. Icembe kurungara. Kioyoyo kia mayu. Therereka. Onawe wikarite we silent listen na thini wa Inoro ugicerereka. Wega. Ni mwambiririo nginya wa gatano. Thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho. Na nie Kehiki wa Karete wa Deithi. Na nie Simon Kamode. Ni gutherereka. Kuferereka. Keferereki. Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamode tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamode thĩinĩ wa Inoro FM. Mũthenya nogakĩa Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Tagwo Njamba huma macambĩki marĩa mambanĩirie na Inoro mahinda marĩa ambagĩrĩria tũtwarithanĩtie wega tondũ nĩ koragwo na memerekia ega atangathi ega na no kĩgĩtũmĩre tũtwarithanie kahinda kau gothe ka mĩaka 23. Koguo mahinda maya marakũngũĩra mĩaka 23 ndingĩmendithĩria wega na ũthii mwega wa na mbere na makinyĩre oro hau nĩ tondũ ũmemerekia wao nĩ wĩhotanĩire nĩ tondũ o nĩo makagia mwaki nginya handia-inĩ kũrĩa mwaki ũtangĩakĩka. Nĩ kari aya nĩo mũico. Mũciĩ watu ginotana. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol iria huranaga na gicunjĩ kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Matatoini, no mthiriri. Thoko-ini, no mthiriri. Jeshi ya nduthi, no mthiriri. O haria hothe wathiĩ, no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamode tũgĩthĩrĩrĩka. Tiende tamenya nona rwenji twanyirio hamwe. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa, ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine, ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete, ndũkanetigĩre kuga nĩ twakisa.
ona kaboke oririe tondu wa mami uria hokaga etiendaga gitarĩrio na thegeririe kĩrũgamo kiuga buto kwega yahũrĩte ũndina ngaingĩra abotige mwĩcuno nyanini na wanorehera ũtire ituĩka ihũthũ kũkũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyũrĩte sandari. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Teresia mane wetekia, oria ndakwĩraga kwĩndĩũga thecwo nĩ mũigua na nduge ũigego euneke wang'athagĩria ona kaboke oririe tondũ wa mami ũrĩa hokaga ĩtiendaga ngĩtarĩrio na thegeririe kĩrũgamo kiuga buto kwega yahũrĩte ũndina ngaingĩra abotige mwĩcuno nyanini na wanorehera ũtire ituĩka ihũthũ kũkũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyũrĩte sandari. Download Global, order food, groceries, or anything you want and track it until it arrives. Tha thita muthikiriria ihandite na ndeka cigana ndagika 16 mucio tuginota na Inoro FM muthi DJ yaugire andu makerure no ngogoyo no nyimbo icio ciesama muno very nice music muno very nice music andu Facebook maranjoria atiriri rekio muthe ututuereire atia Amiri Cyrus ndiramageithia Amiri Cyrus ni sorei marauga thonjo ni ikireirwo ndamweteria akina Esther Karanja wariro gwa Kairo Kate Mudia Olivia Kefa James Bogua Steve Touch Joki Murigi
Wajiro wa Moi na wa Boy Mwangi Macharia Helen Ignatius in fact reke nyigire riri group ine ya WhatsApp ya Inoro FM Die Hard yes ona Josephat Karaoke eguko ye mundu ngio witwo Olivia Kefas na muratonge witwo gwitwo Chege Kanene thank you mundu uri kuona Esther Dunia atwire niki arenda by the way yorite muno Tabinjeri John G wa Fagaria muthuriti kwegi wa Nduhu Esther Karajeri gwa Kairo Mathai wa Soko Mjinga Nancy Mrs Wajakoya Patricia Washira mwitagwo Gicuru wa Raini wa Kaina Kamoda Gaithika Olivia Kefas ndikuria kwa Inoro FM Die Hards Helen Ignatius Freddy Ribbon asante sana Ketu Wakagweti Factory Baba Njao ocionere maugite present mwena ocio ni ndirahituka nao na ihenya aicito ciitaga thonjo citu matikiraga na matieheraga mitambo-ini na ntukenaga muno ni gukorwo twi nao bumper to bumper machinery asante sana ona wenda kuona mwena uyu ona mundu gwitwo Alice wa Boy Drehen arajiran akodani sana ya mitambo na ajira kugeithia sana thank you and she needs a hug ni wageithio ni Pastor Gatifa ndageithika sana arauge mitambo-ini turero tucereke na ngofu Joseph Gathu na ngofu ni gwito turoko uno tulire iko ni njui ndemuira ma ndemuira tikwa ni marahenania akire gwito akarete ko gwito gwito die kana gukoma twakomire muno atiriri tutiacaguranire taigua Inoro FM thirereka muriega wa Karindi na Kamonde turiega ukaigwito juja muyonere farafara cihana ciugo cia ngurwe ona ithwe cingo mathaza ne twetwo State House na tuheo mbeca na nyumba ithwe tutiri athuri matureragia ciana kana gutugurira migunda koguo atumia andigua makireki tondu athuri makua matitigaga ni matigaga migunda atumia andigua makireki tondu ni matigagirwo migunda mabe madiro na asigoma chago Alice Kumajuja ojoga matigetanirio hamwe makireki tondu ati athuri ao ni matiga migunda no sigoma thauti gindu gitiga gutiga kana sigoma no menya weto sigoma ni kuga nduru wetwo mutumia abotige huku chuka igamba ng'ombe kwa Patrick Munene kutoka Kiaritha hadi Ngunga utembee na mask neke Kongo na kukinyesha ujue vile utatembea gai mathio ya ona mbiatura ona tutio ona mbiatura ako wanyina mamwerega muthikiriria kana muramo expect next year kienda giti wanyina mamwerega ishongwa ni noma si noma madoke mehamba meha muriega Kamore na wa Karindi muriega Mwangi wa Mamtiunde kundu gwitagwo na nyuki matanya okay Kenya Gracie kutoka Fagaria na Kuru City ya Santa mukuru ni ntuguthie tumenye kuhana atia no mundu ikuno watuire hata sisi wenye tuko gaf tuitwe ndu wa gaf ni metwo joki waire gini guarauga mutigo ethondekero muingira live ona munene no inaingiraga live ate wa Karindi kwanza tembea kwetu mukuraini Gatura wachana na kwa wenyewe nyabethie nyone gwitu kuhana atia uria kuhana matirenda kuruta sifa wa Karindi na Kamonde pesa ya wazee ya Inua Jamii ya last month serikali haijatumia wazee asa zirabira kunengerwa aria mafundi zirabira kunengerwa mafundi ni mugweterera kidogo mafundi marari agent akiria ithe na handu ha tutinde tukigura handu ha taru twambe tucugurikira wheelchair ri cia mathibitari ri twambaga gwita mafundi na mapasta tukamba tukamanyitirira riu ni mutikamake taru kia budira na andu marakua arwaru ao na ng'ong'o
Chiakia buntroka kwa lioro leo shirenda special attention. Ketobe tulikia na SMS isi ya ground. Wakarende sasa alafu kuna ngong pande ya Ololwa. Huko ni shamba. Hata ukiuliza reporter wenyu watakwambia. Tako Winnie Solomon na wapenda sana Winnie. Okay? Idhikai sana mwena Kamode. Etagwa Philippa Wajogo mwena wa Mau Summit. Happy Members Day Kamode na Wakarede. Erai mashabiki othe maigera theine wa Muserere. Joseph Gathure arajira kuria Gatito Nyerere. Gatito Nyerere Joifure wa Dato ndatiraga. Cia ndatiraga. Joifure wa Dato ni MP. Gwiciria ni mubunge by the way wa Dato. Ni mubunge. Joseph Gathure kwa ndatiraga. Kamore na Wakarede goko gwitu farafara zimeharibika. Wanugo kuri hadi Mungere barabara hazikai barabara ziko na mashimo. Mbunge wetu ni Kagombe Helen Helen kutoka Gatundu South. Twera ibanyu hana atia. Twera ibanyu hana ndoma mwerega. Mokera wake hana atia. Hai Wakarende salimia Kamode. Demesalimeka. Mokoji witore kune Manyata has done much to upgrade our schools here in Manyata constituency. And more so negetuga tigia Kerema. Eta wojoki wa Ebu. Mokonji good job. Shoni mobuge witu kodo gwetagwo Manyata. Wega. John Wairia kuma Kamo Cafe. Mitambo ini. Wakarede ukayo thaya guku ni kwega. Nekura kuna kodo kwega by the way. Kodo maruteiruo we. Na ne wega ayesinywa. Yes. Tondu wa kuhingia ciiraniro iria mwereire andu anyu. No aria no matarutite ri itina to mwaka umwe watigara tuke tumenya muguikara. Very true. Very true. Angiko mutingira mugoturutira turamo kuruta wanyu no to murutire. Aitha tora kawira tongeruta next year. Iko tirio gota nona mwananchi ti mugota wara kondutira wira ni ndingigutara kuruta uria abatie kuruta acha ukamenya ne mukamenya gakinya ayo ndarona makirwo ate bado me harireirio muno tukamurutira kawira kau na inyo wanyu no miaka 5 wito turabatara ndagika 20 raini-ini wanyine miaka yo inyuraga igotorutira wera biyo ate Wakarede tembea Zembezi Tuderi uone na uko kwa kina Jeff mwa niguo marauga mwega bas nona riu inye murero goko ne wananchi ate mutiruma rutire wira inywe hashimiwa na ne mwacagorirwo riu mutigetie mwaka omwe ninge muke mucarie ite au inye mutigatorutire ona mutikegie ithe mwaka uyu ngiri mwananchi ti mugota inye wera cio mwa mukurutana miaka mwara mwana kurutana miaka 5 ithe kawira tukarutana ndagika 20 no tukamurutana kawira kega tutiri ugota turabatara ndagika 20 raini-ini wigwa ciambia gutarwo SMS icio turathoma cie kuria gwa 22989 wega acio nio turarora thaa ici rekei ndimwire ndimwire ngetho thikambe guthoma ucio ucio ungena mundu andikite message ndaihu nda kwamba guthuthurio ahota guthoma ukinya na nwe andu rumiro kinyaga uthomete kiugo ugakirikia Wakarede na Kamode mimi ni Mwash I am owner of Mwash Shop and Agencies Egikuyu na rauga Kikuyu na Ndeia barabara Kikuyu ni azionesa wa Wakarede duke kage momake na tutamwichi Wakarede Gatundu North ugiuka ukuje na breakdown ya kukupeleka nyumbani North wakuria no inake ni nyona ina ndege nyona ngagakiri ndege ndibatara guthondekerwo nona Waweru Wairia kuma Mwithiga Gatundu arauga guku barabara ya Marigi nginya kada ko mukongiura gutithiekaga na nigwirire ti andu othe tukigweta kundu kurautwo wira muni mundu wa tutamuri kwena onge bado we tutamuyo no gutirutitwo wira na tondu ni marauga me hau niguo mautire andu ao wira matikerute wira niki gutari simple tondu mauga twi thirikari-ini tondu twauma thirikari-ini tuikuona maendeleo riu ndugituhe mwananchi waku maendeleo ukamwe reason ya guikara thirikari-ini nitiguo
tucoke rwimbo-ini kana tuthie Kiambu gutira ikarika Kiambu umuthi anga nio mararia tondu nginya kau tukwaragia oro wa Gatundu ri no Kiambu by the way Gatundu no thi Gatundu south Githongo ciragwetwo no Kiambu tuthie DJ Vito athaka inya mundu acagure ruria arenda akarenda athaka inya akarenda athaka inya Sidwe tagaria rĩngĩ nega rĩu mtoto wa Kiambu Gathita muthikiriria handete wega na ndagika 47 guku ni kwa Inoro na ni wageithio ni gitao wake Matagatanga arauga kuu kwao wakirire etagwo wakiri muriu umbuge wa Gatanga ati gitao wake Matagatanga gwito wakiri ni arakire bara araturimira na ningi aratwikirira rami riu kae mbiri guku nio nyingi kuga ati uguo Biri tathoma rĩngĩ tathoma message ino njĩrĩra uga atĩa rĩu kae nĩ mbĩri nĩ kuga atĩa mbĩri nĩ rũkũngũ mbĩri nĩ rũkũngũ rũrĩa rũru biũ mbĩri nĩ rũkũngũ rũrĩa rũru biũ rũrĩa rũtindĩkaga mũndũ kana rwathi andũ kana toko akĩtũcoka ugathii ugakwamio ngari nĩ rũkũngũ rũkũngũ rũru kwĩ ndoro ĩno nĩ mwacagũranire no wega ngai nĩ agĩtĩ-inĩ rĩu rĩ hena video ĩratrenda online ũmũthĩ video ĩno rĩ nĩ ya mũthuri ũrĩho mũthuri ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 hospital gũkũ Kiambu level 5 hospital agĩthiĩ arathiĩte gũtwara baba wao ena ũkũrũnga wa mĩaka 90 hau mũthuri ũyũ baba wao nĩ mũkũrũ ndarahota gũthiĩ na nĩ mũrwaru nĩkĩo gĩtwarĩtwo thibitarĩ no atwarwo thibitarĩ wa level 5 Kiambu mundu agĩkorwo ndaretwara athiĩ thibitarĩ-inĩ aheagwo wheelchair no thibitarĩ wa level 5 wa Kiambu hakuna wheelchair gũtirĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩ ahũrĩte mbica na akoya video akuĩte ithe na ng'ong'o akuĩte ithe na mũgongo na nĩ mũthuri mũkũrũ ukuĩtwo na ng'ong'o thibitarĩ mũnene mũgima wa level 5 wagĩte basic needs ta wheelchair na nĩ maramwĩra no ũmũkuire maramwĩra no ũmũkuire mũkuue na ng'ong'o na akamũkua ũngĩona video tondũ nĩnjũĩ nĩ ĩgwĩkĩrwo mũthuri aronekana akĩmove along the corridors cia thibitarĩ wa Kiambu akuĩte ithe tondũ rĩngĩ nĩ erwo mũtware rambu rĩu exactly mũmenye ithe rĩ ndarĩ na mwĩrĩ mũnini so no mũthuri mũritũ makinya handũ makanoga akamwĩra igamba rũgame haha bathĩ humũke hanini mũthuri mũkũrũ mũno I mean ona maria mangĩ makiagaga manene rĩ no gavana wa Kiambu wa Matangi yes na kai wheelchair ciendaga kĩ any kwani how much is a wheelchair tondũ thibitarĩ tarĩ na wheelchair na thibitarĩ ya level 5 nĩ thibitarĩ nene mũno etu nĩkĩ qualification cia thibitarĩ nĩgetha tu level 5 nĩ takĩ akireta provincial it is like a provincial hospital ya cia tene like Kiambu level 5 thika icio nĩ thibitarĩ nene nĩ thibitarĩ agino kwa gĩtungatĩra aikari a Kiambu othe na kinya mũno ume kũndũ kũngĩ na nja tondũ nĩ thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ no rĩu thibitarĩ ũcio thaa ici tũraria nawe ndũrĩ wheelchair ya gutindika nginya mũrwaru wa Kiambu wheelchair dawa nĩ kuona ko gutie na wheelchair rĩ dawa nĩcio mekuona nĩkĩ kũrĩ no menya wheelchair nĩ ũbatiĩ wambe wĩikarĩrio ũtarĩ ũrarĩrio nĩ mũndũ exactly ũtarĩ ũrarĩrio nĩ mũndũ na mũkona mũndũ agĩthiũrũka kuwa kuĩte mũrwaru mũthuri mũkũrũ mũgakiraki na mũkona nĩ sawa hapana thibitarĩ mũgima no nĩ gwacagũranirwo gavana yes
na andå arä a mabatie kå rå gamä rä ra å gitä ri urigiti kå kwä na nginya minister wa health wa county wa ũgima wa mwĩrĩ å rä a å må tå maga nä å rä a å rarumana minister wa health å rä a wä igå rå biå rä ndware aca kä rä arä health nä devolved tiguo ndä rauga atä rä rä nä å rä a rä u cibatie master wao nä mabatie gå korwo akä menya ka kå gwä caga angä korwo å cio wä kå ndaruta wä ra eherio tondå å gima wa mwä ti å ndå tå ngä arä ũgima wa mwĩrĩ na ũrigiti wa andũ nĩ ũndũ wa gũikarĩrwo thĩ warĩrĩrio nĩ ũndũ compulsory maũndũ megiĩ ũrigiti thĩinĩ wa Kiambu County nĩ matororoketie. The other day kũrarĩ na issue na gũkũ Gatundu level 4 hospital atumia mahingĩirwo kũu mageire ciana nginya nĩ imerete magego ciratembera thibitarĩ. I mean ciana iratembera ate biru ate nĩ ũndũ wa biru na gũkorwo irũ na gũkorwo irũ bado rũirũ no Kiambu hospital atumia mahingĩirwo thibitarĩ nĩ mageire ciana makĩhona ciana nĩ ciambĩrĩirie nginya gwĩkwo winning ũrareherwo marigũ kuma na nja ũrĩhĩre mwana irio ikaria mĩeri 3 tarĩ auma na no thibitarĩ hapana anyitĩirwo kũu atĩ tondũ SHA yake ndĩraruta wĩra exactly na nĩ tũrerwo ndĩraruta wathiĩ na gũkũ Gatundu no thiĩ level 4 hospital nayo no gĩthĩna gĩtheri I mean health sector Kiambu County ndĩrabatara kũrorwo ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ rĩu ĩno thibitarĩ wa kĩkĩa mũrwaru waku na ng'ong'o mũthuri mũkũrũ ta ũyũ akuĩtwo ng'ong'o tondũ gũtirĩ na wheelchair angĩkorwo gũtirĩ na wheelchair rĩ ĩgatanda karĩa kangĩ gagũtindĩka no konekane gatingĩoneka tondũ wheelchair kĩrĩ na ithi gũkĩra kau exactly na angĩkorwo gũtironeka wheelchair na no wheelchair ĩmwe yumaga 5,000 ona ũkĩrĩ nginya donors maheanaga wheelchairs we ateti no ndũngĩthaka na health ya andũ a Kiambu ũguo we aca ũgagĩcagũrwo nĩ ya agakua mũrwaru na ng'ong'o ũgagĩcagũrwo nĩ ya tondũ gũtirĩ na wheelchair ya gũtindĩka akagua mũrwaru ũcio aramũtwara arambũrũtari akamũkua ng'ong'o auma kũu wodi kũmũtwara wodi nĩ ng'ong'o na mũkaigua nĩ sawa arĩkĩrio ningĩ mũhũthe ng'ong'o mũtware matatũ-inĩ hapana wa matangirora mwena ũcio wa health na tigũthaithana rĩu nĩ must no kinya akĩmarorwo it is a must oyo ti kĩndũ gĩa kwarĩrĩrio no kinya andũ maikare wega exactly it's rĩu twagũthaitha please tia gũthaithana no kinya we are the bosses mwananchi niwe boss wa Karĩndĩ tutingĩthaithana twakĩrwo na thibitarĩ ng'ima ũguo ĩtarĩ na wheelchair na ti ĩmwe nĩ gũthondekwo na angĩkorwo gũtirahotekeka mũmĩhinge tũmenye gũtikoragwo na angĩkorwo gũtirĩ na wheelchair nĩ kĩĩ kĩngĩ gũkĩrĩma gũtirĩ ĩyo nĩcio nĩ ta thibitarĩ iria wĩiguaga werwo ũthiĩ na hau ũkagĩre ndawa very sad nĩ ũru very sad mbaya sana very sad Wanja Asali mtoto wa Kiambu Amara
Company Limited. Nawatambua sana. Ona kiona nerelio ne thina ndokana gukua ngoro ocio maguthekagĩrĩra na magakugĩra ngemi ocio maguthekagĩrĩra na magakugĩra ngemi ndũkanjethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanja na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanja Josephine wa Mujengo Hardware, Oreo B Center, Gaiveria Pastor Ann Lawrence. Okay. Motheni nĩatuĩkaga sonko wainaga nĩaroragĩra marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie marĩ mbere no macoke thutha marĩ thutha no matongorie ndũkanjethe arĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanja na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanja Maina Tubros Oreo gasoso kĩgumo na ũrendia cuma. Dama wa Dama Mobile Spares niuzie spares hivi. ndũkanjethe harĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanja na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanja ndũkanjethe harĩa ndĩrarĩira maũndũ nĩ macenjagia na imera itiananaga kĩamware tikio kĩanja Nyoko ya Jerry nĩ ũnyanagĩra cuwa gĩkondi. Okay. Wakarete wa Davy na Simon Kamonde tugĩthĩrĩrĩka. Iswa mama. harĩa thoĩkagio nĩmenyete tiho ĩgũaga wendi wa mũndũ tiguo wa Ngai na no kũrĩa angĩ makũhoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka na no kũrĩa angĩ makũhoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa aikagio tiho ĩgũaga rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wa matĩ harĩa aikagio tiho ĩgũaga nĩ kũrĩ na andũ matĩkĩtie atĩ ndĩciragia ona maugaga ndirĩ hakiri ona nĩ moigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikarania nao ona nĩ moigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa aikagio tiho ĩgũaga rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wa matĩ harĩa aikagio tiho ĩgũaga gĩtawa scrap na kindo
thina iguru inyitane nie na thina tutingiumano makariganirwo kwiragwo thina ndukiremerio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makariganirwo kwiragwo thina ndukiremerio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩkũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩkũ moke meyonere na mekĩre ũira wa matĩ harĩa aikagio tiwe gwaga ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ no ĩkũgũrũkie ona no ĩkũheha tibĩria kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru rĩu makĩrĩkũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa aikagio tiwe gwaga rĩu makĩrĩkũ moke meyonere na mekĩre ũira wa matĩ harĩa aikagio tiwe gwaga Etago Joyce mama rwetagwo rĩu makĩrĩka good afternoon thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka 17 mũciĩ ũtuginota na Inooro FM kwa nyuko hana atĩa wetagwo mwaga wa therereka it is a Friday okay kehiki na kamode na mũthĩ nĩ Friday kama kawa thaa-inĩ gĩa thaa 8:30 tucemanie Inooro TV Inooro FM nyondo Inooro Mugithi Night wega ria hagereire iguai wageithio nĩ rĩrĩ wageithio nĩ Sami wa Kenya thĩ mwena wa Rwaka arauga atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ ndeto cia Kiambu level 5 ni gaciario Kuroini last month date 6 June nilipeleka my friend alikuwa amevunjika mguu and totally the whole of level 5 hospital ilikuwa na worn out 3 wheelchairs tulibeba the guy kwa mgongo. I called the customer care and she was very rude. I even have the logs. Sami wa Kenya thĩ mwena wa Rwaka but it is fixable. Nĩgathĩna kangĩ tuĩka no igua ti ũndũ wa ira apana igua ti thĩna ũcio ũraumĩrire ira aca nĩ mathondeke you don't have to compromise about that thondeka imagine ũkĩaga kamũkebe karĩa ga gũtwara kĩoro rĩu ũgatwara naki Joyce wa mama ĩta kwĩra wemenya harĩa ũkũnjĩkĩrĩra Kwa ndagĩtarĩ arambua gũtũma ũthiĩ ũrehe kĩoro ũkamwĩtia kamũkebe ga kwĩrwo tharia karatathi na hau wendi wa mũndũ tiguo wa Ngai na no kũrĩa angĩ makũhoyagĩra maũru matikena menya harĩa ũkũndehera naho na ndũkarehe maingĩ na no kũrĩa angĩ makũhoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka rĩu makĩrĩkũ moke anakũne cuba ya maĩ wĩkĩre nĩwe wĩhang'ĩre aingĩre marehera maingĩ mũndũ ni angĩnjĩra atĩ thiĩ ndehe njaria ha gwĩkĩra ingĩcaria mũkebe mũnene ingĩkũrehera o make atĩ gũkaga kamũkebe karĩa
not to go to githeka tha ici no as you speak now hena andu meko patience no ne funny no me no wike mathabu mangi urigwa atiriri ungiaka mukebe empty ni ukwenda kena ndawa waga kamukebe ga gwikira kiria kirabatara guthimwo kamukebe kena ndawa ni ukwa murwaru ucio ukuruta ku nduri agikondo ina ka empty karia karabatara ni athia kurehere stool no ni rona no ne funny very Tiffany by the way is sad. It's very sad. Imagine murwaru anyu agithie thieta mukero mukagure nguo ya guthie thieta. Maheni. Wewe. Ate mukagure nguo ya guthie thieta. Gutire. Manyanga watangitano agwa wheelchair mwe ni 100 Ko. Ai. Ko ne maheni. Joria ni ne ndagurite ya cucu. Na ndiakinyi ndiagurire nginya makiria ma 3,000. Nerio. Nginya tha ici na ti njoru njega pio ena break na gutwara andu agutindo gita andu 20 ha state house mahe 5,000 ndugurire andu wheelchair thibitari yo ihure wheelchair sikarage ku governor basics temenya ithu no ngia gutwakira bara ututhondekere thibitari kaba tutembeage ndoro-ini twina ugima mwega wa mwiri ai no ne uru ne uru we I hope ni maguteithika andu akia bwenda kia bu ni mathinikite muno na maundu ma health na wa mwiri please fix for them ni mathondeke fix for them wa matangi kana meherere aria mangithondeka iwe uru akuraria wina uru tukiarie tu kaho tondu riri wa karindi ni horo wa health ndiraona ta health tufati go compromise ta tufati guthaithana mafati mafixi pio no kinya wakarindi ukire moni kumemerekia ni weherere hamemerekio neguo igira agikoro governor ni arona pio hati ndangihota kuona wheelchair ri ni herere hoki ungi ekire wheelchair gukona ndirona tufati go compromise maundu ma health reke tuthaithane twakire ibara boy please twakire masukuru please ogima mwega wa mwiri no kinya oko ndukuhota beherere hoki ungi no compromise wono ko ne sukuru woi twakire ikamburo sukuru mware mone santo ko muthaitha tuikarage fara tuikarage tu health turi akigu ni turi akigu no twage guthoma no twina ogima mwega wa mwe no twikire gambuti kana tuthie tukigwaga ni ndoro fara mutakite no twina ogima mwega wa mwe fara no tuturie nginya maru muthaithe mutwakire na mwega gwaka tubado tuikare no twage kumuthaitha mutwakire sukuru no tumuthaithe mutwakire sukuru ogima wa mwiri it is a must wale mo enda nyumbani tulete mwingine atutengeneze ogima mwega wa mwiri ate sturu ndona kama kefe jikire sturu yani thibitari na kama kefe jikire sturu ndokiona nginya piritoni na kwena governor na kwena thirikari ya county eherera aturutirwo wira ni uri urahota we ogima mwega wa mwiri nda imagine ate wakarindi na imagine ona let me tell you ndekira iratu-ini cia mundu murwaru nda imagine uria baba witu ahanaga kengwire gutire mundu thiaga thibitari ya muingi ni kwenda wanyita mundu thiaga kou ri athiaga kou to niguo hinya wake wa muhuko urakinya no nio ni kuri kundu korwe na bia no ende guthie the best private facility hospital no hinya wake urorete sha ukarora ngiri ciake 5 enacio na ni ang'ang'anite muno acione so riria wathie Kembu level 5 hospital mundu uri ratheneka kou ri tigitoka asa ni wajiko wa kawaida mundu wa kawaida ucio niwe uragieka ucio niwe uraga wheelchair otherwise ara mehotete ri me thibitari nene kundu matarara raini kundu wa bako ero kama na kahua kundu mataroria kana sana iraruta wira tondu na matire na bata nayo no uyu we Kiambu level 5 ri uyu urakuithe na mugongo ri uyu we haria ha Casualty ri aroria angirigitetwo na ndari na mbere ngi angirora asa ni hau ni ho ubona no complainire tondu na arauma ku level 5 we hawezi enda place ingine no complainire hakuna tondu na option ingi asa
gitongona kingĩgera hau level 5 gĩkĩtie piriti one hatirĩrĩ areke nĩ ngũthi kuona haha no gitongona gĩti kũingĩra level 5 no gagĩthiĩte kuona mũrwaru no akorirwo agĩthiĩ kuona mũrwaru no tiwe mũrwaru gitonga will go to the best of hospitals in Kiambu Nairobi no ũcio wĩ Kiambu level 5 ũcio wĩ Gatũndũ ũcio athiĩte hau tondũ hau nĩho hinya wake ũkinyĩte mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ athiaga the best to the best of their ability nĩguo mũndũ ũkĩota gũthiĩ thibitarĩ ya 100 tondũ nĩamenya nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ kũu nĩkuo thiaga ũrĩa ũrota gũthiĩ ya 10,000 kũu nĩkuo thiaga ũngĩaroraga ya tũhũ tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩatigĩtie agĩcoka agakinya kouma agakora kũu nginya kĩrĩa gĩtarabatara mbeca gũtirĩ atikaba gĩthondekwo atuĩke rĩu nĩ mũhingĩrĩrie nĩ mbiri angĩkorwo ndũkũhota ũhoro ũcio kamwende tũthondekere maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ ũthuthuria kuonania gĩcunjĩ kĩa 49 kĩa Akenya matiranyita mbaru ciama cia kĩũteti. Minister Aden Duale gũkĩrĩrwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra mĩario yake ya gũcogera rũmena rwa kĩndũrĩrĩ na onjoria a njohi ngaranie kaunti-inĩ ya Kiambu kũrutĩrwo mũkana mũhiũ. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Tondũ ona rĩrĩa andũ manjũkĩrĩra ona makanyitana moko manine ndũrĩ wetĩkĩra kũnyitanĩra nao